aragia kĩbaranja atigire kwaria kĩbaranja na ngagũcira cukuru agũrire mbathi cukuru ciothe ngũcira mbathi kĩndũ igana rĩ kĩndũ mabathi ma goro mũno ma gũtwaraga ciana cukuru na ciana mathoma tũhũ ngũcira macio maũndũ hitu gakĩaria kime twakiona kanona thĩinĩ wa kana mũthenya ũrĩa ingĩkĩoneka no nĩcokia ngatho mũno njathi nĩ njũĩ tũrĩ gũkũ nĩ tũgũkĩonana nĩma tũkuonana mũno tũkwatio tũgwethana ndĩna ageni nginya mweri 25 ageni makiumagara tũtigũgĩetha kamwezi tũkĩona na nĩ njũĩ nĩ wakimarugĩra rũkũri tũthiũrũkĩte nao matingĩkiuma o Jeremani moke mage kũrũma kanyamu that is good thank you mũno asante ndĩrĩa njamba ya wakĩra mũno nĩ tũkwaria thank you mũno njathi wakabucio nĩ njathi wakabu tũgũkĩaragia nake cohiũ ithabĩthi no ndagĩka ithano ndahĩtũkia nĩ ndaigua ũhoro ũcio nĩ rĩu ũyũ wĩtagwo the world new order tũtinarĩkia wega tondũ kĩũndũ kĩu ũrona rikana no horo wĩgiĩ ngano kũrĩa Ukraine no horo wĩgiĩ bataraitha no maũndũ tũrĩkiuga hihi horo wĩgiĩ mabũrũri ma Afrika namo megũkorwo makĩnyitwo atĩa nĩguo nĩ maũndũ matiganĩte Unamenya ithuĩ rĩu nĩ gwĩka ũguo inyuĩ mwĩna Gordon rĩ ndona wagarũra ngũbia ũkamenya rĩu nĩ wĩra ngwaya nĩ gũtheria mbere nĩ gũtheria mbere ũngĩikara ũguo rĩ ta gwĩkora nĩ ũcũngire no wega nĩ nyonire Trump ũmũthĩ makiuma na mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Zelensky where the big boys met rĩu nĩ megũcemania na kamwana na kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩngenirie mũno nĩ exclamation ya Trump nĩ ũndũ wa thuti nĩ wĩiguire nĩ akenire mũno nĩkerega gũthiĩ kũu na makĩrutanĩra mũno agĩthomerwo ũru mũno no nake rĩu nĩ kũrega he maũndũ Amerika yendaga na nĩ aregire ta rĩu nĩ kuetwo mĩgũnda mĩnene mũno ya ngano nĩ ũndũ wa mbeca iria nyingĩ makĩhetwo mũndũ na ndũ rĩu ngũcia nĩ arakarĩte mũno ningĩ nĩ kũrĩ minerals nyingĩ mũno ũngĩkona handũ hothe hena kabara rĩ kwĩna indo irarũĩrĩrwo na mũno iria ciĩna gũkũ na ngwĩciria hihi ndĩrona mbara ĩyo tekwerekera Trump onakorwo ti atĩ nĩ akoragwo ndĩ fan wake mũnene rĩ but I think nĩwe mũndũ ũrĩa tũngiuga nĩwe the right person wa gũkorwo akĩiguithania andũ acio tondũ we nĩ wakĩona ona tũtekũiga biacara rĩ we no mũrata wa Putin onakorwo nĩ makinya rĩndĩ imwe makahũyũkanĩra rĩ we no mũrata we actually I think nĩwe president wa mbere kuma ũrĩa managĩa gĩikaro na president wa America ona oigire atĩrĩrĩ akĩrũgama ndakarĩa marĩgu ataninĩte mbara ĩyo hena kaũndũ arekire ararehe matege na aramakia Putin nĩ ambire nginya kwamba kũrũgama runway-inĩ amberorere nĩ indo icio ciakĩhetũka hena ĩmwe indi yakwĩire ũhoro wĩgiĩ drone ya igana kĩharo gũkũ mũrainĩra channel nĩrĩa ĩtagwo night he kĩrĩa mamĩtaga rĩtwa mamĩtaga ndika mamĩtaga night bird kana night owl rĩtwa rĩ hau kuaga matharaita maingĩ ma ndũngĩmĩona nyitĩka no rĩu macono mau tũrĩkĩaria rĩu reke tũinũke na mwanake ũyũ inũkai na nĩwona kĩrĩa gĩatigĩ trend nĩ Kĩnyothi wa Odinga ũcio Kĩnyothi anga nĩ ahĩte he mũkurura arathire opposite acha kora tuka the new look baba the new look baba ndoka ũcio nĩ ahĩngĩcire baba nĩndĩraũria mũthuri ũcio nĩndĩranũtĩire ũyũ nĩ baba Kanu o harĩa gĩtembe ũguo mena mũgathe rĩ hau no ndĩranũtĩire haha pana na ngwĩcia nĩ enjetwo mbere nginya agĩthiĩ Harambee Stars game ĩrĩa no ũrĩa arĩ na gakũbia ga kĩng'ethi no mũthuri ũcio ndamũrora rĩ nĩrĩu nĩ athuĩrĩra kidogo kana nĩ kũ bounce tũtigiwa no gũthuĩrĩra no kũ bounce rĩu rĩ gũtuĩra mũno no nĩ mũthuri mwega na tũgĩcemanie mũthenya wa rũciũ rĩngĩ ũhana twatĩrĩana kiugo kĩa Mwathani Mathayo 5:9 eroiga gũkenarĩ nĩ arĩa macaragia thayũ nyondo nĩ magetwo ciana cia Ngai hau nĩ hega hau nĩ kega nĩ gegũtũtindĩka nginya rũciũ kabisa
Mugena utuko mwega no akiona Gordon Dr. Love. Dr. Love. Ya riu ni twarikia gukera. Mwarikia gukorwo mukimikera riu. Mitambo tutinahoria. Asa. Mundu ukwenda kwirora cohi wa ithabethi no thi haria thiini wa YouTube. Ona thiini wa Facebook live. Makorwo magitereta maundu matiganite. Kidogo. Ati umuthi ni wendo. Muthenya wa wendo muthi tuciraga muthi twina riri twina muthuri witagwo Pastor Ndegwa Bull tukoretwo tukiaria uhoro wigie ituge cia ihiko ituge cia ihiko so muthi turaria uhoro wa enemies of marriage enemies of marriage Ocoke muria tiri acha ena kiambe kihie ona ndona nikiora ungithii ugu igwe ta gioka ri hurira ningugwikira mitambo-ini wiyo ta muria tiriri riu tawe riu no ndare horo wa kihiko ni muno ona kende eherie ndigatuike subject ta riu inyuiri no mutare Benjamin ai tugukianiki tugikiana nafasi niguo muria tiriri to baita bingi ni njuraga andu bararia muno uhoro wa ihinda ngaroro kamathurira miaka ngarigwo ahinyitie ki kigie ihiko no dinari horo no kure ndauga context tauta imagine rwe ugitara kama gwaka ngene ni jikarite wega uguo gamura governor reke ngwire ukimugeithie muno auna rumo kule mwana wa kieni good mugena riu ri Makivi James hena rwimbo-ini ati riu niriwa ri riri tukuriota yes niriotetu riri tugire mundu akorwa bebe kona yake kabisa. Good night. Thank you. Kungane arathire Yohane tuotire Totoigire gutire Riaragana rĩtioto Nĩ gwĩkĩra mũkonde Yohane mũgwata Magakoigua rũrũ mweterere Itiria ikamũrĩa Itinĩ rĩa rĩa mwana Mũgonda rwa igũrũ Ciga ciana tweciarĩire Mũciĩ ta mũngĩkĩ Onando ituri gukeka Mũgaicokia Kenya Marigwa gotire rũru Gĩkũyũ rwa gaganjaũ Na rũngĩaga harĩ ũgwati Itiĩra rĩa kana ngarĩ Mwana wa kairitu niwe nyina wa bũrũri Mwana wa ngare nake agĩkunyagota nyina Airitu aingĩ Gĩkũyũ maranyuĩrwo njohi Aciari atumia nĩ inyuĩ ndagerekana mũrũri Tarai tũirĩtu twanyu Mũiga njogo nĩ ngũrũ Mũthĩnjĩrwo mũrĩe Mũtĩ ũtegũtemwo ngwĩre ndũgeragio ithanwa Mũthuri aikarĩire njũng'wa nyonaga hanene Kũrĩ kĩgĩkĩia macungwa kĩmũtĩ igũrũ Ciito nĩ ithomithio ũgĩ wa mabuku ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre umaga kwĩ Ngai tũtikanakĩrio nganya nĩ marĩ ya njĩra Anjagio ira nĩ mwene o nyũmba nĩ tume itoro
ona riũa rĩngĩotagwo mũigua ikaya mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ nĩwe rĩracina arĩkagĩria ũnga-inĩ kana makanga-inĩ na koguo atuĩkĩte thia arĩaga kĩũgaga. Andũ aitũ njamba citũ na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ. Umai andũ aitũ njamba citũ na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ. Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku. Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku. Eni Ando meno menyo Naduri marute tembori datu Ururi no gathie wega Amerika. Iko cheza Nawa na rengo Weri cheza Nawa na rengo Weri ni shamasha Nawa na rengo Oh yes, rũrũ-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Makivi James, rwĩmbo rũthaka mũno na reke ngwĩre wewe Makivi aringithagia rwĩmbo kĩrĩa kĩoĩkaine mũno kĩa Makivi nĩ ngita nyamũ metaga ridi. Ũngĩgathiĩ kũndũ wigue andũ maraina rĩ weta nĩ ũkoria ridi nĩ ĩrĩkũ. Makivi ahũraga ridi andũ makora. Wewe, that guy was fire. Student yake onao nĩ moĩkaine. Ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ta Mark Kamande wa Kioi, Mark Kamande wa Kioi nĩ ũmwe wabundithĩtio ngita nĩ mũndũ ũgwĩtwo Makivi, na aringaga ngita ĩyo nawe ũkaigua hai ngĩringa rĩngĩ no gũte. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkobia Makivi. He was amazing. Ainaga na Rwengo Boys Band. Karibu sana. Rĩu twatigĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Derito wa Ihũra, njamba ya wĩra, mena mũndũ ũgwĩtwo Gordon. Nĩo matũtwarithia wega nginyaria rĩu ciakĩrĩkia kwĩhanda thaa thita. Rĩu ĩna ndagĩka 18. Gũkũ nakuo ti kũngĩ nĩ kwa Inoro, mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wa ũtugi na ũtana. Good morning. Njĩtagwo Cohi wa Ithaferi. How are you doing? Unaendelea namna gani? Ndĩrehoka maũndũ maku nĩ mega. Nĩ nyendaga kwaria ũguo nĩgetha onawe ũkaigua yes. Nĩ wanyitwo ũgeni, nĩ waigua wega, nĩ waigua wĩ harĩa ho na maũndũ nĩ mega. Karibu sana. Nĩ mũthenya ũrĩa tũnanagia Racoria WCW. Racoria WCW kana nĩ ũkũigua angĩ makĩwĩta Racoria Ladies Night. Neno ĩkoragwo ĩ thaka nĩ tondũ ĩno ĩgĩterebagwo wega. Tũgĩkoragwo tũgĩkĩaria cia mĩciĩ hapa kule tũgakĩrunga 2-3 nawe ũgagĩkorwo maũndũ makĩrĩ sawa. Karibu sana. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wa ũtugi na ũtana. Good morning. Maũndũ nĩ very nice. Karibu sana na maũndũ nĩ mega biũ. Rĩu tũgũtwarithania nawe wega, tũgũkorwo twĩ chonja, tũgũkorwo twĩ fiti nĩgetha onawe ũkĩigua wĩ sawa. Rĩu rĩ niĩ kĩrĩa ngwenda wĩke kwenda wĩingĩre kũrĩa kwa 22989 ũngĩingĩra hau rĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaranĩria nawe na maũndũ namo megũgĩkorwo me sawa. Karibu sana na ndĩrehoka maũndũ maku nĩ mega. Already ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo John Shikegwe mĩtambo-inĩ, Dr. Catherine Wanjogona ako ndani, Sam Topaz ako ndani, ona nĩnguonete mũthuri ũgwĩtwo Nduro wa Njogu ako ndani, nĩngũmuonete arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, ona mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgu ndamuona mũthuri wĩ hau. Nduro wa Njogu ndamuone kũrĩa Kĩrũgũ ya Asante Pastor Gatifa tawewe Mugo wa Biden. Big up yourself. Thank you very much. Wakamano nawe ndakuona, thank you muno. Aya othe ndiramacheki, aya othe gutire ndiratigaja na ndiramona oro wega. Karibuni sana. Riu tukĩingĩre kuo nĩgetha twambanĩrĩrie na nĩgetha ona ũkĩnjĩra maũndũ marathiĩ atĩa. Ũngĩkĩnjarĩria ũnjĩre maũndũ maragũtwarithia atĩa. Kwanyu kwĩ heho andũ a Ngai? Ngai ndĩmwĩre ndagweta heho ngaigua taigĩ. Kwanyu kwĩ heho? Kana heho ndiramwĩka kaũndũ keho kawa mawe karatũma nginya nawe reke ngwĩre
heho ĩrĩa ĩ Nyairobi ĩno ndienda kwaria ciayo tondũ ndĩraria ciayo ngaigua ndahahũka nginya ũraingĩra handũ ũrĩrĩ gũkoma ũguo kamba nginya kũrigwo gũkoma atĩa rĩu tondũ wa rĩrĩ nyamũ ĩno ndĩgĩkĩrire mũno we kwĩna heho rĩu ndĩreyũria atĩrĩ angĩkorwo Nairobi ihana ũũ rĩ kũndũ ta Nyandarũa rĩ handũ ta harĩa handũ hegwĩtwo Jabi-inĩ rĩ ta njĩra Jabi-inĩ gũkĩhana atĩa Jabi-inĩ na nĩguo yakanaga rĩ heho ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ nĩ heho times 2 na ĩrakĩrwo nĩ gũikaranga thikũ cigana ona ahota gũkorwo kuo thikũ cigana ona koguo nĩ tũkũingata heho nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka heho ĩgĩthire no ningĩ tũtikũguoyoha tũkĩage kũruta wĩra kana atĩa gũkũ nĩ kwa Inooro karibu sana thaa thita ndagĩka nĩ 22 gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth reke ngũnyite ũgenie nĩgetha nawe wĩingĩre kũrĩa kwa SMS harĩa ha 22989 ũngĩcoka wĩingĩre ona kũrĩa kũngĩ kwa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook live twĩkuo harĩa ha Inooro FM Facebook fan page kana harĩa ha General Shohi wa Ithebeth Facebook fan page tuko ndani twaririe reke niĩ njigue mayo marauma atĩa njigue kaheho nĩ gũgĩikarĩire kana ĩrathiĩ namna gari karibu sana gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wa ũtugi na ũtana twĩna indo ũngĩkorwo we nĩ ũkũhetũka wĩingĩre oro harĩa ha star 272 star 1 hash kũrĩa kwĩna mbia nĩ kwarembesha maisha star 272 star 1 hash yes star 272 star 1 hash gũra tigiti waku nĩ ũigana tu wona wagũra tigiti waku ũgũkorwo wĩ mbere na maũndũ maku megũkorwo me sawa sawa karibu sana niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth tũngĩkĩambĩrĩria racũria rĩ kaĩ harĩ ũndũ ũngĩ ĩtihega good morning nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racũria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash
Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie. Muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Nani mwingine wewe? Terore mwati gakodera marida no tiga kora githaka igwenda ukenothio. Otirio ndo mwero kiuga tiga no maria danero. Terore arakienda na yenya mahinda ni pesa. Naina isiaku na toko dikwenda ne umokanio yorenda tiga kora rurimi. Naina isiaku na toko dikwenda ne umokanio yorenda kaende sana. DJ Mac George in the mix. Oira di mamode wajera wepeste yakwa ne wendete nyimbo ciakwa indiko hutagia ngoro na wathaitha twamwekere tunanene kwa twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia naina isiaku na toko ndikwenda nĩ umokanio ũrĩa ũrenda tiga kũrĩa rũrĩmĩ naina isiaku na toko ndikwenda nĩ umokanio ũrĩa ũrenda kaende sana. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ Mac George in the mix. Tokona tamana mwega wangu
ya mabesa na mamesia ndiye kichwa ngumu kodorogo na naone atendie de jui hore deremiria delisio de tumagogo netaki naina isiaku na toko dikwenda ne umoka ni ole orenda ikakore urembe naina isiaku na toko dikwenda ne umoka ni ole orenda ikaende sana Waziro 21 Shiroka Mwanga Inoros Finest DJ Mac George Msafi. Nani mwingine wewe? Ibewa wairi moisi nethasi gana Oria gwakwa nyumba na gutirio ndureka Mukagwa urathimo wa mwira meeting Nemocemanio riku tenagwo ithueri Ndiendezui aja ndigetweka mukagu na ndigetweka nyina watwana tou twaku ndukira mukagu na tomao atwaku nemaisaigwe tora ria wasurie ndeigate na thamaki utiyo ndikekire na ndare mufataru onegereirie kiende bakwiturura ndezui aja ndigetweka mukagu na ndigetweka nyina watwana tou twaku ndukira mukagu atomao atwaku nemaisaigwe tora ria wasuria ndeigate Honorable Dennis Trumbi Baba Igwaiga kamone nyedezui aja ndigetweka mukagu na ndigetweka nyina watwana tou ndukira mukagu na tomao atwaku nemaisaigwe tora ria wasuria ndeigate aiwa etianjira tondo warugama okioga toyo waia kwene nikimufuto eka wihugite guothe nikigia gwita tondo anatomoregetha inokera mokagu cura iria agigwetha iganyone onywete njoi ndithiraga utinde wiyambite na githungu kingi inokaka nokore mukagu niairwo Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Londera konire nakaiki kero Shikoni ora sentiri origire tikega Kama dhafu gekite nitare na future Wahetia kuina mandi ogutigo hore kionje Inokera mokagu shara ire agegwetha Iganyone onywete njoi ndethiraga Utinde wiyambite na githungu kingi Inokaka nokore mukagu niairwo Samboro Domwere inoke DJ Mac George in the mix. Munyakane wagire ugithoma wega Kawera nako kiona kamushara kega Ndurere twana twaku toya guguteithia Maithagie giteo ndio riinukira Inukira mokagu cira ire agigwetha Iganyone onywete njoi ndithiraga Utinde wiyambite na githungu kingi Inokanga nokore mukagu niairwo Morini na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tubus Loreni ya Shuma na kwanza tabia zako na zangu haziendani, tabia zako na zangu haziendani.
La pili, hasira zako leo sasa zinanitisha. Hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tony Wapadas Lutbeka Inyoyo Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Kwa sura unapendeza, naweza ringa na wewe. Unapendeza, naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Jackie Wagochias College na unathomithia Ruto. Kabisa tena utaki tuliza mahusiano. Tena utaki tuliza mahusiano. Ukiwa na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Morini, mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Wanyakomba nyenda nona maingi. Marira nyenda gimarire. Ikurana wega ona oru. Angimenya kwenda imatuine. Tendeo no gonda kireitwae. Na gwikara kue na mwathani. Ona koro ndire muonoku. Koro yakwa ni endete Jesu. Aendeo no gonda kireitwa. Na gwikara kue na mwathani. Ona koro ndire muonoku. Koro yakwa ni endete Jesu. Kamau Mofam Deja John Cena Yowa DJ McGeorge in the mix. Watho nyingi muno kuria ciaria kwa. Ikunyara na kundera wega. Ucio tundu wa gukua na itheru. Aciari akwa ongera ricana. Ciugo cia mataro iria mwana njĩra. Icio ndĩagĩra mũtũrĩre-inĩ. Tiga nĩnyue ingĩrĩtwo mũtheri. Ai witũ nake akanyitĩrĩra. Na hĩndĩ ĩyo noguo ndatuire itua rĩa gũikara hakuhĩ na Mwathani. Ona korwo ndirĩ mũhonoku, ngoro yakwa nĩyendete Jesu. DJ McGeorge in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Oh yes, ndakena nä rwä mbo rå George arĩkia naruo hau ona korwo ndirĩ mũhonoku atä ona korwo ndirĩ kä ona korwo ndirĩ mũhonoku igwe rwä mbo rå Gũkua na itherũ, aciari akwa ongera ricana. Ciugo cia mataro iria mwana njĩra. Icio ndĩagĩra mũtũrĩre-inĩ. Tiga nĩnyue ingĩrĩtwo mũtheri. Ai witũ nake akanyitĩrĩra. Na hĩndĩ ĩyo noguo ndatuire itua rĩa gũikara hakuhĩ na Mwathani. Ona korwo ndirĩ mũhonoku, ngoro yakwa nĩyendete Jesu. DJ very nice ona korwo ndirĩ mũhonoku gĩthe ngoro yakwa nĩyendete Mwathani very nice rĩu nĩ rwega rĩu rwĩmbo nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Peter Kagia na mũtukanio ũcio mwega nĩ wa mũndũ gwĩtwo DJ McGeorge Msapiri wapi minduru yake wewe nani mwingine wewe rũgĩtũkinyĩria wega thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 20 gũkũ nĩ kwa Inoro thank you mũno ĩ nĩ wacagũrĩte Inoro we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we ũratwamũkĩra wĩ harĩa ũrĩa asante sana
wewe ni mtu ya nguvu, wewe ni mtu ambayo ni mzuri kabisa. Thank you muno. Ona arĩa marĩkĩtie by the way gũkorwo makĩingĩra kũrĩa kwa SMS, asanteni sana. Ndona mũndũ ũranjĩra Charles Kafiro wa Ndegwa kuma kũrĩa na nyuki aranjĩra I'm getting you loud and clear. Thank you muno. Shohi kwero atia DJ Mark George, mwambie acheze ngoma inaitwa atia mũciari rwa brother John Ibogwa. Okay, rĩu nĩ ngũmwĩra ũguo. Shohi kwero atia ndĩ mĩtambo-inĩ hata kwetu ni baridi na mvua mingi kabisa. Kũrĩa Makomboki nĩ Baba Chris ũrahendetwo ecio. Aya, nĩ ndona mũndũ ũranjĩra ndona mũndũ ũranjĩra etagwo JM Menges aranjĩra ona gũkũ mũrima totarĩ. Hey, heho ĩrĩa ĩkuo Ithabethi nĩ nene mũno. Niko ndani kũrĩa Kĩrũgũya baridi sana. Paulo Dog, karibu Ndegwa from Othaya, Niko area, asante sana. Michael Agatheti arĩ mĩtambo-inĩ arĩ gakĩndĩ, thengio mũno ndamuona. Shohi gũkũ Nyĩrĩ no mbura thatũ na heho nĩcio nyingĩ. Ui mwathani. Michael Ndegwa mũraikara atĩa? Rĩu waru nĩ ũrahota kwendio na thatũ? Ndwagĩthiĩ gũthima ũgakora nĩ ũthimire makĩria? Aya. Good. Asante sana. George Bote waga koe, thengio mũno wari kũrĩa Gĩthũngũri sub county. Ndamuona onake, ona mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Mawingu aranjĩra niko ndani yake. Ken Yule Meru, hello Inoro, cheza ciũngũyũ nene rwa John DeMathew leo please. I hope you're fine. One BK wa kĩrathimo ndĩrũirũ. Shohi nginyĩria ngeithi kwĩ my crush egatong'ora kwa mbarĩ ya Warimũi. Your crush etagwo atĩa by the way BK? Ndũngĩagĩtwĩra tũmũhe mauhondo. Paulo Hira wa kuma kũrĩa Sheponde, kũrĩa wĩtagwo Sheponde kana Cheponde, kũrĩa warubaga. Niko tune kabisa. Shohi gũkũ heho nĩ nyingĩ rĩu tigai ũguo mũrauga Nairobi. Ngeithĩria Peter Utikas kuma kũrĩa Makomboki, Mase wa kuma kũrĩa Njono Gatanga, onake ndamuona. 22989 kama UKJ wa Ngere aranjĩra mĩtambo-inĩ arauga heho mani Ngai. Karenge ka Mũnanda etiundina. Shohi tuko Laikipia East na tuko ndani. Geithia Nduro wa Njogu wa ndero me mĩtambo-inĩ Mũrĩithi Cemaguka wa digital nake aranjĩra hamwe na ithuĩ na andũ acio nĩ maranjĩra nĩ kwega. Kabisa. Nĩ ndona kairĩtu gegwĩtwo Nyokabi ga kũrĩa Lewa karanjĩra ke mĩtambo-inĩ mũno arenda rũmwe rwa Joyce wa mama nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria. Aranjĩra tuko tuned kabisa. Aja nasikiza baridi haki This weather is badly off. Haiko sawa hata kidogo. Imekasilika bwana. Haitaki. Ona ndona mũndũ gwĩtwo Nyarari ya Mũrang'a ndamuona. Thengio mũno Nyarari ya Mũrang'a, Nyarari of Mũrang'a. Asante sana. Good. Thank you. Thank you rä ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo tũgĩtwarithania na ithuĩ. Asanteni sana. 22989. Yes, ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩhingũrĩra thimũ na no ũmenya ndenda nĩgetha tũkorwo tũkĩaria o kidogo, twarie tũbangane maũndũ 1 2 3 nĩgetha mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull akiuga nĩ gũka thaa 8 rĩ ngorwo njiguĩte mawoni manyu. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa enemies of marriage. We tondũ nĩ ũhikanĩtie kana wahikĩte kana wahikanĩtie rĩ, nĩkĩ ũconsideraga nginya ũmũthĩ, nĩkĩ ugaga nĩkĩo thũ ĩrĩa nene mũno either yarĩ ya kĩhiko gĩaku kana nĩyo ya kĩhiko gĩaku? Nĩkĩ nĩ thũ ĩrĩkũ nene mũno? Nĩkĩ kĩu ũngiuga gĩkĩ nĩkĩo thũ ĩrĩa nene mũno ya kĩhiko gĩaku? Kana nĩkĩ kĩu ũngiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ thũ ĩrĩa yarĩ nene kĩhiko-inĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo ĩtondũ nĩ wakiumire? Ũngiuga nĩkĩ kĩu? Nĩ njohi? Nĩ mbarĩ ya mũtumia? Exactly ũngiuga nĩkĩ? Nĩkĩ kĩu ũngiuga kĩarĩ kana nĩkĩo thaa ici thũ ĩrĩa nene mũno ya kĩhiko gĩaku? Aya, rũbaro nĩ rwa kanda ĩtagwo Hillary, etagwo Hillary, na mũthuri ũyũ nĩ mũini na nĩ mũthuri mwega mũno na aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria. Ndiũĩ kana kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga etagwo mũndũ ũgwĩtwo Hillary Njage. Hillary Njage, rwĩmbo rũu nĩ rwake rwerũ rũretwo nĩ ngũkwenda, very nice, rwĩmbo rwega mũno
na rwimbo rũrũ rĩ nĩ rwerũ biũ by the way na rwimbo rũrũ nĩ rwega biũ ndenda wĩtĩkĩre o gũikara oro hau nĩguo ndenda wĩke ũturie oro hau ũturie o handũ harĩko nĩgetha maũndũ makome sawa 22989 ũgĩthiaga kũrĩa gwa star 272 star 1 hash nderwo atĩ andũ mena tũindo matiguaga heho andũ mena tũindo matiguaga kĩ matiguaga heho ngĩa nĩcio iraigua heho nĩguo nderwo nĩma nĩ kũrĩ andũ meocogotha imagine mũndũ aikarĩte ũguo akanjĩra koguo ndũrĩ tũindo cohi angĩkorwo nĩ ũraigua heho we ndũrĩ tũindo good morning thaa thita ndagĩka nĩ 46 good morning Go
Yes, rũu nĩ rwa mwanake wĩtagwo Hĩra Rĩnjage, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũkwenda, na rwĩmbo rũu nĩ rwega, actually nĩ brand new, nĩ rwĩmbo rwega biũ. Oh, very nice. Good, na hatirĩ tũtangaja tũrathiĩ wega mũno mũno mũno. Rĩu thaa ici thaa mũgwanja ndĩrona yatigaria o ndagĩka kenda, 9 minutes. Asante sana Nduru wa Njogu wa Kĩrũgũya, thengiũ mũno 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 mũno. Ti mũndũ ũrĩa waheirwo tenda ya kũdeliver heho mwaka ũyũ ndanaiya kĩgĩna kĩa heho. Ndekwenda akaheo rĩngĩ nĩ thirikari ĩngĩ. Nĩ akorwo akĩruta wĩra mũkinyanĩru mũno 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 mũno. Asante, thank you very much. 22989 kũrĩa kwa SMS ũkanjarĩria maũndũ ma Ikoro Mesa. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa ũconsideraga kĩrĩ enemy kana thũ ya kĩhiko gĩaku. Nĩkĩ ugaga no ũcio, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ugaga nĩguo thũ ĩrĩa nene ya kĩhiko gĩaku? Tondũ nĩ harĩ kĩrĩa nĩ njũĩ ugaga Ngai gĩkĩ gĩkĩ niĩ ndigakĩenda hakuhĩ na kĩhiko, either nĩ gĩathũkĩirie kĩhiko gĩakwa kana gĩkĩ nĩkĩo kĩrenda gũthũkĩria kĩhiko gĩakwa. Either nĩ mũhahi, either nĩ kũhara, either ni sister cia muthuri kana sister cia mutumia kana mother in law. Niki kiu consideraga kiri your biggest enemy ya kihiko giaku? He mundu nginya nginjira ni thimu. So ni thimu reke ngwire munene. Ino thimu ya nenda kuninira kihiko maita maigana ona. Niki kiu ikaraga uguo Ngai ni maingiuga ni gutaranie. Ni thimu ndikamenda hakuhĩ nani. By the way, he muthuri wa najira ũguo. So ni ndikenda thimu hakuhĩ nani anjĩria ikaraga na kamuri kamwizi. Hau nĩ kwaugaga atĩ nĩko kega. Nĩkĩ kĩu ikaraga ũkauga nĩkĩo gĩtũmaga kana nĩkĩo kana nĩ miji. Ũngĩ wanjĩrĩte nĩ maid. Niĩ thwĩrĩa nene view show ya kĩhiko gĩakwa nĩ maid. Maid abana. Ndikenda gwakwa maid. Ndikoraga ngĩmerirĩria wanjĩrĩte ikara ũguo ngĩmeria matangĩkira ngiuga oi Jehova arume tuhaceke tiri handũ hega. Thũ yaku nene ya kĩhiko gĩaku kana kĩhiko kĩrĩa gĩaku, thũ ĩrĩa ugaga nĩ thũ ĩrĩa yarĩ nene mũno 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 kĩhiko-inĩ kĩu waumire yarĩ ĩrĩkũ? Kana yarĩ mũthuri ũcio waku kana yarĩ mũtumia ũcio waku? Boni wa Miji kuma kũrĩa Mwiki aja ndĩmũgeithĩrie twana twake na maitũ wa Muthwa na baba me kũrĩa Kahubu kũrĩa Murang'a. Twĩna my wife wĩtagwo Shiro. Wa Amerika wa Gĩkonyo kũrĩa Kĩambogo. Wa Njohi we hehorĩ gũkũ heho mbura acatu na Kĩbii atĩ njũĩ nĩ njihũru nĩ mbura gwacoka Nyandarũa. Wewe nako ndiranyita ũrĩa andĩkĩte no nĩ kũronekana kwĩna ũgwati kũu. So igĩtuiga thaya rĩ, heho nĩ nyingĩ, turenda guthakirwo rwimbo ta rwa Kĩarutara ũguo tuigue kana nĩ gũthira. Niko ndani sana. Joseph wa kuma kũrĩa Soi thengio mũno. Wa Amerika Gĩkonyo wa kuma kũrĩa Kĩambogo mitambo-inĩ. Hello Shohi. Geithia wa DJ wĩtagwo DJ Mark George. Ni atunengera mutukanio very nice. Hi John Lo, niko area kama bacteria za malaria. Haya. Uyu randika kwa gutire na heho. Gotea Gĩtonga wa Meru, Nyokabi wa Lewa na Mukuria Dere wa Lewa. Nichezee moja ya Kakamanduati Tumae jitagwo Mmenja wa Mambul from Kalalu Ndaiga. Okay, thengio mũno mũno. Kariuki Steven ye kũrĩa Ng'arua Karandi aya mũrũ ithabethi nĩ ndamũgeithia na ũngĩhota hũrĩra thimũ ndĩna kaũndũ kahiũ ona nĩ ngũtũmĩire message ciganona cia macokio. Okay, sawa nĩ ngũrora mũnene itaiangalia hiyo maneno. Haya, Githĩnju wa Mau Summit, thank you very much. Mũrĩithia Maguka Digital, thank you. Ndakuona mũnene wako, asante sana. Wewe mitambo-inĩ Ken yule Meru, asante. Tigĩtie ndagĩka nini mũno. Tigĩtie ndagĩka nini mũno. Ihande thaa cigana? Ihande thaa mũgwanja. Thaa mũgwanja nĩyo ndenda rĩu tũhingũre ngoro. Unjire thũ yaku ĩrĩa nene. Rĩu by the way niĩ ingĩũrio thũ yakwa ya kĩhiko, thũ ya kĩhiko gĩakwa ĩrĩa nene ingiuga nĩkĩ?
ingiuga nĩ kĩrĩu mamwathani ũtindeithie kendĩcirie onawe wĩcirie ũhũrĩre thimũ tuone kana no tũteithanie tuone kana no tũgerie gũbirigica hapa kule tondũ ndeto ĩyo nĩyo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tuna mũndũ ũgwĩtwo tuna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull nĩwe tũgũkorwo twĩ nake hisiku na koguo ndenda wikare oro hau nĩwanyita ndenda wikare handũ harĩkũ ndenda wikare oro hau ndienda atĩ ũthiĩ handũ nataka ukae pale pale tũtwarithanie wega mũno rĩu nĩ rwa rũbiũ rwa kairĩtu gegwĩtwo Roda Suleiman mainĩte na mũndũ ũgwĩtwo Grace Mũkuhĩ rwĩmbo rwĩtagwo wĩthiĩre na thayũ ta wĩthiĩre na thayũ. Good morning.
njero-inĩ ciaku mahiũ-inĩ ũrathimo itũũra-inĩ rĩanyu ũrũngiga kũgeta ũthĩnjĩri ũgakwarĩrĩria wĩthiĩre na thayũ ekinyokio kenete Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku wĩthiĩre na thayũ kinyokio kenete Ngai wa Isiraeli arokũrorera thĩna waku. Accord Records. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash Dana rekinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Yeah.
kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season, itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa Shabiki.com, hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako. Na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on Shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Urorete na iguru niguo muri wa itimo no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko, tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mando teithagia mundu wa wiru ndegunaga wiru ti mwega kwaria mando teithagia mundu wa wiru ndegunaga mundu wa wiru akiretwo ni murogi mundu wa wiru eyo no haga mwene mundu wa wiru ono haga nginya nyina Yarima Gai Mundu wa wiru ti mwega Ndagora ngari wamenya nĩ ndagora Ndwaririe mĩario mĩega Ndagora ngari wamenya nĩ ndagora Ndwaririe mĩario mĩega Mundu wa wiru akiretwo nĩ murogi mundu wa wiru eyo no haga mwene mundu wa wiru waninire ticio ithatũ kia mahenga ndakaka nyũmbo kĩona ta ndagũkĩra oire hoyaga ngoma mundu wa wiru akiretwo nĩ murogi mundu wa wiru eyo ndohaga mwene mundu wa wiru waninire ticio ithatũ aba murogi ma gũkĩra mundu wa wiru ingĩoga na ndĩhumbe nguo njaine ugaga ndathiĩ ũmbani ingĩoga na ndĩhumbe nguo njaine ugaga ndathiĩ ũmbani mũndũ wa wĩiru akĩrĩtwo nĩ mũrogi mũndũ wa wĩiru eyo ndũhaga mwene mũndũ wa wĩiru waninire ticio ithatũ gĩtai waguyo ndwarageria ya awĩiru magai nĩguo watonyire kaini yake ũragithia mũrũ wa nyina bĩri
Waika nawe kunywa igĩrĩ wanjitanĩirie njoĩ wario nĩ kĩweko kiuga atĩ ndwendaga mwĩtĩo wa ciringi mũndũ wa wĩiru eyũnũhaga mwene mũndũ wa wĩiru akĩrĩtwo nĩ mũrogi mũndũ wa wĩiru wanindire ticio ithatũ na nĩ ũkũnina ngati icio we oihanyũka mũkosto ndwarĩria ũyũ anyianyihie kũiruma ũcio ti mwega mawaingĩra mũndũ ndonaga kĩndũ kĩega ndaigĩra mũtumia wakwa kabotiki wamenya ndonire toro mũndũ wa wĩiru akĩrĩtwo nĩ mũrogi mũndũ wa wĩiru eyũnũhaga mwene mũndũ wa wĩiru wanindire ticio ithatũ ya nani wa mĩrori murachake wana mwĩreri ai thũ yako ma Kendanson merage wĩiru ti mwega ndũgunaga ndũteithagia mũndũ wa wĩiru akuaga na thĩna ndateithĩkaga kĩamahĩnga. Oh yes, rũu rwa mũndũ gwĩtwo Mĩrũri Mlachake rwĩmbo nĩ ruo rũu rwĩtagwo mũndũ wa wĩiru. Wĩiru ti mwega, ndũkanende mũndũ wa wĩiru. Andũ a wĩiru ti andũ ega. By the way, mũndũ wa wĩiru nĩ mũndũ ũngĩkũraga any minute. Mũndũ wa wĩiru kana mũndũ ũrĩa ndĩrakwĩra nĩ mũndũ wa wĩiru. Mũndũ wĩikaraga ũguo agakũiguĩra wĩiru, ũcio nĩ mũndũ ũngĩkũraga any minute. Ti mũndũ atĩ ũngĩgwĩka ũru ũguo. Mũndũ ũngĩkaigua mũndũ nĩ araiguĩra ũrĩa ũngĩ wĩiru. Na ndirauga atĩ kĩ mũndũ wa wĩiru nĩ mũndũ, it is the last stage ya mũndũ gũtuĩka mũrogi. Ũngĩkaigua mũndũ nĩ atuĩka mũndũ wa wĩiru, ũcio nĩ mũndũ mũtangĩhotana. Kana nĩ mũtumia kana nĩ relative kana no, wĩtheme na ũre biũ biũ. Ũcio nĩ mũndũ ũtangĩgũteithia na nĩ mũndũ ũgũgwĩka maũndũ matarĩ mega ona hanini. Oh yes, thank you mũno. Tũrathiĩ wega mũno twĩ nawe haha. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wotugina otana niĩ na niĩ manjitaga Generali Shohi wa Ithebeli ngagĩkena na agacoka gũtware ũguo wega maũndũ makĩrĩ mega na maũndũ magĩkorwo me sawa 22989 ũgĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩingĩra hau nĩ ngũkena nitasikia muzuri na nĩ ngũgĩkorwo ndĩ sawa thengio mũno nĩguo ũthiĩte na mbere na gũtũthikĩrĩria rĩu rĩ kĩũria kĩrĩa tũkũranagia nawe kiuma kĩmwe. Thũ yaku ĩrĩa ũkonsidaga ĩ thũ yaku ya kĩhiko gĩaku, enemy of your marriage. Thũ ĩrĩa ũkonsidaga kana ĩrĩa ugaga ĩno nĩyo thũ ĩrĩa nene ya wendo wakwa. Thũ nene biũ ya wendo waku ĩkoragwo arĩ ĩrĩkũ? Tatwĩre thũ nene biũ ya wendo waku ĩkoragwo arĩ ĩrĩkũ? No nĩkĩ kĩu wĩikaraga ũguo kauga ĩno nĩ thũ ĩrĩa thũ number 1 ya kĩhiko gĩakwa ĩkoragwo arĩ kĩna, ĩkoragwo arĩ ĩno, ĩkoragwo arĩ ĩno. Nĩkĩ kĩu ũkonsidaga kĩrĩ thũ yaku? Nĩwenjetereire nĩgetha ngĩigue na ngĩmenye thũ ĩrĩa ugaga ĩno nĩyo thũ yaku ĩrĩa nene ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Aya, sawa, ndĩrenda kũigua ndeto ĩyo na ngũmĩigua nawe. Na nĩwenjetereire by the way. Rĩu ndahingũrĩra thimũ yakwa na reke nyihanyihie rũrũ nĩgetha ũigue nĩ ndahingũrĩra thimũ. Yes, simu iko shonjo sasa. Good. Thimũ rĩu ĩyo nĩ. Renda ũnjĩre ũhoro wa thũ cia kĩhiko gĩaku. Thũ cia kĩhiko gĩaku no nĩkĩ kĩu ũkonsidaga gĩ thũ namba ĩmwe ya kĩhiko gĩaku? Mũndũ anjĩra thũ namba ĩmwe ya kĩhiko gĩakwa nĩ heho. Aza, nĩ mũrenda gũthekera, ndienda gũtheka, tondũ heho ndigũciara ĩtuĩke thũ namba ĩmwe. Abana, in heho nĩ ĩranyitithania mĩciĩ heho. Ai, ndũngiuga ũguo. Aya,
0722 720 gũkũ rĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na ngagĩkena nĩ ũndũ waku we gwĩtĩkĩra tũgĩtwarithanie nawe wega. Asante gũkorwo cangĩire na wĩ hau na maũndũ me sawa sawa. Nĩ ndona mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Engineer Simon Mũigai arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minneapolis nĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minnesota, na mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra ako chonjo, nĩ aratũthikĩrĩria nĩ aratũigua na arauga chonjo kabisa, maũndũ nĩ mega. Geithania kũrĩa Minneapolis, ndaigua da pronounce rĩtwa rĩu, ndaigua ta Ngai aranjĩta kũndũ kũu. Nĩ ũndũ ũngĩ pronounce marĩtwa ma mũrĩmo onawe wone biũ ndũbataire gũkorwo anga ũgĩgĩikara gũkũ Minneapolis. Rĩtwa rĩu nĩ rĩroka wega, he kaũndũ rĩrarĩa we. Hello Inoro. Received a reverse call. Esa we pana tutikũruta wĩra ũcio nawe. Nani huyo analeta hiyo maneno? Star 272 *1# igana ukagura tigiti. Hello Inoro. Hello Inoro. Kwerwo atia wewe mwega? Muno. Turaria na baba itu. Ikai nake ugikirite gakirindeti kanini atia nake ucio. Aya. Thũ yaku nene, thũ ĩrĩa nene ya kĩhiko gĩaku kana ĩrĩa yarĩ thũ nene ĩrĩa yagiragia kana yagiririe kĩhiko gĩaku gĩthiĩ na mbere. Ĩtwo nĩ gĩagĩkuire hihi. Thũ yaku ĩrĩa yarĩ nene biũ ya kĩhiko gĩaku yarĩ ĩrĩkũ mũndũ wa Ngai? Wende oria we. Hello Inoro. Hello, Shoyi wa Idevezi. How are you doing, sir? Oragia na Alex kuma mbere. Alex wa mbere, kwerwo atia munene wakwa? Ogu udire mbosho nange. Ni uhoro munene ucio baba witũ. Reule. Kule na homework na David mundu witagwa Jomo Nyathira. Ukimũhe homework yake ĩrĩkũ? Kimwira eke ogwo. Atume reporter we nyukura wewe witagwa Moses Ngige. Kuna witagwa Kiandutu. Adiero le andwala mekuma kwa mari tumumu. One maisha mara mageragira. Ndigeza kuna kipindi gitagwa padati kwere mwa. Ndigeza andwa cio apote kwikate ku advertise maundu mao tondu andwa cio marathirika muno. Aya, sawa. Thank you, nĩ ngũgĩbuatĩrĩra na njomo. Ucio Moses Ngige gutire bandu angirikwa nebo bakiandutu. Thank you. Asante. Sawa. So akiuma kaũndũ kahiũ ka mũthuri ũcio nĩ wega. Niĩ rĩu tũcoke indereti-inĩ. Nĩ thũ ĩrĩkũ ya kĩhiko gĩaku? Nĩki ũrankĩte kĩ namba ĩmwe thũ ya kĩhiko gĩaku? Kĩrĩa ũngĩũria we namba ĩmwe wambĩrĩrie number 1. Thũ namba ĩmwe ya kĩhiko gĩakwa nĩ ũnyui mũru wa njohi. Namba 2 nĩ merirĩria ma mwĩrĩ. Niĩ ndionaga thikati ĩkĩhetũka ũguo ngahota kũmĩrĩria. Thũ namba 3 nĩ wagi wa mbia. Thũ namba 4 nĩkĩ? Yes. Ndenda ũnjĩre thũ iria ciothe irĩ kuo cia kĩhiko gĩaku nĩ irĩkũ? Nĩkĩ gĩatũmire by the way ume kĩhiko-inĩ tondũ waumire? Tũtige atĩ gũkĩhithana. Aca tũtigei kũhithana twĩrane ima. Nĩ thũ irĩkũ yo nene ya kĩhiko gĩaku? Hello. Kũrathi atĩa we wĩ mwega? Mwega mũno rĩ wa gũkũ kwandarua Karandi nĩ wakũmenya. Nĩ ndaigua mũnene kũrĩa Karandi. Njiani. Karibu sana. Rĩu thũ nene rĩ. Atumia arĩa angĩ. Atumia arĩa angĩ? Tuoneo macunganaga ũguo. Aya. Na mũndũ no agĩcukwo atehĩtie? Nĩ ũcukagwo nĩ ũigagĩrwo nĩ ũndũ wa ũiru. Gũgatuĩka atĩa rĩu tawe waigĩrĩirwo atĩa rĩu we? Rĩu ingĩkwĩra ũrĩa ndaigĩrĩirwo ti nĩ kaũndũ gokaga kanini makamwĩra atĩrĩrĩ. Matiakĩmũgarĩra ũrĩa na nguothera. Nake makaunjĩra nĩ ekwenda ta ĩyo. Andika kĩmwĩra ndagĩthiĩ akĩhingia kuo. Kũrĩa? Ndona ĩyo nĩ ndaneana handũ ĩrabatara gũcugurikĩrwo. Tondũ ndikuona ta mũngĩhũthĩra ũcio ona nĩ mũkoro ũcio. Na woka ngaruo kangeithagia
baba. No nginya ndigerera hau muno. Na ndirona ciakwa nĩ ciũrĩte mĩaka mĩingĩ angĩkorwo nĩ yo rĩ. Thaa ici tũrahũthĩra star 272 star. Ĩyo nĩyo ona ndigĩkirie rũcinĩ. Star 272 star 1 hash. Very good. Ĩyo rĩu angĩkorwo nĩyo ũragerera rĩ. Rĩu hau mbia igũrũ. No angĩkorwo nĩ mũndũ ũrakũrehera ndeto ingĩ. Ona rĩu ndatũma igana rĩrĩa ngacokerio na message ĩyo. No nginya hangĩkorwo hena message. Angĩkorwo nĩ star 272 star 1 hash. Nĩyũkaga no ndingĩre 525241. That is what I'm saying. Aya nĩ sawa. Thengiũ mũno. Ũgĩe na ihinda rĩega. Thengiũ mũno no ũkĩgeithia andũ a Karandi. Nĩ ngũmageithia othe. Wagĩũka ũgakĩngeithagia mũndũ wakwa. No nginya ndĩgeragĩra hau mũnene. Okay, thank you, sir. Thank you. Good. Thũ nene mũno ya kĩhiko gĩaku nĩ ĩrĩkũ? Thũ number 1. Mũthuri ũcio atwĩra nĩ atumia arĩa angĩ. Thũ namba ĩrĩa nene number 1. Thũ ya kĩhiko gĩaku nĩ ĩrĩkũ? Thũ namba ĩmwe yakwa nĩ ng'ania. Thũ namba ĩmwe yakwa nĩ icera rĩũru. He mũndũ ũranjĩra thũ nene ya kĩhiko gĩakwa nĩ arĩa tũrutithanagia wĩra nao. Matiendaga kũnyona na mũhiki. Nĩ kũndunya. Ũcio nĩ Kamarisa wa kuma Kangemi wa Ruku. Aya. Pole. Nawe ũgĩtunyagwo ahiki ka. Ai we. Kwani wewe ni aina gani? Hello. Inoro. Inoro. Kwerwo atĩa baba witũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Nĩ Njoroge. Ya Njoroge, karibu sana. Rĩu niĩ ndakũrĩa na merĩ. Nĩ rĩkũ? Atĩ nĩkĩ? Nĩ arata. Arata nĩkĩ weka baba witũ? Arata. Mũtire tũmaũndũ nao. Nĩoka gũkinya mũciĩ rĩ. Nĩtũimenyekire. Haya. Mama. Arata aku mwaragia tũmaũndũ nao ũgakora nĩ tũmenyekire mũciĩ. Rĩu ama tuti ama kinya mũciĩ rĩ. Raya ngatoka rĩgo kaĩ muma na mũtumia. Aya, Haya, Kai mutoi muthweri augire siri ya watu zaidi ya wawili. Hiyo sio siri tena bwana. Wathi kwira mundu ati uma gucerera njui anja ugikinya muci ugakora nyina wa uria furite uria atari afura. He mundu uranjira thu nene ya kihiko giakwa ni best man wakwa. Kari ki best man yekaga. Kwani irigongo? Hey. Haya. Thu nene ya kihiko giakwa ni best man yakwa. Kuna mtu aligogeo na sio mayai na sio murago. Best man. Haya. Sitaongea sana. Shohi kwerwo atia Njoroge mtetezi akia mutu geithiria patron. Aya, thaisi ti ithaa rĩa ngeithi no nĩ ekũgeithia ithaa rĩngĩ. Shohi vipi? Igwe Waithabethi by the way ngwĩre ma nĩ mũndũ ũyũ nonga nĩ ekũringĩte kanyamu kanini nja. By the way Waithabethi na aranyandĩkĩra wega oguo ndĩramĩthoma nĩguo andĩkĩte. Alafu by the way Waithabethi ona maminyweso nĩ mona namba 2 kwananga hiko cia andũ. Andũ nĩ marangenia. Yũmũthĩ mũrenda theke na ndiraigua gũtheka. Tonie kũrĩa mwena wa Baria Kabaru kana Kĩmahũrĩ. Gũkũ nĩ hakuhĩ na mũnana wa Mũnyoro. Heho nĩ nyingĩ. Aca twambe tũtigane na cia heho. Thu nene biũ. Thu number 1 ya kĩhiko gĩaku nĩkĩ? Nĩkĩ ũkonsidaga thu namba 1 ya kĩhiko gĩaku? Nĩ atumia arĩa angĩ, nĩ njohi, nĩkĩ exactly ũkonsidaga thu namba 1 ya kĩhiko gĩaku?
waikara uguo kauga mama to ni ndahikite ni kindu kiria giatumi nie thu iria namba imwe ya kihiko giakwa ni kina. Ebu niambieni thu namba imwe ya kihiko giaku ni iriko? Aya, he mundu ranjira atiriri nie thu yakwa ya kihiko giakwa yari cousin yakwa. Niliachana na ex yangu 2 years ago after alilala na my first cousin who I had hosted in our house. Ati walicheza game nikiwa job. Okay. Thu namba imwe ya kihiko gĩocio yari kugogeo aligogeo akiwa kazi. Na ndio by the way aigĩte cousin yake muciĩ ni wora host. Kengwire aya kengwire ndeto ciĩ hau thu namba imwe ya kihiko gĩaku 0722 200 720 0722 200 720. Thu namba imwe ya kihiko gĩaku ni gani? Thu namba 1 ya kihiko gĩaku ni iriko? Thu namba 1 ya kihiko gĩaku ni ki? What do you consider though number 1? Enemy number 1 ya kihiko gĩaku? Hurira thimu njigu. Hello. Kwaru atia baba witũ wĩ mwega? Ucio nĩ Karibu kuma mara Nyahururu. Karibu sana Karis. Kariuki tambe tuhorerie radio yaku, horia radio yaku tukanomieherere pio. Horia. Horia radio yaku Kariuki please. Horia radio yaku. Tamehorie kana meherere pio. Asa turakĩigua ikiaria na kũ thutha. Ndine nayo nĩ horire tene. Aya sawa ati? Ngũkũrandirikanĩtie. No mĩciĩ mĩingĩ-rĩ. Maugaga atĩ thĩna wa kĩrĩa gĩthũkagia mĩciĩ yao atĩ no kũhũthĩrwo. Atĩ kũhũthĩrwo? Tondũ niĩ nĩmandigagĩrĩra mũno kwanja nĩmagũthagĩra. No ti kũigĩrĩrwo guothe. Nĩ kũigĩrĩrwo tondũ rĩu nĩũkoragwo na ũrata tu o hakuhĩ. Serious ndũrĩ wagũthĩra mũndũ? O nau no rĩu nyonaga thũ nyingĩ maugaga atĩ ya kĩhiko kĩao no kũhũthĩrwo. Na we ndũgũthagĩra mũndũ? Aca ndĩretĩkĩra. No mũrĩ arata biũ na andũ angĩ? Biũ. Na atumia ao? No ũrata tu kĩwĩra-inĩ. O kĩwĩra-inĩ? Orani ndĩmetagĩra ciĩbarũa mũno. Nĩ magwĩtagĩra ciĩbarũa, nĩwe mendete biũ? Nĩ tondũ tũtirutaga wega nao mũno. Ndiĩ nĩkĩ ngoro ĩranjĩra ndige gũgwĩtĩkia. Nĩbatiĩ ũnjĩtĩkie. Kariuki arauga mamaugaga thũ nene ya kĩhiko kĩao nĩ nima yao. Na niĩ ma ndiĩ ndagũthĩra mũndũ niĩ ma ngoo ndĩ mwanake mwega. No kwendana nao kĩũrata kĩũmbĩsti. Aya tago Karis. Hello. Ngoro atia? Sikuru njĩtagwo Mary. Mary karibu sana. Ngwendaga kuga ĩrĩa nene mũno ya kĩhiko gĩakwa. Nĩ ĩrĩkũ? Mũndũrũme. Kai mũndũrũme ũrĩkũ? Mũndũrũme kwaga wĩhokeku. Mũndũrũme rĩu your husband kwaga wĩhokeku? Aca tũtiahikanĩtie. Acokire kũnjĩra nĩ arĩ mũtumia ĩna nda. Ngai woi pole. Ĩna nda ya mĩeri 6. Agĩcoka agĩtwara akĩnyonithania na mũka. Aya agĩgũtwara nginya kwĩ mũtumia? Akĩnyonithania na mũka twathire ndĩ ngari. Akĩmwĩta. Hello? Akĩmwĩta akĩmwĩra atĩa? Akĩmwĩta rĩu agĩkĩnjĩra tũgeithanie ũcio nĩwe mũrimũ na niĩ ndiĩharĩirie kũhika ndĩ wa kerĩ. Ngĩciria nyendane na mwanake twamenyanire ndĩ secondary. Hello?
nĩ twathikĩrĩria mwanake nĩ weciria mwendane. O itũra rĩakwa ndĩmũturithie. Nake agĩkorwo nĩ ahikĩtie mũtumia agate agatharia riko. Atĩ nĩgetha tikamenya nĩ ahikanĩtie. Haiya, rĩu rĩrĩa ndathire kũu njikarĩte kuo nĩguo ndacoka ndĩ mũgũnda agĩũka ateng'erete akĩnjĩta akĩnjĩra kwĩna cira na cira ũrĩa tũgũthiĩ gũcira niĩ ndikamake ndĩrĩ o wake. Twathiĩ gũcira-rĩ akiuga niĩ ndĩ wake na akĩnjĩra ngĩrore mũtumia ũcio ũngĩ nake nĩ wake. Kumbe nĩ kũmũtea mũtete agatharia riko. Halo? Nĩ tũraigua. Rĩu ndarora maũndũ macio-rĩ ngona thũ yakwa ĩrĩa nene nĩ arũme kwaga kwĩhokeka. Na rĩu ndarĩ na gĩikaro gĩakwa. No ũtũire ihiko-inĩ icio kana nĩ waumire? Nditũire tondũ ndirĩ after ningĩ gũcemania na wa gatatũ ningĩ arĩ ona mũtumia. Rĩu niĩ ngĩona ngathia kĩũmbĩirwo gũkorwo ndarĩ na yani kĩũmbĩirwo mũndũ wakwa ndĩ. Koguo no njugire thũ yakwa nĩ mũndũrũme arũme kwaga wĩhokeku. Pole sana. Sawa thengio mũno. Ucio twagĩkorwo na mũtino mũno. Ũthi wa mbere akorwo nĩ ahikanĩtie na ndũmenye wĩkore nĩ wagĩa nda. Ũthiĩ rĩu ũcokerere boyfriend yaku ya tene ũkore nao nĩ ahikanĩtie no tondũ ndĩrenda ũmenye nĩ ahikanĩtie ĩgatharia riko. Nĩ hau hatirĩ na evidence. Aya wacoka ũkauma hau ũkaingĩra rĩu kĩu kĩngĩ ũgakora mĩtugo no ĩyo. Aya ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ haha, mimi enemies wa wife's cousin. The enemies of my marriage were my wife's cousin. Walikuwa wanataka kuwa babysitters, then bibi akienda job wananifungulia miguu. Oi. Hey. Na kuniambia ubaya wa my wife. Hey. Kai. Hi. Hey. You Kai. Hello Inoro. No. Kweru atia? Ndina kaurwe. Karibu sana. Endia ke bako hera karedio. Ode na monore. Kesa ni makazini. Ni makazini. Onawe no makazini. Ni kazini yako. Nikihekire kazini mũndũrũme ka mũhiki. Mũhiki. Nikihekire kazini yaku. Na wake murata were. Twakegeire ndũgũ. Acokire gũcocha. Acokire gũcocha. Akiuga atĩa? Rĩu ndakemera maũndũ maingĩ akamũhe ndarĩ na ũngĩ. Gĩtigana. Rĩu nĩ kazini yaku ũraheana list ya andũ arĩa warĩ nao mbere? Hatarĩ. Ũcio akĩrĩ o mũrata wake na nĩwe ndakĩmwĩrĩte amũreharehe ũguo. Aingĩra box-rĩ. Ndagĩthũkirie. No anga we wakĩregire kũrĩha kazini yaku. We no amũnengerete kĩrĩa mweranĩte akũrehera mũhiki? Ona ti kĩndũ tweranĩte. Rimwe akakũnjĩra pole ndonire nginya yoka gũkoma kũu gwakwa ngĩkoma gĩtĩ-inĩ. Atĩ ekire atĩa? Agoka gwakwa kũnjĩra pole agoka atĩ tũkome gwakwa niĩ ndakomire gĩtĩ-inĩ agĩkoma gĩtanda-inĩ. Haiya, kazini yaku aroka arenda kaĩ akwendaga? Ũguo nĩguo rĩu kũrĩ. Kai. Kazini yaku nĩ endaga ndũgũ yanyu nake? Emenya. Hai. Nĩgatanga kĩgio itũra rĩtagwo Kahiti. Thank you mũno. Kai kazini makorwo marĩ hatari atĩa? Kai. Kazini akarehera kanda ĩno yao kĩrĩa mũhiki. Kanda ĩno ĩkagĩa na ndũgũ na kahiki kau. No matuma ndũgũ-rĩ, kazini agathiĩ agathogotha kũrĩa akauga ũcio atũire na hiki gũkũ. Atũire na hiki ũcio tiga nake, wacha bure huyo mbaya. Hea Ngai ũhoro.
ndarindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe andu maigaga ati ndi muroge amera ni wendo aku mwega wahenagia nikini unyenda ugituma njurwo ni menyaka na ndingiagire kangi gakunyenda na ndingiagire mundu akunyenda wenda nanda koinokiria gwitu igetha nguo nie ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda tanamenya uria ngimarĩmbia kũngĩra kĩambia gũcererwo nĩ kũinũka akũrio kandicĩra kũndiga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akunyenda amenyire nĩ warĩkiana niĩ athiĩ icera rĩa wĩra Mombasa gĩtũmĩrwo mbica nĩ BM gũgĩkĩrĩrwo mbete iria-inĩ wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda mĩeri ĩnana kuma wandiga emolesito ciothe ndĩnacio hihi maybe nĩ waiganĩrire no niĩ no ndũire ngũririkanaga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda gũkĩonia kĩronda gĩkĩ wakĩndigĩire wakwa mwene nĩ mũige nĩ Ngai ya mũndũ gĩthimo etũkaga wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ akũnyenda nĩ matorĩkũ reke gĩtũmi Oh yeah, so nĩ mwanake ũraina wega mũno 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 mũno. Ũyũ nĩ mwanake ũreyũkĩrĩria aretwo Kamau Mujeci. Kamau Mujeci wahenagia nĩkĩ na nĩ ingĩonire kangĩ anyendire. Rwĩmbo rũthaka mũno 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 mũno. Nderete ndarindo kandiga gĩkũnengera ngoro yakwa yothe andũ maigaga atĩ ndĩ mũroge
ngamera nĩ wendo waku mwega wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda na ndingĩagire mũndũ wakũnyenda. Nanda koinokiria gwitu yegetha nguonie ndiarĩ na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga ita wahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda ningĩagire mũndũ wakũnyenda. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ ndahĩtũkia, rũu nĩ rwega, rwĩmbo rũu nĩ very nice. Niĩ ndĩrathoma message cianyu haha mama nginya ndiretĩkia. Niĩ rekei tuma ndĩmwĩre niĩ ta rĩu he ĩmwe ndathoma ta reke ngwĩre niĩ rĩmwe no menya njikaraga haha ngethomera message ngatheka ona no wone ta hĩtanaga. Ken from Meru aranjĩra atĩrĩrĩ cohi wacha nikwambie siri rĩu nĩ niarera kwĩra mũmemerekia thiri wacha nikwambie siri the biggest enemy of my relationship sahi tunaongea na wewe ni rafiki ya bibi yangu cohi guy ni mrembo hadi nahurumia my wife. Ni mrembo ndakũnjũraga ati ni mrembo hadi mimi ninahurumia huyo bibi yangu. The biggest enemy of my relationship ni rafiki ya bibi yangu. Sohi na akajita na koja ranja hapo kunyandikira na capitaliza sohi guy ni mrembo hadi mimi ninahurumia huyo bibi yangu. Ugai amegogewa hii imeenda. Hemu ndo ginya wanyandikira sohi kugogewa ni constant. Kwa hivyo watu waache kucomplain watu waache kucomplain. Hey. Ile gay demwera babu wathani guy. Tom Kang'ethe niwe iguĩra ndeto ĩyo wĩ kũrĩa Atlanta Georgia mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Engineer Simon na mũndũ ũgwĩtwo Peter Gacau wa kũrĩa Seattle. Athuri acio nĩ mũrabatara mũthondeke kamĩtĩ ĩkũrora kĩmĩtugo. Naigua makazini ũrĩa magwetirwo gũkũ makazini nĩmo mathũkĩtie ihiko cia andũ gũkũ guy. Hey. Rekei ndĩmwĩre niĩ marekei ndĩmwĩre ũhoro he maũndũ ndĩyonagĩra mangeiguĩra tha tahũrĩrai thimũ twatigario ndagĩka 12 0722-200-720 0722-200-720. Ndĩroria atĩrĩrĩ thwĩrĩa nene biũ ya kĩhiko gĩaku nĩ ĩrĩkũ? Thwĩrĩa nene biũ ya kĩhiko gĩaku ĩrĩa considaga thũ nene biũ ya kĩhiko gĩaku ĩrĩa ugaga ĩno nĩyo thũ number 1 nĩ ĩrĩkũ? 0722-200-720. Ndakuona Tony KE, nimekuona mzai, asante sana, ndakuona 0722-200-720. Thũ yaku nene ya kĩhiko gĩaku kana ĩrĩa yatũmire kĩhiko gĩaku gĩthũke kana gĩgĩkua. Ile thũ kubwa kabisa ni gani? Hello Inoro. Nĩ atĩa kaĩ mũtararia? 0722-200-720 0722-200-720. Thũ ĩrĩa nene biũ ya kĩhiko gĩaku nĩ ĩrĩkũ? Thũ ĩrĩa nene biũ ya kĩhiko gĩaku. Hello Inoro. Kũrathiĩ atĩa? Ata gũtirĩ na ũru. Karibu sana wa Kamano. Wĩrĩa nene akĩhiko nĩ mũndũ ũrĩa warũgamĩrĩire ũhiki waku. Best man. Kamano tauga tatheratheria nĩkĩ best man eka? Ekaga ũguo Githĩ tigo kĩhokeirwo mũciĩ ũcio? Eke mũthuri akorwo wĩra kũnene. Rĩu akanyemerea. Kambĩrĩria ndũgũ. Ni. Egia macambĩki othe. Aya, egio wa Kamano. Best man na cousin nĩ magwetetwo kũigana. Ndĩ na ũira mũiganu.
Everybody ajandikira the biggest enemy of my relationship is Heko. Heko ni nani? H-E-C-C-O. Huyo ni nani huyo? Tumushike, tumweke ndani atuambie ni nini anafanya. Hello. Kurathi atia we mwega? Mwega kio. Thu yaku iria nene muno ya kihiko giaku ni iriku baba witu? Nona maexi maigua maexi mundu mwato anake tene. Maexi riu ni mutako wa mbere ri. Kai ni ndathi kibarua ataragicoka kuria kwa ex uria wake. Haya, wathiaga gibarua mutumia nake agathie kwi ex? Ex waba witu. Oi mwathani. Riu maexi ungikenda wega waikia mutumia avuidi ako akenda mwenda kana uretukiria ikanone njira icio biu. Na nä kä mwana rä u na tåci wakwa ona ndä ngä ra tå cemanie nake handå ona ndwendaga ũhoro wake tondå rä u nä egå ka egå thondeka rä u tondå nä wagä na bamä rä anjä ria gå thondeka rä u nä atuä ka må rata waku nä ngä na arenda gå thå kä ria må ciä rä u kuo ngä enda wega girlfriend na my boyfriend aciua na kå waikania athondeka rä u bamä rä ukocete na bamä rä yaku eni. Hey, thank you muno. Asante. Tuko mwega. Asante. Haya. Thuyo ucio ya kihiko giake ni X. Haya, yaku ni iriku thu ya kihiko giaku? Hello Inoro. Hello Inoro. Kurathi atia we uhana atia munene wakwa? Ndirĩ na ũru rĩu ke ngwĩre atĩrĩrĩ yakwa ĩrĩa mũno thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa nĩ gacohi ni njoi mĩko karenda gũburua kĩhiko gĩaku mũnene avai kaĩ ũnyuaga mũno kana nĩ mũtumia? Niĩ ndanyua rĩu gũkabĩtana. Kũbĩtanaga atĩa baba witũ? Ndoka ndĩ makongo rĩu nĩ ũguo nĩ kwathũka na tũkambanĩrĩria. Mũkambanĩrĩria haro kana mũkambanĩrĩria wendo? Haro. Ũrega kũhũra mũtumia waku na wendo nĩkĩ handũ ho mũhũre haro? Nĩ gacohi. Kaĩ ũnyua ndũgĩgatige? Gaka nĩguo ũkanyuĩte mĩaka igana gacohi? Mĩaka 10. Ngai, na ndũrĩ waigania? Na rĩu ũkwenda kũnyua kana ũkwenda kũhikania? Nĩngũtigana kwa nĩngũthondeka plani B. Nĩ ma. Pole sana. Sawa. Thank you. Mangai ithu ĩrĩa nene view ya kĩbiko gĩakwa nĩ Njovi. Njovi nĩwe ĩrathi we cohi Njovi ati kĩndũ kĩngĩ. Rĩmwe nĩ njiguaga ngĩkenera rĩmwe. Hello Inoro. Ngwerwo atĩa wĩ mwega? Nĩ ndĩ mwega biũ nĩ ngũgĩ kuma Ndũndũri. Rĩu arĩnguga nĩ mũrata wakwa waitĩkia mbembe ex-boyfriend ya mũtumia? Exactly. Nĩwe wekire atĩ? Ũguo nĩguo. Nĩkĩ ekire? Ahĩtũkire na mũtumia waku? Ũguo nĩguo. Kaĩ we warĩ kũ baba witũ ũgũgĩtunywo atĩ oro ũguo mũtumia? Ndagĩthiĩte gũkĩhanga gĩa gũkĩrĩa twarĩa mũndũ akiumagaga agĩthiĩ gwetha kĩndũ gũcoka ũgakamba ũndũ nĩ mahĩtania. Wamenyire atĩa? No gũkunyĩrwo ndagĩkunyĩirwo. Ũgĩkunyĩrwo nĩ mũndũ kana? Na niĩ ngĩgĩtuĩria kahora ngĩkora nĩguo. Ũkĩmakorerera? Rĩu kumanĩra hau ũcio ũgĩthirĩra hau. Pole sana. Rĩu no ngwĩrire pole tondũ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga. Nĩguo. Pole sana mũnene. Thank you mũno. Good. Thank you. Aya. Nĩ ndakena. Ucio nake no kuga ngeo. Ngathuire anene view ndĩraigua nĩ kuga ngeo. Hello. Noro. Kwerwo atĩa? Matina ũru. Ndereva wa Turera. Karibu sana ndereva wa Turera. Wĩtagwo atĩa rĩtwa? Njĩtagwo Mwaura. Mwaura, karibu sana. Thũ nene ya kĩhiko gĩaku nĩ ĩrĩkũ baba witũ?
Niĩ thũ yakwa nene ya kĩhiko gĩakwa nĩ kazini ya mũtumia. Kazini ya mũtumia. Ka nĩwe watwandĩkĩra atĩ nĩ mũthaka biũ. Nĩkĩ? Aca ti niĩ ndandĩkanio wanyu mabara. Kazini ya mũtumia magĩire ndogo na mũtumia na ngĩambi kwĩrwo. Na niĩ ngĩcoka ngĩtuĩrio kahora tondũ ndĩ mũthabarĩ rĩrĩa ngoka ngakombora handũ hakuhĩ na mũciĩ atekũmenya ndĩkuo. Ngoja kidogo tambe ũreke, niĩ ndĩreciria atĩ kazini ya mũtumia nĩ mũtumia. Nĩ kijana? Nĩ kijana. Ngai, mũtumia waku athiaga na kazini yake? Nĩ mathiaga na kazini yake. Na rĩrĩa ndatuĩririe ngĩkora nĩguo rĩ. Ngĩũka rĩu ngĩmũrũgama na ngĩmwĩra ũhoro wa ma. Ngĩmwĩra nĩ ngũmũhe kahinda athiĩ kwa weciria. Athiĩ kwa weciria handũ athiĩ kwao hĩndĩ ndamũhe kahinda athire gwa kazini yake. Ngai, na twarĩ na kana kamwe rĩu gũikaranga mĩeri ta 6 ũguo ngĩigua nĩ mũritũ. Agĩcoka akĩhingũra kana gaka iria akĩogia kana gaka rĩu tondũ akiumaga kwarĩ na gaka heo. Na mũthĩ ũyũ tũraria kuma matigana na kazini yake matininĩte mweri. Ngai, nĩ ahikĩtio biũ nĩ kazini yake? Mahikanĩtie kuma 2021 na hĩndĩ maratiganio na ndigũciria maninĩte mweri. Family yake nĩ ũĩ ũguo kũrĩa kwa your in-laws? Nĩ mũĩ. Ngai, pole sana. Nĩguo gwathire. Ndũgakĩmake. We nĩwacokire thoko ka weciririe atĩa? Ndacoka thoko tondũ rĩu andũ aya niĩ ndakinyire handũ ngĩmetigĩra eko mũndũ egũthiĩ na kazini yake rĩ. Ngai, akirire rĩu ũguo ngĩmetigĩra rĩu niĩ ndakũigua ũhoro wao. Waiguire biũ ũhoro ũcio nĩ wa gũkinya mũico? Nginyire mũico nginya handũ ndakomire nginya thibitarĩ. Ngai, serious? Nĩ ũndũ wa depression? Nĩ ũndũ wa depression tondũ maũndũ mangĩ nĩ kũigua wiguaga no rĩrĩa wagũkora ndwĩtĩkagia. Nĩma nĩguo. Oi, pole sana. Aya, thengio mũno. Ngai agũteithie, Ngai nĩ egũgũteithia mũnene. Amen. Asante sana. Makazini, ukai haha makazini. Makazini, kujeni hapa tu tafadhali. No. Makazini, ukai haha we. Itigetie ndagĩka 6 tũgĩcokereria rĩu tũgũka na Pastor Ndegwa Bull tũgũika twĩ nake. Makazini, tuge nĩ inyuĩ mũnagongeanaga. Mr. Shoy, adui mkubwa ni wife. Aliambia marafiki wake niko mnoma sana kitandani. So niliwagonga vilivyo. Baadaye wife naye alitoroka juu alimjibu ni ukweli. Niko sawa. Munene K kutoka Kirinyaga. Andũ a Kirinyaga ona inyu nĩ mũgũbatara gũka mũno. Andũ a Kirinyaga ona inyu nĩ ngũmũhe special seat haha ũguo. Makazini na andũ a Kirinyaga munaleta mchezo bana wewe. Kirinyaga na hau Meru no hoderwo. Ken auga atĩ atanahurumia bibi yake. Huyo rafiki yake ni mrembo sana. My biggest enemy was and is my own mom. Niki, your own mom areka. My biggest enemy to my marriage is my mom. Nikieka mamu wanyu. Ni ũngĩatweretha mamu wanyu nĩkĩekaga. Makazini, kujeni hapa makazini. Bana, makazini kazi yenyu huku niku. Uturage wiragwo nimeenda kwa kuzo. Kube inagogo. Imutiũke na gũkũ andũ a Ngai. Haya, setigaria ndagĩka 3 tũgũcoka na Pastor Ndegwa Bull, Ndĩraikarĩte thĩ o handũ ngĩtarania, ndĩraigua roho-inĩ wakwa ngĩthĩnĩka, na ndeciria ũrokonia ũtũũro wakwa, ndĩrona nĩbataire kwĩre o Ngai. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia,
wĩcokerire mũno nĩngeragia mũno tũũro-inĩ ũyũ ona ngerutanĩrio tungata-inĩ nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku no harĩ na ũndũ ndindĩkanaga naguo kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩ wĩcokerire mũno kuĩrĩria irathimo ona ngona ida nĩkinyugwĩkanie aorĩrĩ ndeharĩria kwĩgwatĩra ũndũ goko gathararĩria irathimo kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩ wĩcokerire mũno tirĩa mbere na tirĩa kerĩ ndanona ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka no hena ũndũ araũka goka ngũtha muoroto wakwa wothe ũkaringaiga kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩ wĩcokerire mũno gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ na ũhoti guoko gwaku Jehova nĩ kũrĩ hinya kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩ wĩcokerire mũno mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu ngona nĩ wĩcokerire mũno kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hũra *860*282# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tasikiza tune hũra *860*282# kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake
ndũkariganĩrwo ona kwendithaniria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *812*789#. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *812*789#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860*280#. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860*280#. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Syria na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Ngoro yakwa nĩyogiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke, mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa, mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa, rĩra rĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ, mũndũ wĩrĩ
Yes, rwĩmbo nĩ rwa kanda ĩtagwo Karaoke Karisa, rwĩmbo thaka mũno. Rwĩtagwo mũndũ wĩreri, nĩ rwĩmbo very nice, rwĩmbo rwega biũ. No nĩ tondũ wa mathaa rĩ, na nĩ tũgũkĩarĩtie na ndagĩkwĩra wega. Ntũgũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai ũgĩtwo Ndegwa Bull, na arĩ raini-inĩ haha ngwĩciria ona nĩ aragĩtũigua. Mũtungatĩri mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana, ũrĩ okuo? Ndio kuo wega na nditagayo. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũnene na nĩ ũhoro mwega. Na rũcinĩ rwakwa nĩ rũthaka mũno. Good. Ngagĩcokeria Ngai ngatho nawe ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na kaũru. Ngai nĩ anjigĩte na no athiĩte na mbere na gũtũiga wega biũ. Amen. Na tũgacokia ngatho, ndĩrehoka rĩu maũndũ maku nĩ mega biũ. Kanitha ĩrathiĩ na mbere atĩ ũkinyĩtie mwaka kũ? No tũrathiĩ na mbere. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tũretĩkia mwathani nĩ agũtũteithia. Na wĩra ũcio tũtugaga nĩ wa Ngai, nĩkĩo twendaga andũ makaũruta na kwĩyendera. Nĩgetha wathiĩ na mbere Ngai agakĩgocwo. Koguo no tũrathiĩ na mbere rĩu. No nĩ tũkĩkwamĩte kidogo harĩa hagwaka wabici. Wabici nĩyo ĩrarehe thĩna? Twamuthiri kuonaga andũ ndũkũmonagĩra kanitha-inĩ na rĩmwe ngakĩona nĩ maigua me uncomfortable tondũ rĩngĩ andũ angĩ nĩ maragĩũka makamakorerera. Nĩndaga privacy yake. Nĩguo nĩma. Rĩu ndĩkĩo njĩraga andũ rĩrĩa mathiĩ na mbere na kũnyitĩra wĩra, it's for their own benefit tondũ rĩrĩa mũndũ agoka na mũndũ wake kana ona oke wiki na nenda gũikara handũ kũigua aiganĩire rĩ, nĩwe ũgakora handũ hega. Koguo no tũragĩthiĩ na mbere na kũrutĩra Ngai wĩra ũcio. Ngai nĩ egũteithia. Na tũkĩrĩkia nĩ ũgũtũhe namba, nĩ njũĩ kũrĩ arĩa megũkorwo magĩthikĩrĩria na mũndũ no ende gũkorwo agĩgũteithĩrĩrio na akona ibati rĩmwe. Na maũndũ magĩkorwo me sawa. Asante sana. Thank you very much. Karibu sana. Ndĩrenda ũgeithie andũ aya nĩgetha ũcoke ũtũhoithie. Nĩguo. Ona wahoya hena ũhoro mũhiũ wĩ mbere. Nĩ ũhoro wa ma. Karibu sana. Ndĩbagĩire kũgeithia mũthikĩria witũ we wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona diaspora, na gũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra Inooro FM, na ũgaikara hau ũtũthikĩrĩirie ũtegete matũ maku ta mbawa. Thengiũ we waruta mawoni maku, wahingũka ngoro yaku waria, nĩgetha tuigue maũndũ marĩa andũ maragerera, na nĩgetha tũmanĩrĩrie tũkaga kwaria, nĩgetha ngoro citũ igĩe na hinya tondũ Ngai nĩ atwathĩte ũguo na agekĩra o kĩndũ thĩinĩ witũ, nĩgetha rĩrĩa twaigua maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra nĩ ũndũ wa ũyũ ũrĩa na ũmenyo ũrĩa Ngai atũhete na neema yake kana grace yake, tũkahota kwaria ciugo cingĩtũma ngoro yaku ĩhone na mũtũrĩre waku ũgĩe na ũtheri. Tondũ gwakire nĩ ũhoro wa kĩhiko, andũ nĩ mabataraga ũteithio mũingĩ mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ahingũrĩte gĩthima ũrĩa ndĩmwĩraga gĩkĩ kĩa Inooro FM, nĩgetha tũgoka haha tũkanyua maĩ ho na tũkanyotoka na tũkaheo our brother Joy Waitha Bethi, nĩgetha rĩrĩa twamũhe ũhoro akawamũkĩra na ithuĩ tũgateithĩka. Rekei tũhoe. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull ona social media no Pastor Ndegwa Bull, na ngĩtungatagĩra itũũra rĩa Ruiru, haha Ruiru bypass, hau thutha wa nyũmba ndaihu ĩtagwo Elgon Plaza, o hakuhĩ tukutuku cia Kahawa West na main stage, hau nĩho tũkoragwo na tũgacokeria Ngai witũ ngatho mũno. Koguo reke tũhoe nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Nĩ twagũtĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, o we ũtũũraga muoyo tene na tene. Twambararie rĩtwa rĩaku na twauga wĩ mwega, we nĩwe wombire na ndũmbirwo, thĩ na igũrũ nĩ wĩra wa moko maku, ona ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku Ngai witũ tũgũcokeria ngatho. Waire wa mũthenya wega nĩ tondũ gĩtũmĩte tũcemanie haha, nĩ tondũ Jehova Ngai kwĩna meciria mega igũrũ ritũ. Gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga tũmenye ndũrĩkĩtie na ithuĩ nĩ kuona ũtũhete muoyo, ona ũgatũma Jehova Ngai gũtuthũkia ithima tũrĩnyuaga maĩ, nĩgetha rĩrĩa twanyotera werũ-inĩ tũtikanakuĩre nĩ nyota werũ-inĩ. Kũrĩ andũ aingĩ maratũigua mahĩtũkĩire maũndũ maingĩ maihiko, angĩ makahĩtũkĩra maũndũ maingĩ relationship-inĩ, angĩ makahĩtũkĩrio ruo rũingĩ mũno nĩ andũ ao, angĩ nĩ arĩa mendete, ona maũndũ mangĩ maingĩ matiganĩte. Rĩu wa matu-inĩ tũhoya ũndũ ũmwe, atĩ wega waku na ũtugi waku nĩ ũgũtũigana. We wĩ Mwathani gũtuĩria ngoro cia andũ na ũkamahonia. Ndahoya hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ũhonie ngoro ĩmwe ĩtũkĩire maũndũ-inĩ maingĩ, ũrarigwo kwambĩrĩria na kũnegwĩka atĩa. Ndahoya nĩ ũndũ wa gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ, twamahoera rĩu mathiĩte kũrĩkia holiday yao magĩcoka cukuru, kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkana ũtuĩke wa kũheana. Maneana cũĩ no moko-inĩ maku Mwathani, atĩ nĩ ũgũtũtongoria, nĩ ũgũtũteithia, nĩgetha Mwathani twarie maũndũ marĩa ũngĩenda,
na ciokoro cia andũ aku ũguo twaigua ihĩtũkĩre maũndũ maingĩ nĩ ũkũmahonia no mangĩambĩrĩria kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũtĩra twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twana twetĩkia. Amen. Na thank you so much. Ndero ngũgeithia nĩ ngũtigĩirwo ngeithi ciaku nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nderitu wa Ihũra. Aya Nĩanjĩrire nĩ akũĩ atĩ wĩ wa harĩa na Rumoro. Aya eni nĩnjiguire akũmenya ndauga ngumo ndĩigana mwene. Na mũthuri ũcio na nĩguo ndĩkĩmũrũmagĩrĩra ndakĩrĩ akĩnjĩtĩra kanyama tondũ nĩagĩthũkũmĩte mĩaka mĩingĩ wa muona ũmwĩre ndamũkĩra ngeithi no nĩ ngwenda ngeterwo ngeithi icio na kanyama niĩ ngagũrwo gĩa kũrĩanĩria. Ũhoro ũcio nĩ ũkũmũkinyĩra nĩgetha tũkĩarangie nake gwitũ nĩ harĩa na ndĩ kũrĩa gwĩtagwo na Rumoro ndikuo njiarĩirwo na agĩcokeria Ngai ngatho na ngĩgeithie maĩbatha kana nĩ agĩkomete tondũ akĩrĩ mũthuri mũkũrũ na makĩria ma mĩaka 75 ikĩmũgeithie mũno mũndũ ũngĩigua amũkinyĩrie tagwo Mr. Karĩngĩthĩ mũndũ ũngĩmũigua amũkinyĩrie ũngĩigua ndũmĩrĩrie no amũkinyĩrie ngeithi icio na nĩ ndĩmwendete mũno mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata nĩ mũthuri wonete maũndũ maingĩ nĩguo atigirwo nĩ mũtumia wake awa matha 1990 nĩ mĩaka mĩingĩ ĩyo koguo about 35 years akoretwo akĩrĩ o wiki agĩtwarithia mũtũrĩre na agĩgeretie gũtũrĩra harĩa Ngai amũteithirie nĩguo na akĩgeithĩke na andũ gwitũ na Rumoro na andũ gwitũ Kĩeni mageithĩke mũno nĩ ndĩmendete mũno. Good. Na mũndũ ũngĩ ũranjĩra ngũgeithie nĩ kanda nĩ engineer ũkoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minnesota wĩtagwo engineer Simon Muigai. Yes. Ajira ni arakũigua na nĩ aigua he kanitha oraka nĩ egũcheza kama yeye nĩ araria akauga ũguo. Wow, thank you engineer. Nĩ tũmahoyagĩra mũno andũ a diaspora tũkahoya kuma thire. Matikanacoke gũkũ bũrũri-inĩ moko mathereme mũno mathereme koguo thank you so much engineer. Na nĩ njũĩ namba yakwa nĩ agũkĩgĩa nayo wakĩrutaga mawĩra make na tũrute wĩra ũcio wa Ngai nĩgetha Ngai amũkĩre ũgũci na ithuĩ tũkamũkĩra kĩrathimo. Good. Rĩu rĩ ũmũthĩ ngũcia ndũmĩrĩri ndereti itũ na ona topic itũ yuma enemies of marriage. Yes. No niĩ thutha-inĩ ũndĩ yacoka kũgarũrũka ngũcia no akĩigua ũhoro tondũ anga makazini nĩo megũcukagwo ũmũthĩ. Ndaigua ũrĩa ũhoro ũrathiĩ. Nĩ wacoka kũgarũrũka ndiũĩ hihi ũkwenda twambie ngũ tondũ niĩ ndaigua gwĩkenera. Ngwĩciria thĩinĩ wa field ĩno mũndũ nĩ aiguaga maũndũ maingĩ na akona maũndũ maingĩ. Maingĩ mũno. Na nĩ gwĩkĩragwo kuona ũrirũ ti gũkũra tondũ tũkĩonete maingĩ na nĩ kũrĩ maingĩ tũrehagĩrwo mangĩ ũkamarora ũguo ũkera Mwathani agũteithie. Nĩguo. Ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ atĩ andũ arĩa mena thĩna nĩ mahotaga kwanĩrĩra gũkĩra arĩa matarĩ na thĩna. Kũrĩ na wa mbere ngwenda kũmĩrĩria andũ arĩa maratũigua ndĩmere kwĩna ihiko nyingĩ mũno thaka na ciraruta wĩra na cirawaka nĩguo ngwenda kũmĩrĩria mũthikĩria wa Inooro ndĩmwĩre ihiko nĩ nyingĩ mũno ciraruta wĩra na cirawaka na ciĩna thayũ na kwĩna gĩkeno. Na andũ acio maraka ihiko ciao rĩmwe makiraga na kũu matiaragia magĩthondeka maũndũ mao makiraga ki. Nĩguo. Ũguo ngwenda kwamba kũmĩrĩria mũthikĩria witũ ndĩmwĩre ndũgakue ngoro we ũiguaga atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkenda kũgĩa na mũciĩ waku nĩ ũkenda kũgĩa na mũndũ mũraikarania nake wenda ũkwĩra ndũgakue ngoro kwĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno. Nĩguo. Na ndũgathikĩrĩrie tu o maũndũ marĩa negative tondũ rĩmwe twahingũra social media tũrakora maũndũ maratũma ngoro citũ imake. Nĩ maritũ ona nĩ ngũkuonete ũgĩcangĩra na kũgeria gũthaithana mũno kũrĩa no ndinaria ndakira tu ndamenya no kũrũĩrĩra mĩciĩ na kĩhiko. Tondũ niĩ ndiĩtigagĩra kwaria tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai aheire. Nĩguo. Na koguo ngwenda kwambĩrĩria kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ngwenda kwambĩrĩria kĩrĩ kuga atĩrĩrĩ kĩhiko nĩ kĩndũ kĩega na nĩ ũndũ wĩ cama mũno na nĩ ũndũ mwega mũno ũngĩnyitana na mũndũ ũrĩ rĩndĩ nake mũrĩhe thogora hamwe na mũtwane hamwe nĩgetha mwake mũciĩ. Number 2 kĩhiko nĩ gĩtuĩkaga ruo na thĩna mũnene mũno ũngĩnyitana na mũndũ ũtaramenya nĩkĩ arenda na mũndũ ũtarĩ rĩndĩ gũtigana na maũndũ mothe nĩgetha aikare nawe. Kĩhiko no honokio nĩ ihanaine. Kĩhiko no honokio nĩ indo igĩrĩ ihanaine mũno tondũ thĩinĩ wa honokio ti kĩrĩa it is not about what you gain ti kĩrĩa wagĩa nakĩo. Na koguo nakĩo kĩhonoko Jesũ eraga andũ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkwenda kũnũmĩrĩra no nginya ambe erege.
na akuage mũtharaba wake ti wikĩrĩ toi tondũ kũrĩa andũ marũmagĩrĩra mwathani na makuaga mũtharaba o Sunday ũngĩmona na Bible nene biũ igana novo na wageithio nĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Atina Gigi kũrĩa mwena wa UK ndageithĩka mũno nĩ njũĩ nĩ akũnyandĩkĩra njĩre gũkũ mamwĩtaga atĩa atanagĩa na rĩtwa rĩa gĩthũngũ nao ngwambagia na kuga atĩrĩrĩ gĩiko na kĩhonoko ciaranaga na ũndũ ũmwe atĩ ti kĩrĩa wangĩi no nĩ kĩrĩa watiga koguo gĩiko nĩgetha kĩrũgame mbere nĩ gũtiga ũtanamba kwamũkĩra mbere nĩ gũtiga na ngiuge nĩ kũrĩ thũ nyingĩ mũno ikoragwo cithiũrũkĩirie ihiko na mĩciĩ ya andũ na maũndũ marĩa mũndũ arenda kũrũgamia mũciĩ wake namo na nyambĩrĩrie na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũratwĩkaga nawe haha nĩ twambagĩrĩria na maandĩko na tũkwambĩrĩria na maandĩko marĩa almost everybody knows thĩinĩ wa Hosea 4 mũhari wa 6 ndĩrenda ũkorwo wateng'era hau Hosea 4 mũhari wa 6 hau nĩho tũkwambĩrĩria naho nĩ tondũ andũ aingĩ matirĩ mahota kũ understand na njĩra yao kana gũtaũkĩrwo na njĩra yao gĩiko nĩkĩ maingĩraga matoĩ andũ aingĩ maingĩraga na nĩkĩo ũiguaga nginya hunjia makiuga atĩ gĩiko nĩkuo anga no institution ĩrĩa ũheagwo certificate ũtathomete which is very wrong by the way. Hosea 4 nĩyo ndĩracaria Hosea 4 mũhari wa 6 hau nĩho tũkwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ twendaga rĩrĩa tũraria haha tũkambĩrĩria foundation nĩ nderire andũ aya marathikĩrĩria niĩ ndĩ mũtarani ndĩ counselor ndĩ marriage coach niĩ foundation yakwa nĩ ya kiugo kĩa Ngai niĩ wenda kũthikĩrĩria angĩkorwo ndwendete kiugo kĩa Ngai no nĩ tũkũranwo but my foundation is in the word of God tondũ mwambĩrĩria wa kĩhiko tige kũu na mũmbi kana mama wanyu kana tata wanyu kana mwambĩrĩria wa kĩhiko nĩ God himself kĩrĩa gĩtũmaga ũigue kũrĩa andũ maikaraga na gũkũ mĩtitũ ĩtagwo Amazon forest na kũu thĩinĩ no ũgakora nĩ moĩ taxa ya mũthuri na mũtumia ũkarigwo no wathiri akĩmonia ũguo nĩ Ngai tamba ũthomere Hosea 4 thũ ya mbere ĩno nĩyo thũ ya mbere ĩrĩa twenda kwamba kuona ya kĩhiko ona ti kazini thũ ya mbere ti kazini by the way my brother thũ ya mbere ona ti arata ĩno nĩyo the first enemy of marriage na mĩthome Hosea 4 mũhari wa 6 o hanini anga nĩ nyambire gũtukanĩrwo kidogo Hosea ĩrĩ na kũrĩa ũkĩrĩkĩrĩria mabuku ma Old Testament ndũgakorwo ũramĩetha thĩinĩ wa New Testament Bible yakwa nĩ ndĩkĩrĩirwo nĩyo ngari-inĩ koguo nĩ ingĩakorwo ndamĩhumburia ĩna gũkũ-inĩ cia mũico ndũkamĩethe na kũrĩa ndũkamĩethe New Testament Maraki nĩ atĩa Maraki mũico ndũgethe hau coka na thutha koguo thũ ya mbere ti kazini yaku we ũranjigua thũ ya mbere nĩ ndaigua mũndũ ũkiuga na nĩ ngwenda brother ũcio we itandĩke wa marori athikĩrĩrie mũno tondũ harĩ handũ ithuĩ ta arũme tũgũaga tũkaga kũmenya na rĩngĩ tũkaigino na tũkorĩrwo nĩ mweke mwega mũno wa gũthondeka maũndũ maitũ koguo nĩ ngwenda akorwo agĩthikĩrĩria na gĩkorwo nĩ wakinya ho nĩ ũkũnjĩra Hosea 4 mũhari wa 6 na mũthenya wa mũthenya ngũkorwo ngĩaria ũhoro wa thũ cigana ũna na ũmũthĩ nĩ tũkwambĩrĩria na thũ ĩtagwo ĩno ya mbere tũrenda kwaria ũhoro wayo ĩtagwo ignorance kwaga kũmenya ndiĩ kana nĩ wamĩona nĩyo nĩ ndamĩona reke ngũcaragia namba cia magũrũ-inĩ kidogo nĩ tũngĩahũrĩra ndungata ya Ngai wa mũirũ Everett ibuku rĩa rĩtarĩ na namba cia magũrũ-inĩ nĩrĩo rĩrande nĩwamĩona ndamĩona rĩu 10:49 mũhari wa 6 hau nĩho tũkwambĩrĩria twambe tũigue thũ ya mbere that is the first enemy Hosea 4 kamũhari ga 6 irauga atĩa Hosea 4 kamũhari ga 6 rĩ ĩrauga ũũ andũ akwa maninagwo nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo nĩ Ngai ũraria ũguo kauga atĩrĩrĩ andũ akwa maninagwo ti ũndũ wa kwaga gũthoma tondũ matithiĩte high school tondũ matirĩ na degree tondũ ti athaka ona ti tondũ ti ahonoku na gĩgũthuga my people perish for lack of knowledge athina mbere na kũmĩthoma atĩ tondũ nĩ ũkĩregete ũmenyo rĩ tondũ nĩ ũregete ũmenyo rĩ ona niĩ nĩ ngakũrega ũtige gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai wakwa
kuona no ehe nda okay kuona atĩ nĩ ũkĩriganĩirwo nĩ watho wa Ngai waku rĩ ona niĩ nĩ ngakĩriganĩrwo nĩ ciana ciaku. Hakurikĩria ũndũ wa mbere my brother. Yes. Ũyũ nĩ Ngai ũraria kũhĩtũkĩra kanua ga Hosea na akarĩria athĩnjĩri akamera atĩrĩrĩ andũ akwa maninagwo. My people perish for lack of knowledge. Yes. Kiria gĩtũmaga iko nyingĩ cithire, the first enemy is the lack of knowledge. Lack of knowledge. Na nĩ kwĩraga nĩ ndandĩkire ibuku rĩ haha ndandĩkire kĩũria ndoragio nĩ andũ tondũ andũ manjũragia is marriage has come na niĩ ngĩandĩka ũguo is marriage has come rĩkorwo ibuku rĩakwa no nĩ ibuku rĩtaragĩria step by step nginya ũrĩa mũkombanĩrĩria thĩinĩ wa kũingĩra iko-inĩ na relationship-inĩ na andũ aingĩ mwambĩrĩrio wao na nĩ ngoretwo ngĩaria ũũ kĩambĩrĩria kĩa andũ aingĩ where they started mambĩrĩirie ũru andũ aingĩ aya ũraigua makĩaria harĩ ũndũ ũmwe ngũgeria gũthikĩrĩria nĩgetha njigue mũndũ akiuga atĩrĩ niĩ rĩrĩa ndatuire itua rĩa kũhikania rĩ nĩ ndathire ngĩikario thĩ nĩ mũtaarani fulani kana ngĩikario thĩ nĩ mũndũ akĩndarĩria kĩhiko nĩ kĩĩ kana ũrĩa ndonete mami na baba kana ũrĩa ndonete na hau itũũra gwitũ andũ magĩikarania rĩ nĩ ndathire ngĩonio nĩ mũndũ ũngĩ ngĩonio kĩhiko nĩ kĩĩ na kĩhiko gĩikaragwo atĩa nĩ ngwetereire kũigua kaũndũ kau no o mũndũ ndaigua akiuga niĩ thutha wa kũhikania my cousin nĩekire thutha wa kũhikania arata manjĩkire kĩũria nĩ rĩrĩ we wahikania rĩ nũcio wagũtarire na rĩu coyi we ũkaga haha nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ waingĩrire kĩrathi ũgĩthomithio ũgĩka kĩndũ gĩtagwo mass communication. Na rĩrĩa wekire mass communication rĩ ũkĩonio maũndũ marĩa wonirio no gĩtarwo maũndũ marĩa watarirwo kũringana na nĩkĩ woka gwĩka. Ũguo wĩna knowledge ya kĩu ũreka na ti knowledge yaumire matu-inĩ na ti knowledge ya kwanyu gĩcagi nĩ ya gũthomithio ũngĩthiĩ na bara ngari wa mũthigari ona ngĩona ũkĩte ũtwarĩte ngari rĩ akwĩraga I need to see your valid driving license. Kũrĩ andũ aingĩ mũno maranjigua haha matwaraga ngari no matwaraga na ũrĩa merirwo no ona ko wĩ mũtwarithia wa ngari atĩ na ndũrĩ valid driving license kuga atĩ tũhĩtũkĩire kĩrathi your driving skills are null and void na nĩ ũkũrara thĩinĩ ũndũ ũcio ũrĩkĩra thĩinĩ waguo and then nĩ njũragia andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nginya gũtwarithia ngari nĩ ũrabatara gũthiĩ gwetha marũa mũndũ ũyũ ũrabatara mũikare nake nginya ũgakua nĩkĩ kĩragiria wĩtĩkĩre gũthiĩ kũrĩha garama ya kũgĩa na knowledge ya mũndũ ũyũ gũikara atĩa wambe ũnyite mũndũ ũyũ ti wanyu tondũ nginya andũ anyu no mũraremanwo mũndũ ũyũ ti wanyu. So the first enemy of all the marriages the first greatest enemy is ignorance, lack of knowledge, kwaga kũmenya gũpuza maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo wĩ namo ũkĩambĩrĩria na andũ arĩa aingĩ mahĩtũkĩire ruo rũingĩ mũno Saitani onaga kamweke ga gũthũkia kĩhiko amba amenya mũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo nĩkĩ araingĩrie thĩinĩ wake. Ũguo the first enemy nĩ kwaga ũmenyo. For example hutie our brother ũcio auga atĩrĩrĩ we athiaga na marori heana example nake na ndakahĩngwo tondũ nĩ yaria haha ndikani agire na mũndũ wa kũmũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ wahikania rĩ mũirĩtu ũyũ watiga kwanyu rĩ atanauma kwao nĩ arahotaga gũthiĩ kũnyua cai na kanda ingĩ na kĩ na nĩ na andũ angĩ na nĩ agũcagũra tondũ ndakwĩrire knowledge ĩmwe ya mũndũ ũrĩa agĩrĩire kũmenya otiga mũirĩtu wĩna mathĩna maingĩ mũno ũngĩgacemania na mũndũ ũrahota kwĩrutĩra tũwĩra twake rĩngĩ nĩ gacaruni nĩ handũ andĩkĩtwo kawĩra tiga mũndũ ũtarĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua atumia nĩo mecagũragĩra athuri titũ tũmacagũraga ithuĩ nĩ kũmoria tũmoragia nake amongst the many men maramũria agacagũra akauga I want ndĩrenda gũtua Pastor Bull nĩwe mũthuri wakwa ndĩrenda gũtua Shohi nĩwe mũthuri wakwa. Kuguo mũndũ ũyũ agũcagũra gatagatĩ ka andũ aingĩ na nĩ waigua nĩ twauga harĩa kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ kĩhiko is about what you live is not all about what you gain is about kĩu watiga. Kuguo rĩ nĩ atiga andũ na nĩ waigua mũndũ akiuga anga boyfriend anga ex ekire atĩa nĩ atiga no rĩu tondũ nĩ atiga rĩ ningĩ wamũtwara gwaku nawe wacoka wamũtiga. Mũndũ ũcio rĩ atanatiga acio angĩ nĩ arakona kamweke ga gũthiĩ kahũa na maũndũ mangĩ nawe nĩ wamũtiga. It's a challenge especially andũ arĩa marutaga wĩra
andå arä a marutaga wä ra kå raihu na bamä ciao, andå arä a rä ngä marä kwa jeshi, andå arä a rä ngä marä kwa borithi, na nä kå wanaigua bituko nyingä må no tondå må ndå å yå nä aikarire ihinda inene atarä na må ndå wake. Number 2 tarä u hau nä ngwaria na kå rä a kä anda ndathianga rä, tondå gakora he mabataro he maå ndå wambia kwarahwo thä inä wa må ndå. Ta rä u må ndå å tamenyerete maå ndå maya ma kå rå mania keki, twendaga å kä hå thä ra language ä yo to gwä ciana itakomaga tene. Må ndå å tawamenyerete kä å ndå gä a kå rå mio keki kana gä a kå rå mania keki, må thenya å rä a wamwambä rä ria maå ndå ma kå rå mania keki thä inä wa kä iko, tondå nä party nene må no ya kä iko, watiga wa må camithia mweri å mwe wacoka wathiä, må ndå å cio wamå tiga na thä na. Koguo må ndå å cio rä he maå ndå ekwambia kå gä a namo mekwambia kå må tanga mataramå tangaga tene tondå hakiri-inä ciake nä iramenyaga e wiki. Koguo angĩkorwo ndwĩ na knowledge ya nĩ atĩa mwagĩrĩire gwĩka rĩ, mũndũ ũcio no ũgakora nĩ athire agwa magerio-inĩ kana nĩ ekorire maũndũ-inĩ atagĩrĩire gwĩkora thĩinĩ wamo nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ uma wa kũmũteithia. Koguo the first thing twambĩrĩria nĩ andũ metĩkĩre, and how do we solve that? Andũ nĩ mũndũ nĩ etĩkĩre kwĩnyihia na gũthiĩ gwetha ũmenyo, go seek that knowledge, ona tũgĩciragia nĩ tũĩ mũno, na muthenya ũrĩa ũgokĩra meciria makwĩre marĩa mahenagia arũme aingĩ, tondũ ithuĩ arũme nĩ ithuĩ twĩtuaga nĩ tũĩ maũndũ mothe. Muthenya ũrĩa ũgokĩra na wĩire atĩ nĩ ũĩ maũndũ mothe na ndũrabatara kwĩrwo nĩ mũndũ, muthenya ũcio nĩ that is the beginning of your head. Hau nĩho wambagĩrĩria kĩambĩrĩria kĩa mũtiro waku, na kĩu nĩ gũkĩrĩte arũme aingĩ tondũ mũndũ ũcio ndarenda kwĩrwo na ndarenda kũmenya the other side ĩreciria tene rakia we ũrĩa ũĩ na ũrĩa ũrenda gwĩka ũguo nĩguo ũĩ kũrĩ ũrĩa wakorire waiguire baba wanyu agĩka nĩguo ũrenda gwĩka. Na njĩra andũ arĩa maranjigua mũthenya wa ũmũthĩ, especially the young people who are 45 years and below, kĩhiko gĩa aciari aitũ na kĩa guka witũ, it is very different from our marriage today, very different. Koguo no nginya twĩmenyerere thũ ĩno ĩtagwo kwaga ũmenyo. Ndiũĩ kana nĩ wacemania na mũborithi, ndanacemania rĩmwe na ndagĩteithirio nĩ maguta, thiĩte taũni ngaingĩrĩra harĩa atagĩrĩire, ndateithirio nĩ gũkorwo ndĩ mũtungatĩri, ndaingĩrĩra ndathiaga o media house ĩmwe, rĩu koguo harĩa ũrĩa ndateng'eraga ndathire ngĩingĩrĩra handũ ndiarorete nyone nĩhekĩrĩtwo kaero karĩa gekĩragwo na X na agakanjwo agendĩkwo ndwagĩrĩire gũkĩrĩra mwena ũcio. Koguo mũthigari akĩnyona ngĩmwĩra niĩ ndikũĩ, akĩnjĩra wewe kutojua haiwezi kazuia tukushike. Tunashika sisi, ile sheria tumepewa si ya mtu ambaye ya kusema atijua haujui atitukusamee. Sheria ni kama umepita hapa, we assume you know, and ulisomeshwa kwa shule, uangalie road sign, so we are so the next thing we are going to do ni tugutware borithi, tugutware igoti-inĩ ũhũrwo fine. No rĩu rĩ niĩ itakĩrĩ ndahĩtũkĩra taũni ya ignorance has no defense. Ndũngĩ defend na kuga ndiũĩ, ndũngĩteithĩka. Koguo rĩ atĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ itarakĩmenyaga hau atiĩkagwo ũguo, tondũ nĩ ignorance wagĩrĩire, nĩ kũrega waregire gũtuĩria na kũmenya ũkĩrega gũthoma science, tondũ ona kĩhiko gĩothe gĩkĩrĩ science, kĩhiko gĩothe gĩkĩrĩ science. Use the left lane, use the right lane, do not overtake. Nĩ kĩrĩ sign reke ngwĩre, he harĩa wĩragwo na ndũgakĩrie thibindi nĩ ũteng'erire mũno. So ndateithĩkire cohi witũ nĩ tondũ mũthigari ũcio nĩ amenyire, akĩnjĩra haya nĩ pastor Ndegwa Bull, wathiĩ hana gĩteng'ere. Rĩu ũkĩmenya maũndũ ma kĩhiko ndũngĩhota kuoherwo ũguo. Uguo number 1, andũ metĩkĩre nĩ tũrabatara gwetha ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire, na andũ metĩkĩre kũnyiha na kũmenyo na kũgĩa na ũmenyo, nĩgetha rĩrĩ wagĩa na ũmenyo rĩ, it is for your own good. Kĩhiko gĩaku kĩagĩra nĩguo gũkena, gũtirĩ kĩndũ gĩ cama ta gũikarania na mũndũ mwendani. Twambe tũingĩre point ya kerĩ ĩtagwo another enemy of marriage nĩ bad communication. Bad communication or no communication at all. Kwaranĩria ũru kana kwaga kwaranĩria. Makareke ngwĩre cohi niĩ nĩ makaga nĩ ũrĩa andũ maranagĩria thĩinĩ wa iko, you know.
by kwaraniria uru ri ndireciria ta a common Kenyan by kwaraniria uru ri ni kurumana ati uyu ni ajaragiria uru kana ni what exactly turario horo wake to he mundu ungi uguo ni uria ajaragiria go ni haha ni uria ajinuraga mbere ya ciana kana ni atia urario horo wagu ena maundu meri communication ri communication ni maita meri mundu witoco ina muthikiria witu communication ya ciugo na communication ya action communication ya ciugo ni uria twaranagiria mundu na uria ungi wiku rihana urokaga cigana na niĩ ndirakena nĩ mathaa macio ũrakinya na niĩ ndinakena nĩ ũrĩa ũranjarĩirie ira ũrendaga kwarĩria atĩa niĩ ndĩ mũgima ndũkũnduta ũrĩa ndĩaragia haya number 2 wambia kwaranĩria ũguo rĩ nĩkĩo ndauga communication is very very important haya ũkwarĩrio ũru ũmũthĩ rĩ rũcio ũkauga tondũ nĩ aranjarĩria ũru rĩ na kumwariria then mukaingira ni ya silent gutire mundu uraririo na tariu nie ni njata kuheana example na nire ndoka hari undu mutwarire mutumia wakwa ni twaikarire tukira na atiriri tondu ni wega andu kugia na rules iria ire mateithagia thiini wa kihiko kiao especially in terms of so many things na undu wa mbere ni communication twaikarire tukira na atiriri we must have what we call a very healthy communication life muturire wa kwaranĩria wega wĩna raiti ya kũnjĩra atĩrĩrĩ sorry nĩ ndacererwo na ndĩ na raiti ya gũgũthikĩrĩria nĩ ndacererwo nawe ndĩ na raiti nawe ũthikĩrĩrie ndacererwo ndĩkũ rĩu atumia rĩmwe nĩ magũaga kĩrathi tondũ wĩra mũndũ waku auma na kũu rĩngĩ athire ahingĩrĩrio nĩ jam kana ngari yathũka kana rĩngĩ ona athiĩ kũrĩa arata ake ekora nĩ acereirwo akinyia thaa ici thaa 8 akĩringaringa mũrango ndũrenda kũhingũra nĩ ũhingire na kuburi na ũramũhingũrĩra ũng'athĩtie ona ndũrenda kũmũria atĩrĩ mũndũ nĩ wacemania na mĩitũ na kũu kana nĩ borithi cigũkũnyitĩte rĩngĩ nĩ ta ndereba ũcio wa rori kana nĩ hũka athiri anyitwo nĩ kanjũ atinda agĩthiũrũkio na ngari ya kanjũ tondũ nĩ mathiũrũkagia mũndũ magakũrekia thaa 8 cia ũtukũ ndĩrakwĩra ũguo by experience Nairobi tondũ nĩ ngĩendetie mwarĩro taũni Nairobi nĩ njũĩ ndũĩ ũguo na rĩu niĩ ndanaingĩra pick-up ndanaingĩra rori gũtirĩ ngari ya kanjũ itoĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana na kwanza magĩkũrora ũguo mone ta wĩ mũgeni kana ta ũtararuta kĩndũ na ihenya nĩ mabangaga gũgũteca marĩkũrekia thaa 7 cia ũtukũ rĩu thaa 7 rĩngĩ ngari ciakwa itoneka rĩngĩ nĩ ũkũgiĩka ũgĩgakinya kũrĩa ũikaraga and ũgacoka ũgakora mũndũ ũkũnunĩire mũciĩ ũgĩkinya mũciĩ mũndũ akũnunĩire akũrakarĩire aimbĩte ta kĩrĩma ona ndarenda kũigua rũgano rwaku no already wona ũrĩa mũndũ ũcio ahana sura rĩ ngoro yaku nawe ĩkahinga noguo na reke ngwĩre njĩraga both gender njĩraga arũme mutumia waku angĩira ngoro niwe agũkirĩre wone watiga kũragio we uko wapi mko na nani and I usually say that all the time it is very healthy no gĩkakorwo na mutumia ũtaiguaga kawĩiru nĩ ũndũ waku atĩ sorry mutumia waku no nĩ ũkĩhangi everybody na ndarĩ na thĩna one ũgĩtũmĩra mũndũ wothe message atĩ ng'ani ũkĩmũria atĩ tondũ nĩ mũrutaga wĩra nake atĩ rĩu nĩ work colleague inoro atĩ na nĩ arakwĩra work colleague akwĩra atĩ nimekumiss ona ndwĩrĩga kũhangi wĩra-inĩ and it is an innocent heart no mũtumia waku nĩ akwĩra atĩ niĩ ndikenaga nĩ ũguo ndũgũ ĩyo yanyu na ng'ania ndĩngenagia nĩguo then we ũkarehe mbara so rĩrĩa mutumia ũcio ngoro yake kanjia gũthũka rĩ akehera ndagakũria no ngoro yake nĩ anjia gũkweherera number 2 ona atumia ndĩmere even as men mũndũrũme wothe na nĩ ngũka ndauma hau nĩ ngũkorwo ngĩingĩra na igĩrĩ iria mũndũrũme abataraga na igĩrĩ iria mũtumia abataraga thĩinĩ wa communication mũndũrũme wothe angĩkona mũtumia wake nĩ aramũ-attack na kaũndũ karĩa ona atekĩte na watakwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ kana watakwo na weakness yaku mutumia to kũrĩa atumia
atakaga athuri ao na weaknesses ciao angĩ nginya matakaga athuri ao na weaknesses ciao cia bedroom rĩu andutire gwitũ ũkage kũndũria gũkũ nyonaga ta harĩ my brother ndahikiire kana ndahikiire mũtumia ũngĩ rĩu watia kwarĩria mũndũrũme ũcio ũguo rĩ you are not encouraging him to become better nĩ kũmũthũkia ngoro ũramũthũkia mũndũrũme ũcio nĩ gũkira akiraga na mũndũrũme angĩona nĩ wamwataka kwanza mũndũrũme angĩkũhingũrĩra weakness yake ucoke umwataki nayo mũndũrũme ũcio ndagakũhingũrĩra ũndũ thĩna wake ona ĩkorwo na thĩna ũrĩkũ nĩguo ũguo rĩ communication, bad communication or no communication at all nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrathũkia mĩciĩ mĩingĩ na ndĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko haha kuma ũmũthĩ ambia gũcenjia ũrĩa waragĩria mũndũ ũcio waku mũndũ ndakari nyonaga thĩinĩ wa hiko nyingĩ rĩ ũigua mũndũ akuga atĩ tambotigĩre hau ndũrathiĩ gũthikĩrĩria mũndũ ũcio ũrĩa arenda kuga no ũrenda arĩkie kwaria nĩgetha nawe warie ndũramba kũ-digest nĩkĩ mũndũ ũcio arenda kuga nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgiĩte ngoro yake arenda kũnjitũrũrĩra nĩgetha so akohe kĩndũ one of the enemies of marriage is bad communication reke tuge ũũ andũ nĩ magĩrĩire gũikara thĩ makerana mwambanĩria na mũndũ atĩ na nĩ ndaugire haha rĩngĩ mũkarania atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wakwa ũtangĩenda gũkaigua ũreheirwo nĩ mũndũ tondũ maũndũ maingĩ macokaga kũrehwo nĩ andũ magoka gũthũkia orĩndĩ kabamĩrĩ karathondekagwo wega wambia kũngania gĩko gĩothe kĩrĩa ũrerwo na kũu gũkĩragwo we ndũkauge ndĩ gwaku ndĩrathũkia no he kaũndũ ngwendaga gũkwĩra ũtoĩka andũ magĩrĩire gũikara thĩ mũkerana atĩrĩrĩ niĩ he ndakoragwo na mũwaria tondũ he ndakoragwo North Eastern na nĩ kwenda ũmenye ndarĩ na mũwaria twatiganire ndũgakiuge mothe marĩa unnecessary no ũndũ ũrĩa ũngĩũka affect marriage yaku rĩ communicate with your partner nĩguo ndaigua na ngũciria thutha wa ndeka cigana ũna no ngwĩkorwo ngĩgĩthiĩ hau tiga gũtuĩka atĩ communication yaku ĩrĩa mũndũ ũrĩa mwaragia nake often nĩ mũndũ ũngĩ by the way na nĩ njugaga ũguo kaingĩ communication nĩyo ĩrehaga relationship kĩhiko gĩtuĩka kĩhiko tondũ nĩ mwaikania na mũndũ ona kamwekire ũhiki wa kanitha by the way can I say this gwĩka ũhiki wa kanitha ti ũndũ nona kweana na mũndũ mũthiĩ mũgaikania nyũmba ti ũndũ na gũtirĩ difference ya kĩhiko atĩ tondũ nĩ mwahoirwo harĩa mbere atĩ harĩ magic ĩkagwo tondũ nĩ mwahoirwo harĩa mbere kĩhiko gĩgatuĩka kĩega and the reason nĩ wonaga ihiko cia andũ amwe mekĩra kanitha ikĩgwa rĩ nĩ tondũ harĩ kaũndũ kahenagia mũndũ tondũ nĩ twahoirwo harĩa mbere na tũgĩkĩra gauni na tũgĩthiĩ tũkĩina wawiri kwa wawiri he magic twekire ya gũtũma kĩhiko gitũ gĩrũgame nani alikuambia who lied to you kĩambĩrĩria nĩ kĩega na nĩ encourageaga andũ ĩkai ũhiki ũcio akorwo mwĩna ũhoti wa kanitha na mũtekũgia andũ mũno no ũmenye kumania mũthenya ũrĩa warĩkia kiwanja kĩu hwainĩ mwarĩkia wathiĩ waruta neti ĩyo sasa ndio umeanza kazi na ndio umeanza sasa kujua huyu mtu wako na mwanze kujuana na njugio thĩinĩ wa communication tukaria ũhoro wa communication tukaga atĩrĩrĩ andũ aingĩ mambia kwaga kũiguana tondũ andũ mathiaga makona atĩrĩrĩ niĩ he ũndũ itarona he mũndũ ũyũ mũndũ ambĩrĩria kuona ta ũramake a mistake like you married the wrong person what do you do tondũ wale mũndũ kwaria nake rĩ wethaga mũrata ũmwe waku ukamwĩra niĩ ndaigua ndĩ na stress it is my 6 months thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ na niĩ mũndũ nginya tũtiraiguithanio nake eni kansere gakwĩra ndũgĩũke taũni tũnyue gacai o tũgĩkaga atĩa yarangagia koguo nĩ watia kũhũthĩra energy ĩrĩa ũngĩahũthĩra na gwetha wisdom ya gũthondeka gwaku wathiĩ kwaria na mũrata rĩngĩ onake nĩ atiganire gwake nĩ gwathũkire na njĩre andũ na haha ndiconokaga ngiuga na nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũkũrakara tondũ ndauga ũũ no ndũkanathiĩ gwetha advice ya kĩhiko kwa mũndũ single aya ndũkanathiĩ gwetha advice ya kĩhiko kwĩ mũndũ single wako wĩna thĩna wa kĩhiko na mũthuri waku tiga gũthiĩ gwetha kĩhiko kwĩ mũndũ divorce kaba ũthiĩ wethe kwĩ mũndũ ũkuithĩtie mũthuri kana gakuithia mũtumia ũcio no akorwo na cigua ngĩkwĩra lakini mtu ambaye ni divorce asikuambie kitu kuna watu wengi sana ambao wako in marriage who can help you hata kuniambia ndĩrenda kũigua gĩake kĩagwĩrĩire ũcio tiwe mwega tondũ hihi wa experience no ena kĩndũ gĩtagwo trauma na ena kĩndũ gĩtagwo baggage na
ena perception njuru ya kiko tondu ena pain na ena ruo rwakire atigiro nakio. I know many people will say ena experience yake njira ni hai kanire uradi kwenda gutire mundu wana crown no ni undu wa ukorwe failure thiini wa thi na diego mundu ucio ni failure ni kiko giake kia failure but pain na trauma thiini wake na ruo ona ke atari amenya ku express niguo ruo thiini wake na tugaga na thiini wake aso ngwe kindu gitagwo project mundu ucio nakwiraga atereke ngwire njoki witu wona waikaranga hauma ni uria ndoneire uria ukonio ni aya arume uria magakumiriria we ni ukanjira niguo na he mutumia ungi akora kwira atiriri ndakirireirie ngihoera muthuri ucio tugika 1 2 3 and at the end of the day ni twacukire tukigia na njira na mucie witu kirugama koguo andu mathikiriria na majigue wega na ni haria njugaga ati ona ko ti Ngai uraria ndina roho wa Ngai ako ni kiko urenda go succeed thiini wa kiko don't go looking for help na andu aria kiko kiao kiaguire ni andu ega ti andu oru na ndirama judge na ndirama condemn ndwari wendi wao kigwe no tiga guthie gwetha uteithio hario to mena ruo mena maundu marageria go fight kwina andu aingi muno iko ciao cirugamite go and look for help go and look for ways to communicate kuri andu acio good how ndaigua wega andu marario horo wa cousins ao maigiriire iko ciao ri cousin ni maigirirwo horo reke ngwire na nio twitaga external influence andu aria mokaga marutitie maundu mao na gukunja let me tell you iko ni kindu kiagire gucekiwa muno na ndeto uhingure ibuku ria Ahibirania 13 mweri wa 4 Ahibirania 13 mweri wa 4 Ahibirania 13 mweri wa 4 nigetha mundu wothe urajigua amenya atiriri undu uyu ukiingira thiini waguo ri no kinya wambe wicirie muno na wambe weherie andu anyu aikorwo mandiko ona Ngai aciumaga we ni ukuhũthĩra hakiri ciaku weherie andu anyu weherie cousins weherie aunti na uncle akiona andu aria mundu uria urabatara Ngai ya mention tondu ayangitwo dareciria no I mean Ngai ni arona no turabatara kwirwo oro wa Ahibirania cigana Hebrews 13 verse 4 Ahibirania 13 mweri wa 4 niho Ngai aciumia aciari-inĩ wa andu aria akũrũ tariwe akiuga riu ri no nginya ũgĩtigane nao riu Ahibirania 14 ri ndĩrenda kwamba kwarĩria andũ acio mararia ũhoro wa cousins nacio me involvaga na cousins tondu ako hari andu oru muno mangituma kiko gĩaku gĩthire na gĩthire nĩ andũ acio metagwo cousins nĩ tondu rĩrĩa wanjia kũmatua arata especially a cousin of the opposite sex that cousin is not your brother, is not your sister mundu ũcio nĩ wagĩrĩire kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo boundary nĩ hode Ahibirania 13 kamweri ga 4 irauga atia ati uhoro wa kuhikania ri uhoro wa kuhikania ni wikirirwo ni andu othe haya hari muthuri ukwirire akwira ndaigua atakuhikania ni kwenda kumumiriria muthuri ucio na ndimu encourage ndimwire uhoro wa kuhikania brother maandiko marenda wikirirwo ni andu othe ni wikirirwo ni andu othe na gukomania kwa aria mahikanitio ni gutuo undu muthingu we hau niho ngũrorete na no wega maandĩko macio matwĩra gwĩraga ũngĩkaigua ũndũ Bible ĩragweta na ĩkaũgwetaguo wenyewe ĩka wĩna ya gĩthũngũ tondũ ya gĩkũyũ rĩmwe nĩ ĩhithaga kiugo na ya gĩkũyũ rĩu gũkomania kwa andũ erĩ ti kwĩhumbĩra mĩrĩngĩti nĩ gwĩka gĩko kĩrĩa gĩkagwo nĩ andũ erĩ mahikanĩtie kwero gwĩkĩrĩrwo mũno na gũtuo gũtheru koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ kuga atĩrĩ and the marriage bed should be ya gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ let marriage be held in honor among all and marriage should be held in honor na nĩkĩo njokaga ngauga and let the marriage bed be undefiled for God will judge the sexually immoral and adulterous.
Hiyo ni point ya unfaithfulness na infidelity. Nitukamĩarĩria mũthenya ũcio ũngĩ. No atĩ ũhoro wa kĩhiko nĩ wĩkĩrĩrwo. Kĩrĩka nĩ wanyita. Ũngĩgaikania na mũndũ ithiahia nĩ wendaga kũhikania kana nĩ wendaga kũhika. Ũngĩgaikania na mũndũ akwĩre ũru mũtheri tu wa kĩhiko na ũrĩa kĩhiko gĩ kĩndũ kĩũru ta ũrĩa njokete kuona ka trend karathiĩ na mbere. Mũndũ ũcio ndũgetĩkĩre kũmũtua mũrata waku. Koguo rĩ, external influence number one nĩ andũ anyu, family yanyu, reke maikare haraihu nawe. Mũciĩ waku nĩ na njugaga ndũkae gũteithia andũ anyu, ndũkage support your family members, support your people, support your brothers, support your parents. No nĩ mamũhe ka distance kidogo thĩinĩ wa marriage. Iko gĩa tuĩka selfish, be a little bit selfish about your marriage. Marriage nĩ kĩona kwa atĩrĩrĩ, nĩ gũtiga na ũgacoka ugekira karugiri nio twetaga boundaries. Andũ a family kĩrĩa gĩtũmaga marriage ya mũndũ succeed nigetha ndigakorwo na external influence nĩ kũmahe boundaries. Kazi nĩ ũcio waku rĩ, tiga kũmũtua mũrata ũmwe ya ndeto ciaku nginya cia gĩtanda. Tiga gũtinda ũkiuga atĩ my cousin atĩ tũkũrĩte na kĩo atĩ ona mũtindaga mũkĩhagani mũgĩkunyakunyanaga na nĩ wagĩire mũthuri. No behave. Reke mũndũ ũcio umwele na leo niye ndio kwenda ile roreke. Unaona Mungu alinibariki na husband. Unaona Mungu alinibariki na wife. Leo kazi ndio sio. Na kwa makazi nao matari metugo. Na I know ona dikiria ni moyo kwa makazi ni menda gwetua mwasemania. They are very close. Ore mwana kamwiciana. Utuje thamenya riu wagire mucie. We mutumia wa mundu, we muthuri wa mundu, ore mwahaganagi, arenda gukuhagia uguo, agiguthwathwaga moko, agiguthwathwaga mugongo, amwe nginya gikuhutagia nyondo, agikuringana uko na thutha ore mwathakaga. No that kind of nonsense should end. Riu mundu ucio nĩagire kumenya riu ni wagire na mucie waku. No kamenya tuga ndu imagiyeta is an abomination. Riu kathia ukoma na andu athakame yanyu. Uguo riu no kamenya ngoma nĩ ahũthagĩra kamurango kau gũthũkia ihiko nyingĩ mũno. Koguo wona wagĩa mũndũ tambogerie mũgĩkĩrie gũkirĩte time mũrĩ inyuerĩ mũmenyane, mwendane, mũthondekane nĩguo leo ya kazi ndi ũkĩenda gũgĩtita kumĩikara mũno. No arata na no kwagĩũka kwarĩrĩria na family. Iyo nĩ point ĩrĩ iki. Ũmũthĩ tũkwenda how twamba twahutia ya communication. Kumenya atĩ nĩ ũrabatara good communication na kĩndũ kĩmwe kĩũragĩte iko nĩ bad communication. Nĩ andũ kwaga kwaranĩria wega, andũ kwaga kwaranĩria na njĩra ĩna gĩtĩo. You know, kũrakaria ndĩraga andũ no nginya ũrĩrakario nĩ mũndũ ũcio mũrendanire nake. Whether you like it or not, no arĩkũrakaria. Tatu warakara rĩu tiaiguire twarĩ tiaiguire twerwo nĩ twetĩkĩrio kũrakara, no marakara matikareke twĩke atĩa twĩke ũũru. Nĩ twaririkana tũgĩthoma ũhoro ũcio last week na tũkĩrwo tũtigatukithie namo. Na ngĩcoka na ngĩtarĩria ngiuga atĩrĩrĩ, rĩmwe gũtukithia no gũkorwo nĩ thikũ igĩrĩ kana ithatũ. Nĩ kuga ndũgatũre marakara macio atĩ mweri wa mbere wa kerĩ no ũrakarĩire mũndũ ũcio. Warakara thikũ igĩrĩ na rĩu niĩ personally na twĩraga andũ ũguo tondũ wĩragwo ndĩakagota ya wakinye no nĩ iyagwo kĩ mũrathĩre mũndũ athiaga ũkona ũrĩa mũndũ ũngĩ akĩte ũkaiya kaũndũ kamwe. Nĩ one of ndienda kuga atĩ nĩ niĩ atĩ ndĩna atĩ ngĩrũgamĩte wega mũno no njuge nĩ twĩrutanĩirie na mũtumia wakwa. Ũndũ ũmwe witũ nĩ tweranire nĩ atĩ ona rĩrĩa twarakarania mũndũ nĩ agĩrĩire kũga kĩrĩa kĩramũrakaria na uge in a very honorable way na nĩ ũru kũnina thikũ igĩrĩ na tũkiranĩire. Tondũ nĩho tũkũhe ngoma kamweke, nĩho ngũkorwo na mũndũ ũngĩ ũrenda kũnjarĩria na gũkũ bara, nĩho ũkora mũndũ ũngĩ wobici rĩrĩa wathiĩ sorry ũtanainũka nĩ watiga waneo kĩhagi no kerwo na rũciũ ũngĩũka tene nĩgakorwo hana ngĩrĩa kanyama. Rĩu tondũ umire gwaku ũkĩrĩirwo rĩ, mũndũ ũrĩa mũndũ aragia nake, mũndũ wothe waria nake, when you communicate with someone, communication nĩyo njĩra ya kũingĩra ngoro-inĩ ya everybody. And good communication, ngoro cia andũ ihutagio nĩ mũndũ ũrakwarĩria wega. Mũndũ ũrakwarĩria wega nĩ ũkwenda ũrĩa, koguo warie na mũndũ waku na waigua ndũgetĩkĩre mũkiranĩre, gĩai na mechanism kana na njĩra cia gũsolve na ihenya.
Nikwendaga kwaria nigetha gusolve maundu ma communication nikwendaga kwaria uhoro tu wa S ithatu iria rume mabataraga thiini wa kiiko na S ithatu iria atumia mabataraga. S ya mbere ya rume ta gesi ni riku sexuality sex but it is not the truth. It is one of them, but it is not the number one. S number one for every man, and every man can say this. It is called support. Support. Mudrume na nikyo mutumia yetagwo a helper. God created a helper for you. Akohe kindu kimwe giti mudrume edete. Na rume ni wono ametuaga leo mevichwa sisi ndio kusema akohe kindu mudrume wothe ihutagia ngoro yake na mutumia wothe agire kumenya the number one need of your man is support. Mudrume ucio nendaga ku support in terms of kiugo iyo mwaririe, support in terms of wana ngoro yake hwaine okaina mitoka mwina mundu wako wanikie kandi tutinona mbeca school fees ukamwira tiga kumaka. By the way muthuri waku tukumwira awe wewe buka chini hapo kule ugali wewe unasumbuliwa na nini? Mungu atatengeneza njia. That support. That kiugo icio tu akamwira we tarikia kule hiyo ici na icio ingine kwanza igweteire iyo etio ta ici ni mundu ucio akinya gwake na gikorwa tinda muthenya wake ufirite. That man will be very very strong. Yes. Arikia support ndio wa ikorwa ke make it. Ndagiaga gukorwo agikinyaniria ni tondu ni wa support. Absolutely. Tondu mudrume aikagia mudrume akoragwo na thitho wa support ri hari kirutungagira gitagwo acceptance. Ati mudrume ni endete kuigua nima tondu tha ici riko ici do cia mudrume ni nyingi muno na ngwiraga coi we ungiura no urare para au para na uona kana uhani itho nyito ni thigari kana hurwo ni mikora no muiretu muthaka ndangirugamia ngari niguo kuko mudrume ni abataraga agetha mundu umwe aiguaga ngoro-ite yakwa ndi hari ng'ania ni njiguaga I am supported, I am accepted. Na nikyo wana garo meje mendete manyina tondu mothers have a way of accepting their sons, not their husband. No igua mundu aikwira nobody like my mother. Ona nyimbo iria cineto cia mami no kora mundu akiwa kwanza my mother is a single mother. No ngirona mundu rume uria mari tugu mahitanirie maundu mangeiguire no ni marebanirwo kugu mundu rume that is a very very evil woman. But uyorero ni mundu rume uria mendanite ni evil woman ri to the son to the daughter augaga atiri, especially to son augaga my mother is the best. Niki tondu my mother has accepted me the way I am. Iro ibira gikwira nginya icagi-ini uigua mundu igua ni neje guthire mundu nyelete guko neje mundu ire muno no mathe na nikyo njua mundu agahutia mathe makai ni luma muthe no ndukanahutie mathe ndikamigua gai mundu eciuraga uguo ciugaga hutia mundu ungi no ndakwira undu umwe ndukarie cia mathe kanageria kunumana mathe nie numana baba ukarigwa ika baba utendeka no ndukana numithanie na mathe magai no kumenya ndio niki tondu mathe ona okay muriu mathe ndakamwima irio mathe ndari arega kumuhe irio ona murevi support and acceptance. Yes. Riu niko igwa na mundu kaigwa ate nie ona waigwa ni uguthie no ndukanarie cia mami tondu mami ni acceptaga mundu na njira gatumia atiriri don't compete when your husband is helping his mother. Na actually you should congratulate muthuri waku umere gete you know ni ngetha uri supportaga mam tondu mam ni ndona miaka iri nayo thaiciri na wira uria arutire you are doing a very good thing. By the way I admire how you support mam na ona ihoyaga ciana iria tukagia ri ikani supportaga uguo usupportaga mam nona mudrume ucio guti kindu atangikuhe no riu ukoraga ithiĩ ingĩ mũndũ auga rĩu mbeca ciaku we no gũtwara kwanyu mũndũ ũcio arakwĩra we wamenya ndĩ mũgima ũũ nĩwe wanderire. That is because of that S that is called support. Nĩguo no ngĩsupport mũndũ waku rĩu number 2 yo kuwĩte sex nĩyo yonekaga tondũ mũndũme nĩ abataraga sex na nĩyo tukaga intimacy nĩ abataraga kũigua ndiraimwo diraheo conditions no mbere nĩ nyambĩte kaheo support. Actually athuri aingĩ nĩguo
no kore kinya guti undu mahota gwika na ureke njuge uguo nie ndire ha gusupport wagani no hote ukore gwake ndu mahota gwika ena mweri umwe na mweri wa keri no he andu akona kamuiki atindaga kimwira ndira komisi ndira komisi kuwa arutaga wira ta kiria aruta wira ta tigaga tutwari magagi cagi wakoraga karari manginya kundu mikuruko-ini na iharuruko-ini no gwake gutiri undu ekaga tondu atungwo na irumi na kurakarirwo na ki na nie ndinokaga gutetera waganu njuge ati mathie na kuu ati mundu agie na mundu nigetha agakenio no yo ni oriari to ni ngirumagira na ni njikanagia na andu no kaigua mundu arakwira nie kuria mucii njuragia kuri tukari nyinuke kuri gutuku ningio ginya kari barakaina go gikinya kuu kore makomete nigetha ngoro-ini yakwa njage iho riu koguo mundu ucio angiona ni wa accept nginya maundu macio ni ekuhota no riu ndungimunegenia ucoke nginya umwire riu guku na ndahanie ta ndahikio ni brother yakwa maundu macio matingituma mundu rume ucio achangamke koguo na ya mwisho ya mundu rume ya mbere twauga ni support yake ni sex na sex ni na nginya intimacy ya ure mundu ucio uramwariria urahukia ngoro yake ya gatatu ni stability tuga ni riri ni peace when I go at home na tuga gutire mundu rume uinukaga nigetha akendwo ni muka mundu rume ainukaga nigetha athie agakore thayo na agakore gikeno atu riu ri hane iko katwari horo wa kindu gitagwo crazy circle ukandirikania karuta crazy circle ni riri mundu arauga arenda guka aheo thayo we ni aheanite ndaheanite no ni arenda kuheo haya nake akoria atiriri nie ri nduramenya kiria giatuma njuke hana uguo we uraga kuhe thayo niki ukaigua mutumia akiuga ati urenda ngwinyihirie we ni unyonagia wendo ake mundu rume akauga atiriri ingihota kwenda mundu ati utenyihagia etagwo the crazy circle nitukamĩaria hĩndĩ ĩyo koguo mũndũ ũrũme nĩendaga stability aithie akore kũndũ kũhoreire gũtarĩ na inegene kwĩna thayũ na kũndũ arasimairĩrwo namba ĩmwe ya mũtumia nayo twambe tũingĩre ya mũtumia number 1 ĩtagwo security akohe kĩndũ mũtumia wothe eriragĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ thutha wa kwĩrwo I love you nĩ kĩndũ gĩtagwo security mutumia ucio nĩndaga kũigua emotionally I'm secure na macira marĩa maingĩ marehagwo ona arĩa marekagia ũndũ icio haha mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ niĩ mũthuri wakwa ndanyonagia wendo ndathikagĩrĩria ona ndendaga kũmenya nĩkĩ kĩrangia na ũndũ ũrĩa mũtumia etigĩrĩte tondũ njikaraga nao ngaria nao ũndũ ũrĩa mũtumia ũmũmakagia mũno nĩ gwĩciria he mũtumia ũngĩ ũramũhe kompe uria mekaga na murume he mundu ungi uramwe kompe ureonania umahiri wake na ubabe kuonia murume wendo na magakomania na makarumania keki mutumia aigua undu ucio ni uthukagia ngoro yake muno uguo mutumia wothe number 1 yakwagetha security na emotional security ati ngoro-ini yake enda kumenya I am the number 1 to this man hatiri mundu ithano 28 gwenda uthome uturikia nayo ati iriko Efeso ithano 28 Efeso ithano 28 mena rĩothe mehani gwetha mamenyo kuna apotumia arĩa mehani arĩa maratũigua no mandĩke hau mauge nĩguo gũtirĩ ũndũ ũmakagia mũtumia ona mũtumia ndamakaga mũthuri wake na mbeca ndamakaga mũthuri wake rũciũ ũgaikara atĩa na gwĩciria is this man having someone am I competing yes na nĩhonde inyuĩ athuri endagai atumia anyu o ta ũrĩa Kristo nake endire kanitha akinya kwĩneana nĩ ũndũ waguo 26 nigetha awamũre aũtherie nĩ kũũthambia gũthambia kũrĩa kwa maĩ hamwe na ũhoro nigetha inathuri yes mwaheo mũrarikanio mũno your main agenda nĩ kwenda mũtumia waku ti kũmũnegenia na ugacoka nigetha unyite ndoto icio ri ukerwo atiriri your role model is Christ ati uria endire kanitha nginya akiukwira yani yakinya mundu
Ndikigire mundu ungi utanaga oro waiko kauga muthuri wothe utakwiriire muka ndangihota kumwenda kwi maundu no nginya okue nigetha uhote kwenda mundu no uhote guikania nake until you reach that level mutumia ucio aigue I'm very secure with this man ati muthuri wakwa aumagarite ithe Kenya kana athie Uganda kana athie ku muthuri ucio ni aginyirie handu kuona ati I can trust him no hote kumwihoka irabatara ndara create ndare alto signals cia kunyonia atiri ai uri aingĩ nikoro na mathina mari orona tukiona guku online ona tungimeka atia as long as a woman has seen another woman competing for the attention ati riu nie ndahikithio ni muthuri uyu ndi wa mbere but now there is another woman and another one we are competing for attention nako to compete ati to be loved let me tell you so working out that's an element of your marriage when there is competition and the no makwira ono ure mutumia waku tege no mugurire mugithi na wikire milioni igana bengi yake no acoke aigue there is another woman competing for the same love not only for the same love for the same whatever iria you do whatever ageciria ati uria mwaneka nake nake mwaneka riu ni uroire mundu ungi mureka nake enda gukwira mutumia ucio no ngimuheki kama amenyage ni ndathie tire nawe and especially atumia riu aya a generation you know acio mari hau gateneri ni marauga atiriri muthuri wakwa evitire ikuona no wanda ici all if you are my man you are my man atiri ati uhoro ungi na riu no nginya arume mamenya ati these women aria turahikia na ici they are more empowered than mutumia uyu urari ho wa miaka atumia miaka 67 na kou undu wina miaka 30 40 mundu raigira 50 these are empowered women na ni andu moi rights ciao my empowered otwe toro koguo the moment my menyire ithuĩ na ithuĩ tukiaga kumenya uguo akimenya ati value yake akimenya ni agire kuheo value iguru muno akimenya ni agire kuigua secure ni arabatara support yaku ni oyo tugaruka kwariria inde wengi no gwenda kurikia na this point every man will here oria mundurume atangenda kuigua ati he mutumia he mundurume ungi urathaka na mutumia wake that is the same thing with women the munenyo oria ageciria he mundu ungi ura compete na wendo na mwiri wa murume that's the beginning of your problems na akamenya ni urasigire kiu ono ngimuhe ngari ono ngimuhe million ono ngikatia niki arume makinya handu makauga gutike ritamuhete no arangia ukamuria security umekinyetie ha umuonetie respect nginya nie ndonire twambie kugia na kigia ya mundu ungi tondu nie pastor na gathayo wĩrĩrĩ gũtiga mũndũ ũcio ũngĩ rĩu tondũ nĩ okire wĩkatia rĩu ũkĩmenya we ũyũ rĩu no ũkĩdecidire I will let one go and live with one they are exception wale magiuga atĩrĩrĩ nĩ tũgũikara tũrĩ ithuerĩ very few no rĩu ũrĩa kuombĩtwo nĩ atĩ one man should stay with one woman ona harĩa meũmagĩrĩrio na maandĩko marĩa marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya atĩ andũ anja mũgwanja nĩ magoka-rĩ ithuĩ tũkaria basi ĩyo nĩgetha ngũtarĩrie tondũ hau kĩanda nĩ heanĩte meaning njega no ngwenda kũrĩkia na security hau nĩho tũkũrĩkĩria ũmũthĩ security s ya mbere koguo kũririkane twambia s ya mbere ya kũrora atĩ if you lack these things already thĩinĩ wa mũciĩ waku kwĩna enemy ũtakahota kweheria mũciĩ tũngĩkinya hau nĩ wega akorwo wĩna ciũria igĩrĩ kĩoe tondũ ndona mathaa maitũ magĩkĩinĩkĩrĩra ũmũthĩ ona ti ciũria nyingĩ nĩ comments nyingĩ nĩ comments na nyingĩ nĩ iratũma nginya mũndũ akaigua agĩtheka mũthuri ũkwandĩkĩte haha twamũthekerera no nĩ niĩ ngĩthekire nĩ gũtirĩ itathekaga ũrĩmwe mũndũ ũrĩa agĩthekaga ekugĩte the worst enemy wa kĩhiko gĩake nĩ mũrata wa mũka na akauga she is so beautiful nginya nĩ aiguagĩra mũkatha rĩu ndaikara ũguo ndeciria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũcio ona no korwo mũrata ũyũ matirĩ ndũgũ but
ndageria gwiciria kiundu ucio ni mundu enda gwetera mundu wa kublame ni wa pende ni yakandeo ni merirĩria mayo ma mwĩrĩ nire icokie maitho kwayo nĩ tweragwo maitho konoko angacokia maitho thĩinĩ ĩyo nĩ maitho konoko nĩ ĩrambia kũikũrũra andũ athaka matigathira rĩu mũndũ akindĩrie gwake aya he ũngĩ ũkugĩte biggest enemy wa kĩhiko gĩakwa nĩ my own mom ngwĩciria ndeto ĩno nĩ ũkũririkana tũramĩrorete kiumia kĩrĩa kĩngĩ ta ciumia cigana ũna ya oro wa internal rĩngĩ ũgakora mother-in-law nĩ araingĩrĩra ndeto icio na no tũgacokera tũtigogaga nĩ kũmacokerera nĩguo rĩu nĩ tũgoka twaria hau haciarire twaria ũrĩa makũhandwo aya rĩu ĩno nĩ ngwenda ũgwete o kaũndũ Shohi na pastor thũ yakwa nene nĩ icera rĩa mũtumia wakwa aceraga na madamu ũtete gwake na no maraya hũraga na athuri ene niĩ twathire nginya tũkĩhĩtania rĩu mũndũ eikaragia kĩvyake mũthuri ũcio oe Bible yake athiĩ Psalms thaburi ĩmwe mũhari ĩmwe Psalms 1:1 nako nĩarajigua oe atũmĩre mũtumia ũcio warĩ wake amũtũmĩre ona ndagatinde akĩmĩra maũndũ maingĩ Psalms 1:1 nĩ kana wakinya ona nĩho ndĩ irauga atĩa atĩ gũkena-rĩ gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtwaranaga na ũtaaro wa arĩa gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtwaranaga na ũtaaro wa arĩa ũtatwaranaga anga nĩguo ndĩracokera good gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu number 1 mũndũ gũkena mũndũ ũra na gĩthũngũ yuga blessed is a man happy is a man kana happy is a person number 1 mũndũ ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa aganu number 1 na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia kũrĩ njĩra irũgamagwo cia andũ mehagia koguo njĩra icio no nginya ũciĩtheme kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi andũ arĩa atendi nĩ andũ atacio aganu koguo mũtumia ũcio ndagakena tondũ nĩ aikarire gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi rĩkĩrĩria no-rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nĩkĩo na kĩrĩra kĩu gĩake akerũrũmagia ũhoro wakĩo mũthenya na ũtukũ agakĩhanaga mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya good opposite ya mũndũ wothe ũrũmagĩrĩra ũtaaro nake arĩhanaga mũtĩ mũmũ angĩkorwo ũyũ ũtararũmĩrĩra ũtaaro wa andũ arĩa aganu ũguo harĩ kĩndũ kĩa mbere kũrũmanĩrĩra he kĩndũ kĩa mbere kũrũgama gĩa kerĩ kũrũgama na gĩa gatatũ gũikara ikindo rĩu wanyita maũndũ macio matatũ ndacinyita rĩu mũthuri ũcio nĩ mũtumia wake akoretwo hau Ngai arokĩmũteithia mũno nĩguo hena kĩngĩ kana comment ya mũico comment ya mũico nĩ ya mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrauga niĩ Shohi na pastor-rĩ andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao nĩo thũ nene ya kĩhiko gĩakwa gũtirĩ ũndũ njĩkaga wĩra-inĩ matakinyagĩria mũtumia rĩu nĩ kũrigwo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ rĩu haha nĩ ndĩreciria kaĩ mũndũ ũyũ agĩkaga maũndũ maigana moru atĩa wĩra-inĩ haya kĩndũ gĩa kerĩ namba mũtumia wake na andũ a wĩra-inĩ marutanire na namba kũ ngwĩciria nowe ũkĩmahete hihi rĩu hau-rĩ niĩ ndikuona thũ ĩrĩ andũ acio muta wĩra nao tondũ ona wathama no ũgathiĩ gũikara na andũ angĩ thũ nene nĩ kwaga gũikara thĩ na mũtumia waku mũkerana atĩrĩrĩ mũciĩ ũtitũ na andũ arĩa tũrutaga wĩra nao niĩ wĩra-inĩ thiaga gũthũkũma njoke nyinũke koguo ndeto cia ndũkanetĩkĩrie ona mũndũ ona ũmwe wa wĩra-inĩ gũkũhe gũcommunicate gũkũhe mũcene wakwa number 2 mũtumia mũgĩ nĩ amenyaga ũrĩa egũtuĩria tondũ kawaida ya atumia no nginya agũtuĩrie amenye mwaragia nao mũĩ mũtumia mũgĩ nĩ amenyaga egũtuĩria ndeto atĩa tondũ the moment wetĩkĩria andũ angĩ makũheage ndeto cia gwaku wa mbere nĩ wenyararithia wanyararithia mũthuri waku you know
Ugo wenyararithia na wanyararithia muthuri waku ugo ndugetikire kunganagirio ndeto na kuu ati ni mundu ungi akurehagire fanya investigation yako down with your husband na tondu we wamwitikirire na mitugo yake ri tondu angi matigagicenjia muikana o ugo nginya Ngai akamagarura ri kana yeye na we brother wa ugo ri tiga andu acio awira kuwitikira matuike enemy ya gwaku sit down with your wife mwire tafadhali tiga kungania giko giothe uraheo na kuu gagukorwo rakarite anga ni wiriwo nituthekire nao nitwaririe nao haya finally ungirora nawe ukione hari undu utumaga eto ikinyo itari njega ringi ni urahagia andu na itherũ iunyuku na aire tukuwira-ini for the sake of your marriage mundu ni augaga au change nigetha mucio wakwa uture yes good gwĩciria tũkinyĩtie hau nĩ hega mũtungatĩri mũndũ ũngĩenda kwaria nawe na ona ta mũndũ ũgwĩtwo engineer mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩnyitĩrĩra gũgĩaka kanitha gũgũkinyĩra atĩa na mũndũ hiyo na ũngĩenda mataro mũhoe hamwe mũndũ ũcio gũgũkinyĩra na njĩra ihana atĩa nyambe njokie ngatho cia mwanya muno kuri we Coi ona management yothe ya Idol FM nikenaga ni kanya gaka ndikorera na itheru njoke muthikirie witu ngatho gukorwo ya unigwitikia ona ingiaga andu ingi ndarĩria he mundu mwe tu wanyita point imwe kana igĩrĩ ingĩmuteithia kana ngĩteithia mũrata wake na ndĩmeraga rĩrĩa tũroka thĩinĩ wa Coi no tondũ nĩ kĩrathi ũka na karamu na karatathi korwo twĩ live nĩ ũngĩrona tondũ nĩ nyuma kũrĩa gwakwa TikTok live ngoragwo na karamu na karatathi ndĩna note nĩguo rĩu niĩ mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra na wa mbere no ũnyone kũrĩa TikTok Ndegwa Bull, Facebook nĩ Ndegwa Bull Kenya kana Pastor Ndegwa Bull na YouTube no Ndegwa Bull Kenya namba yakwa ya thimũ na ũguo tũrakiuga twĩna tũmaũndũ hau ũguo tũretĩkia Ngai nĩ tũkũrĩkĩrĩria gwĩka nĩgetha ona rĩrĩa magũka magĩkora gwĩ kwega namba yakwa ya thimũ nĩ 0721151743 ibatire mwe nĩ ngiri ĩmwe arĩa mangĩigua mũthenya wa mũthenya tũrabatara raundi ya tũrabatara mabati ta 20 tũrabatara cuma nĩ tũrabatara mĩrango na Ngai amũrathime arĩa magwĩtĩkĩra gũtũsupport tũretĩkagia mweri ũyũ tũkũrĩkia gwaka ofici ĩyo nĩgetha mũkona handũ harĩa tũrĩũka kwaranĩria ona andũ angĩ makĩrathimĩra ho namba yakwa ĩngĩ nĩ 0721151743 andũ arĩa mwĩna makanitha muri ikundi cia atumia gĩtai njũke twarĩrie famĩlĩ cianyu njũke twarie kanitha kwanyu twĩte gĩta nĩ nyendete mũno macemine macio ma kanitha aria na mũtungatĩri waku mũnjĩte kĩama kĩanyu gĩtai nĩgetha njũke ndĩmwarĩrie na nĩ njũĩ Ngai nĩagũtũteithia namba yakwa oro rĩngĩ 0721151743 nĩtũretĩkia Ngai atĩ nĩtũkuona mbia cia kũrĩkia by this month ikũ icio itigarĩte twambe tũrĩkie gwaka ofici ĩyo nĩgetha andũ moka makĩonaga hau ndĩmũnyite ũgeni Sunday service itũ yambagĩrĩria thaa 3 ũgakorwo na ihinda rĩa mahoya na Bible study nginya thaa 4 tũkambĩrĩria main service ũguo thaa 2 na nuthu nĩũkona andũ kanitha-inĩ main service yambagia exactly thaa 4 tũkarĩkia thaa 7 na no nyende kũnyita ũgeni we wĩ hakuhĩ nĩtũkoragwo kũrĩa Facebook online Ngai aromũrathima mũno na arĩa mũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai amũrathime it is not in vain nĩngwĩtĩkia harĩa mũciĩ ũmwe tũgũcokanĩrĩria na harĩa ngoro ĩmwe tũgwĩkĩra hinya Ngai witũ amũrathime ndĩkaga kũnjĩtĩkĩria hoe tũhoere na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere asante nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho Ngai witũ ithe wa Mwathani Jesũ Kristo nĩ wega nĩ tondũ nĩtũĩ nĩ ũtwendete na nĩtwamenya nĩ ũtwendete gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ haha ũtukũ ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ ngoro cikũinamĩte na rĩu Mwathani tũĩ nĩ cianjia kũgĩa na hinya nĩ twaria o maũndũ twahutia o maũndũ merĩ tu ma thũ cia kĩhiko no nĩ kũrĩ thũ nyingĩ ona nĩ kũrĩ ihiko na maroho o ma famĩlĩ marĩa maugaga ng'ania egũtũre single ng'ania ndakagĩa na mũciĩ no hwainĩ ũmũthĩ twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ to kwaria tũraria no nĩ tũracommand in the spirit mĩciĩ ĩrĩa Mwathani ĩrathiĩte kũgwa ĩrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũrĩa ngĩ yao yagũire no mena ciana Ngai twahoya kĩagũithirie mĩciĩ yao gĩtikagũithie mĩciĩ ya ciana ciao gĩtikahingĩrie ciana ciao kũgĩa athuri na kũgĩa atumia na mĩciĩ yao nĩ ĩkarũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rĩrĩa kũrekereria ũtugi waku Ngai igũrũ rĩa mũndũ wothe ũragerera any kind of pain atĩ Jehova Ngai we wohaga ngoro iria ndihangie we wohaga ciĩga iria ndihangie nĩ ũgũteithia mũtumia ũyũ nĩ ũgũteithia mũthuri ũyũ
muyitu na mwana kio Jehova Ngai ona kuri ungi mwana ni ndajiria process ya kugia mucii uromuteithia no mutongoria in the midst of the confusion and the crisis ile cie thiini wa thĩ yothe na maundu maria turaigua ni ugutuma aigue mugambo uria muhoreru wa Ngai uria wa kumwira ati maundu mothe ni mekika kwa wega kuri aria mendete Ngai na maundu mothe ni mahotekekaga ni undu wa Jesu Kristo ni tugucokeria ngatho thengio ni muthikiriria witu wa Inoro FM thengio ni uma online thengio ni aria diaspora marathimege no meke wega aria othe makurugama na wira turaruta wa gutungatira aria othe mwathani mundu kuruta kindu giake atume na nigetha arugame na wira ucio Jehova Ngai uromucokeria kindu na kingi aria othe mwathani marugamaga na wira waku mwathani mathaa maya tukite ha magetikira kurugama na wira ucio na woka marathima aria othe mangiuga nikuhanda kana nikuheana sacrifice yakwa thiini wa mutore wa ndungata yaku nigetha ndathimo kiugo yakwa kirugame hote kurugama wega ona ku appreciate ni wira uria arakutira uromarathima no meka wega rathima soi rathima Inoro no thina mbere gutongorike wa matuini tukwenda gwitiganiria hariwe twene guturathima ni gutwika wega thiini wa Jesu Kristo twana twetikia amen and amen riu wa mwisho ngiane na bariki na nikukena aria nguona makini support juge ndikoretwo ngiona arataya aitu mani support eta nigucia ni megwika uguo tondu ni njui ni kuri andu marathimĩtwo no izo tugaga ni mundu uria wanaigua Pastor Bull ikuira ndi muiguite ni tukite kirathimo muturire-ini wakwa mahoya maria tuhoyaga no njuge ni nyonaga thimo nyingi muno cianyu no ngikahurira njage kuoya please ukanyathikira message ukanjira nding'ani nago ng'ania ndikuna no niguo ingienda ni hotaga gucokia message gukira calls tori mu nicikorwo cire nyingi koguo we wanahurira kaga gukuoera pole sana ngenda kuigina thimo ya mundu no ungihota ukandigira message namba yakwa ya mwisho na no hoe Ngai we unaigua thaici thaina ya thakenda no wende gutuika kirathimo wira-ini ucio ati ni ukaugaga ndungata ya Ngai haria kinyite ni kuri na kindu giakwa ndarutire nigetha wira ucio thie na mbere 0721 151 743 0721 151 743 ritwa riria igukuonia watu gutuma ibati riaku kana ona thimiti kana okiria Ngai angikuhe ona gikenini irute wira wa Ngai igukuonia Duncan Ndegwa Karegede Ngai witoro murathima ugituma indo icio ndoya moko makwa ndauga murathimwo riu kinini wina kiona kuhana uria kuhana aria murenda school fees ya ciana cianyu murenda rent na maundu maria mangi aria mwina maloni Ngai witu ahingure murango na tuika wa kumurihira aria kirathimo in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit itoko Pastor Ndegwa Bull jege itu aria ruiru peja murathime kinya Wednesday wengi Ngai witu ikara mwena asante thank you Pastor na Ngai akurathime na gwike wega asante thank you and good morning thank you ucio tu mwanake etagwo Pastor Ndegwa Bull na hatiri ritanga jari thaici ni thaa kenda ina ndagika 21 moje tekerie tu ohanini twambe tukorwo tugikinya kuria matuka-ini o ndagika imwe tucoke gicokereria nigetha tukorwo tugithie na mbere na kwarahurana tondu riu thaa kenda ndigikinyire thaa kenda igukinya ndiri udungi tupelekane vizuri kabisa goko tikoge ni kwa Inoro mucio otugina tana thie haria ha star 272 star 1 hash ugure tigiti waku ni ciringi 100 wathie hau eka uguo maundu ni mega star 272 star 1 hash thie ugure tigiti waku maundu maku namo makome sawa sawa thaa kenda ndagika ni 20 kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto
Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 280 hash. Wase, football action is back. EPL, La Liga, Serie A na Bundesliga zote ziko on. Hii season itakuwa fire. From new signings, formations noma, coaches wako na a lot to prove. Hapa shabiki.com hatushabiki ball tu, tunajijenga na EPL. Wekelea bet, pata wins zako na ukumbuke kuna 100k weekly plus daily cash prizes. Jijenge na EPL on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Toria Ngai itarĩ nawe nĩmenyete ndĩ na indo ciothe Mwathani itarĩ nawe Ngai no tũhũ itagerera Mwathani wakwa niĩ ndigĩtoria itarĩ nakuhoya
Jehova digetoria Harubaro itagwanyi tagerera rune rwa Esther Muthoni. Very nice, very nice. Gutiko gine kwa inoro. Yes, ogwo niguo turarahuka riu, ogwo niguo turarahuka tukiraga Mwathani tunyitirire Ngai. Na arikorwo watukinyaniria maundu maria mothe tugukorwo tukienda. Muthenya umuthi tuokira twina mwihoko, mundu ari na mwihoko na hari kiria arenda. Jehova urotutongorie na utukinyaniria o mundu akinyanirie o maundu ma mundu maria kwenda makinyanire na njira imwe njega. Good morning. Ogo tikoge ni kwa inoro ni muci wotugina otana kirigiriro giaku ni ati maundu maria mothe utanyite ni gukorwo kimakinyaniria na iguru woguo Ngai ni egugwika wega ona ni egukorwo agikurathima na ni egukorwo agika wega maundu maku ni megukorwo mega. Ndona andu aingi muno marihikitie kwarahuka ngukomanyagi ni arahukire o tene. Mundu gwitwo Pastor Gativa arajira ona ke mitambo-ini gitawa Talbo na ke ni arahukire. Mundu gwitwo Githenya wa Hiroti ona ke kuo. Mundu gwitwo wa Gaceri na Pastor Gativa wote wako ndani. Mwagi wa dawa ekuria kundu gwitwo Thubukiari emitambo-ini muno arajira ako ndani. Arajira ndimora hurio kada itagwo Kirofi. Ekuria kundu gwitwo emuda wa Sege mitambo-ini muno. Thanks to Pastor Ndegwa Kanyigi wa kuma 100 tima uthegio muno. Ndona mundu gwitwo Michael Jogu wa Kivirigu uyu daga gukorwo akinyite kuo. Deacon Kanyi wa Mweja, thank you very much. Good morning. Ndaku na muthuri, asante sana. Ni kwarahuka na ukaja ni warahukire nigetha ona ni gikinya ni gukioya thimu nawe ugikorwo ni ukirikitie no gaikorwo ni wakiarahuka wega. Tito wa Saire ni arikitie kwarahuka arajira ekuo thiini view. John Shikegwe kuo aya kata kiria ndwega ni marahukiri orotene nigetha mundu athia gacarie nake Ngai witu agituonekanire. Good morning. Gugu tikugi ni kwa inoro na ni muci uria ngwiraga wotugi no tana njitikirie tutwarithanie nawe wega. Asante sana Shagura Inoro, reke riu tutwarithanie nawe wega. Twina maundu maingi muno ndagika icio ta twendi kindu itigarite ri. Kindu kia mbere ni ati no witikire gukorwo kiingira kuria gwa star 272 star 1 hash kuria gwa Rembesha Maisha. Kou maundu ona ni maingi muno ni amu kwina mbia riu ta tha icio ngeingira ho tha icio wingire ho oro tha ici kai utegukiuma na indo ni tondu kwina mbia njega. Star 272 star 1 hash thiugure tigiti waku hau. Wona warikia kugura tigiti waku maundu na megukorwo me maundu mega. Ni njui mundu muvataru ni mbia, ni njui hari tu maundu tutiganite tugwetereire. Riu we niwe ndatuma na ndakwira atiriri hanyuka hau star 272 star 1 hash. Wona wagura tigiti waku no igana rimwe warikia kugura tigiti waku eterera Ngai ni tondu Ngai nake niwe guka kunina thina ucio wako.
Thaa kenda na ndagĩka 35. Good morning. Ũyũ tũmwĩtaga Eddie Thiwairimo. Menyete ukihinga murango no kihingora uhingoraga ni wendo ikagicokia ngatho ni murango wahingorire murango niejetereire na murango wahingire ikagicokia ngatho ni murango wahingorire murango niejetereire na murango
agishokia ngatho ni murango wahingurire murango niejetereire na murango wahingire. Oh yes, Hedi Thwairi mbaro iretagwo murango. Cokagia ngatho ni murango wahingirwo ni Ngai, murango wahingũrirwo, ona murango Ngai abangĩte kũhinga kana kũhingũra. Nĩ tondũ we Jehova rĩ ndehingicaga ekaga maũndũ make na njĩra nginyanĩru. Onaga mbere gũtũkĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuanagia maũndũ. Good morning. Rĩu nĩ thaa 9:40 reke njigue nĩ amarahũkĩte. Hello. Atia brother. Nĩ kwega Gatiba wĩkuo? Ndio kuo wega. Karibu sana. Asante sana my brother. Karibu sana. Huyu ni Pastor Gatiba wa Gitau kuma gũkũ Rũbũri gatũndũ ya mũhuro. Na ndagĩkena mũno nĩ ndarahũka rũcinĩ ndĩna thayũ menyereirwo nĩ Ngai. Wenda kwarahũra Tito wa cai wa Marigiti. Reke njarahũre Rico wa Twana. Njarahũre wa Kamanũ. Njarahũre John Yedu ekũrĩa Turimoro. Na njoke njarahũre Njandenge ĩtagwo ĩyo ndiramenya nĩkĩ kĩratũmeriganĩre. Tigana yo. Wa ndawa etagwo atĩa njamba ĩrĩa ya ndawa? Mwangi ndawa. Mwangi medicine. Mwangi medicine ageithĩke mũno. Peter Gĩthĩna ageithĩke mũno. Na Mĩrĩ kuma Kanyanjara ageithĩke mũno. Good, nĩ ũguo Gatiba reke acio maigane. Na ikari othe ya Rũbũri mageithĩke ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gitau. Asante. Thank you Gatiba. Aya 0722000720 tukageithio atatũ tia ingĩ nĩgetha tũgagĩtigĩria arĩa angĩ othe. Karĩ woko kũgeithia andũ othe. Salimia wawili watatu. Hao wengine wachia wengine bwana. Hawezi salimia wote hata kama ni hivyo. Hii hapana. Hello. Aishohi. Kuradhi ate JM Menges. JM Menge Mlima Totally Molo niko Ngangali. Hiyo kwa salama hiyo kabisa. Nimekaa kwa muda kabla hatujaongeleshana juu simu yangu ilipotea. Pole sana. Sasa nimekuja mahiga. Karibu sana Horocio ni mwega. Very good. Turenda twarahũre baba witũ. Majeze. Andũ arĩkũ? Andũ arĩa mena namba yakwa Njoroge wake huyo wa mũndũ gwĩtwo Nduco wa Ciana wa Kamanũ Majeze. Good. Ũhoro ũcio nĩ mwega thengiũ. Kinya Tito wa cai wa Marigiti mũndũ wothe wĩna namba yakwa anjethe. Otherwise nĩ ndarahũra andũ a Mlima Totally Njogoo haraka. Asante. Na mũndũ gwĩtwo Peter Mwangi Gĩthenya egũkũ Mlima Totally Molo marahũke na mũkundie Njogoo. Thank you. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo JM Menges akoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Totally. Totally nĩ harĩa ũgĩthiĩ Eldoret. Nĩ mĩtambo-inĩ mũno. Mũthuri ũcio nĩ mwega. My friend, nĩ mũthuri mzuri kabisa. Asante sana. Kũrathiĩ atĩa baba witũ? Wĩna mũingĩ. Kamwangi mauga atĩa twarega? Kamwangi gatũndũ nothi wĩna mũingĩ mũno. Ona kĩbaũ-inĩ hena mũingĩ mũno. Njarahũre igana na njamba-inĩ Tito wa cai wa Marigiti na Peter Gĩthĩna. Dr. Huku. Akamanũ wa Kĩrere na mũndũ gwĩtwo Panero ire na Mũngiristi-rĩ. Othe na wamaco wa Kamwangi magĩe na mũthenya mwega. Good. Asante. Thank you. Aya. No ũrathiĩ kũrĩa gwa *272*1# kũrĩa kwa Rembesha Maisha ũkagũra tigiti waku no igana tu. Nĩ amu rĩu we wona wagũra tigiti waku ũrakorwo wĩ handũ wega biũ maũndũ maku marakorwo mega mũno harĩa ha *272*1#. Maũndũ maku marakorwo mamwe mega mũno. Kwa hivyo usipige kuori hata kidogo. Thaa 10 ĩtigĩtie dakika 16. Aya 0722200720 twambe tũikĩrie oro hanini tu. Whoa.
Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, rwimbo rwega mũno rũu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Sarah Kĩmunyi kana mwecimiwa rwimbo rũgĩtagwo Divai. Atĩ ũndũ ũyũ nĩ mũritũ na matweciria atĩ wauga tũwĩke Mwathani hagagĩkinya handũ tũkaremererwo, no ningĩ rĩ tondũ nĩwe wauga tũwĩke nĩ tũkũwĩka nĩ tondũ tũkũĩ nĩwe nĩ ũringaga ciama. Rĩu rĩ niĩ nĩ kumĩra ndĩrenda gũkorwo ngiumĩra nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ Apostle akorwo agĩthiĩ na mbere. Tabarĩra nĩ aroka tabarĩra-inĩ ya thererũka nĩ egũkorwo agĩgũtwarithia wega ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ. Niĩ kĩrĩa ngũkũria nĩ ũtinde wega, Ngai nake akũrathime akũhe kĩrĩa ũkwenda, agwĩke oro wega, na onawe kũngĩkinya harĩ kĩndũ ũgũbatara ũkwĩra ũrore na igũrũ, weterere oro hanini nĩ amu Ngai nĩ aroka. Ciatigaria ndagĩka o 5 mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Wangecia hia Mũbango wa Ngai mũmenye ndũgarũranagio na kiugo kĩrĩa Ngai augĩte ũgĩgakinyanĩra merirĩria ndĩriragĩria mũtũrĩre-inĩ ũyũ nacio nĩki ngoragwo nacio no cigakinyanĩra. Eterera o hanini tu njetereire ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre. Eterera o hanini tu itu rĩa Ngai rĩhingũke, ũtheri wake wanjarĩra no mũriuga ndĩmũrathime. Oh yes, kĩu nĩkĩo ngũgũtiga nakĩo atĩ we wakinya handũ waga kĩ kana kĩ eterera Ngai. Terera o hanini tu. O hanini tu weterere o kidogo. Maũndũ nĩ magũcenjia. Maũndũ mekwagĩra mũno nĩ tondũ wa Ngai. Na gũkĩonanie nĩ ndeterera ũkinye rĩ. Na wagĩkinya rĩ. Weterera o hanini tu. O hanini tu. Mathaa mana o hanini. Ti maingĩ. Rĩu rĩ we kũrathiĩ atĩa watiga nja ĩyo ĩhana atĩa ĩyo? Nja nĩ horeru. Ĩhoreru ndĩ na maũndũ maingĩ. Aca. Ndĩ na mbevo yo nyingĩ. Aca. Good. Nĩ kwega tondũ ira ndĩrorĩtie andũ atĩrĩrĩ ngĩingĩra thaa thita ũguo kwanyu kwĩna heho. Rĩu reke ngwĩre ndĩrathikĩrĩirie mawoni nginya ndĩona ngake ndige kuga Nairobi kwĩna heho tondũ rĩu ta Nyandarua kũrĩa kwa Jeff Mũnga ndĩeragwo kũu nĩ heho mbura ĩgacoka ĩgatukania na thatũ. Ona karatina kwanja harĩa he handũ hetagwo rĩrĩ Kĩbingoti. Nĩ ndathiĩ Kĩbingoti hakinyire handũ rĩu ngĩona atĩrĩrĩ ĩno ngari ĩno na wamenya barabara ĩyo rĩu yakinya hau ndĩkoragwo ĩnduo carriage hau ũguo karĩma-inĩ kau hau ndĩkoragwo ĩnduo carriage no nĩ gũthondekwo yathondekagwo hĩndĩ ĩyo. Rĩu ĩno ngari tondũ na hazard cia iria ingĩ ndirona reke ndĩmĩtwarithie rĩu mũico biũ, thiĩ rĩu mũico na gũkũ mũico biũ nĩgetha thiĩ ngĩonaga karaini gaka kaumĩrĩte rĩu hau nja. Nĩ kĩbii no gũtumanire kũndũ kũu ti kũũru. Na harĩa handũ hetagwo Gĩtũndũti na harĩa ũingĩrĩte gabarabara kau ka university kau ka Karatina na hau ũguo macani-inĩ kũndũ kũu ti hatari. Andũ ira rĩ ndironaga tu makiuga niĩ nĩ ndeka atĩa niĩ ndĩhana Nairobi. Reke ngwĩre kũrarĩ kũũru no nĩ tũgũkĩhoya ndaiguire erwo nĩ ta thikũ cigana ũna thikũ ta 7 ũguo up to 9th no like 9 days or 3 days hau ũguo ndinanyita statement ĩyo wega no ti ya thikũ nyingĩ kiuga nĩ gũgĩkinya thikũ ta thikũ cigana ũna rĩ nĩ gũkorwo ya gĩcukacuka na tũgĩcoke harĩa tũramenyerete tondũ we kwara mũno ningĩ cohi ũkanjĩra kwara mũno ningĩ kwarire mũno twambĩrĩrie ta rĩu mbere ya weekend ĩyo rĩ Nairobi kũrakĩrĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno na ningĩ kwaura thikũ 2 twambĩrĩrie inegene kwehire nĩ mũndũ wa thĩ aiganagĩra eko atĩ mũndũ wa thĩ ndimenya aiganagĩra eko atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Karibu sana. Thank you Shohi. Twarane na andũ sawa ndĩ na kaũru ũtigũkĩharĩria thukuru igĩcokwo. Mandakwĩra Wanjirũ nĩwĩrĩte Wanjirũ waganu nyihanyihe mĩciĩ. Wanjirũ nĩ mwĩrĩte nĩ acoka cukuru njona ndararirikana ndarenda ndeto icio
he homework marahetwo hau we irahana tarĩ niĩ ndahetwo homework rĩu ĩhanĩte tarĩ ndahetwo homework ũrathiĩ ageka ya mbere rĩu ciao rĩu nĩ ici cia gũkara kara kamũria sasa hii kaa umeambiwa ukare unataka kukara na rangi gani pink usaiona ng'ombe ya pink Ado ndiroririo ni homework daddy ni yako ama ni yangu yamwe siticha wenyu ataenda kukasirika siticha ni wetu ndio akimenya athiri riu ni waganu by the way no teneri tene ndathekagira mami ndonaga mami witu atumenete muno agitwira atiriri urawega cukuru ni yahingurwo inegene rinyihanyihe wanyita ngona mathia tumenete ini undu woguo ini undu wa kiugo kiu wacoka waririkana ni kwarauga muthie ngona tumenete muno no ni reke ngwire thaici ndi hot pani ni yo ri ndi hau urori kahingurwo ri ndirori kahingurwo ri hathara iria ithiitwo kundu kuu December na nĩ mĩeri 3 nĩgwambĩrĩria kũmĩkia arrangement yogatene ambe athiĩ agacerere kĩrĩa guka we athiĩ agacerere kwĩ guka we na cuwe ambe acugacuge nao kidogo ĩno Nairobi ndĩngĩikarĩka mĩeri atoga nĩ mĩeri igana hakuhĩ 3 mahinge mweri wa 10 no mahinge mweri wa 10 hau ũgĩthi gũthira kana kĩambĩrĩria kĩa November macoke January kĩndũ January 5 hau nani kana ũrĩa maikaraga rekoragwo ndaihu ona thirikari nĩ twĩcirie we by the way rĩu rĩ atiri ndũngĩ niĩ ũndekererie nyinuke na we ũkĩgĩa na show njega thengio mũno cohi nĩ ndakena twarithie vizuri thank you na maũndũ makome sawa sawa asante mũthikĩrĩria nawe ndagũtiga moko-inĩ mega ma mũndũ ũgwĩtwo Ngathewe gwĩtwo nyina wa Wangeci agĩgũtwarithia hau hangĩ Ngai enden tũgũkĩona na mathaa-inĩ macio mangĩ nĩ ũndũ wa Ngai ũgĩe na mũthenya mwega have a good day maru maku nego no menyithie mabata maku hĩndĩ ono rĩo nienda kũiguire nda ya Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete arĩa kinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngakũmaigua nĩndonire maithari maku ona ngĩigua mũcayo waku nĩnda ya Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete arĩa kinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie matongwire yene njoe kĩrĩa yo bataire ona mbere we oete ningoragwo njũrĩ rĩnjĩra nda ya Ngai rĩkinyaga Ngai akaikia ũrĩa moete arĩa kinya gũtirĩ ũndũ nomwe Ngai atigagia atakũhingĩirie Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha ningĩ nĩ njũĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa
tigagia atakuhikirie Tagarenge nyondo inda lekwane leolele ya okoe kilia oete niguo ndume me ukikose inda ya kaile kinyaga kayaka ikia ulia moete nalia kinyae utiyo donomwe ngayatigagia atakuhikirie ekotomae kumenyo wi wakwa na kumenywa tene kuiguaga ingikumenyo rinda ria kinya nyigaindire undu itaigagia rinda yakaire kinya kayaka ikia uria moete naria kinya utiyo donomwe ngayatigagia atakuhikirie linda yakaire kinya kayaka ikia uria moete naria kinya utiyo donomwe ngayatigagia atakuhikirie Thank you so much. Nario ihinda aria Ngai ria kinya tugaga norio riega. Ihinda ria Ngai ria kinya gutire undu atahingagia. Kayaka ikia uria moete aria kinya utiro donomwe ngayatigagia atakuhikirie linda yakaire kinya kayaka ikia uria moete aria kinya utiro donomwe ngayatigagia atakuhikirie. Amen. Na nikio turirikanagio kaingi na kaingi tugaikaraga turi agweterera Ngai tugaikaraga tuigite mwihoko witu hari Ngai tondu gutire undu ona umwe atigagirira atakuhingia uria akwiriire atigagirira ni ahingia akwira ningukurathima na maningukurathima nierire Ibrahimu akimwira ningugucenjeria ritwa ningukuhe ritwa rieru ningukurathima na ningugutua baba wa nduriri nyingi na nama ndakwira ona korwo Ibrahimu ni agietereire ihinda riria riakinyire ni Ngai ni ahingirie ciiraniro ciake ona rucini rwa umuthi ndiwe kana no wetereire uteguthethuka ndiwe kana ni wetereire utakunoga ugeterera utakunegena na ugeterera utegwicokia rucini rwega ihinda ria Ngai norio riega ihinda ria Ngai ria kinya kirathimo gigatuika gia gukinyanira thiini wa ritwa riake ni Ngai wa Ngai ciothe ni Ngai uhingagia aciraniro ni Ngai uringaga ciama na kwa Ngai muthikiriria wakwa gutire maithori na kwa Ngai no kuo kwega kwa Ngai no kuo tuhotaga gutuika andu magitwo andu makinyanire na andu marithitio niwe andu makoretwo mari akuhonoka na niturera Ngai ni thengio ni undu wa gututua matigari make rucini ruru Ngai nionete ari wega tha ciake cituike cia kweruha rucini rwega irathimo ciake atweruhirie muthenya uyu mwega ndukireke na ithui twarahuke na gucokia ngatho twarahuke na kuga ni wega Ngai twarahuke na kuga ithui tutikuriganirwo ni uria Ngai utwikire ritwa riaku ni rinene ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio amen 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 ndukigeithike muthikiriria wakwa
nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũtwarane nginya thinacara cia rũcinĩ tũnyitane nawe ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ na ngĩgũtereba mũthenya ũyũ mwega wa tarĩki 20 mweri ũyũ wa August 2025 niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na karibu sana o rĩngĩ mũthikĩrĩria ndiamenya harĩ we ũrakĩthikĩrĩria nĩ kwĩharĩria ũreharĩria we pore pore tu nĩgetha ũgĩcoke kiumagare harĩ ũngĩ nake nĩ akĩarahũka wega na mahinda-inĩ maya aikarĩte agĩtũthikagĩrĩria rũcinĩ rũrũ Ngai arogwĩka wega harĩ ũngĩ nake nĩ hĩndĩ arakiumĩra wĩra ũngĩ nake nĩ wĩra araruta na no ũrahota gũtũthikĩrĩria Ngai arokũrathima ona we silent listener harĩa hothe ũrĩ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja wa bũrũri ngakũhoera tha cia mũthenya wa ũmũthĩ tha cia rũcinĩ tha cia mĩaraho ona tha cia hwainĩ waku reke twambĩrĩrie mũthenya ũyũ mwega na kũhoya na gũtigĩrĩra atĩ ithuĩ nĩ tira maitho maitũ kuma harĩa ũteithio witũ umaga na nĩ kuma harĩ Ngai witũ ũrĩa watũhe muoyo rũcinĩ rwega kwĩnyihia nĩ tũkwĩnyihia gũcokia ngatho nĩ tũgũcokia ngatho kũrekia maũndũ marĩa matarĩ ma gũkenia Ngai nĩ tũkũmarekia ithuĩ nĩ tũkwenda gũikara ũrĩa Ngai endaga ithuĩ nĩ tũkwenda kũrũmĩrĩra maathani make ithuĩ nĩ tũkwenda mũno kũrũmĩrĩra kiugo gĩake na gũtaũkwo nĩ kiugo gĩake na makĩria nginya gũkĩenda na gũkĩhunjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩake na mũndũ ũrĩa mũthingu gũtirĩ hĩndĩ Ngai atuĩkaga wa kũmũtiganĩria mũndũ ũrĩa mwĩhokaga ategwĩtukania Ngai nĩ atuĩkaga wa kwĩhokeka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake reke twĩnyerekie rũcinĩ rwega tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa mĩciĩ Ngai atũhete nĩ ũndũ wa arata Ngai atũhete nĩ ũndũ wa kanitha citũ nĩ ũndũ wa atongoria aitũ kanitha-inĩ na nginya atongoria a bũrũri tũcokerie Ngai witũ ngatho na kũrĩa tũrutaga wĩra reke tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra hoyagĩrai mũtongoria wanyu hoyagĩrai mũndũ ũrĩa ũramũtereba nĩgetha maũndũ magakorwo me mega na maũndũ rĩrĩa makorwo me mega na rĩrĩa andũ makorwo marĩ agũikarania na thayũ maũndũ nĩ mahotekaga kana maũndũ nĩ matuĩkaga ma kũhinga mbara nĩ citũmaga maũndũ maingĩ mũno makarũgama na nĩ ũndũ wa thayũ ũrĩa Ngai atũhete tondũ nĩ ma Ngai nĩ atũhete thayũ thayũ ũrĩa Ngai atũrathimĩte naguo tondũ nĩ thayũ wa marĩ nĩ tũracokia ngatho rũcinĩ na nĩkĩo tũrenda kwambĩrĩria na kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Njerũ Thĩga tũkauga ithuĩ tũtikauma gwaku Ngai tondũ wĩ mwĩhokeku ithuĩ tũtikauma gwaku Ngai tondũ watha ciaku nyingĩ tũtikauma gwaku Mwathani tondũ we ndũtuanagĩra cira na kũrora mũndũ kũrĩa umĩte kana ũgatuĩra mũndũ cira kũringana na ũrĩa ũrona mũndũ ũcio atariĩ atĩ ena mbeca kana ndarĩ mbeca na wendo wa Ngai ndũrĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ akũrora we ũhana atĩa kana we umĩte bamĩrĩ ĩrĩkũ atwendete na wendo ũtarĩ gĩthimi atwendete na wendo ũrĩa wama na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũkauga ithuĩ tũtikauma gwaku ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrawĩiga moko-inĩ ma Jehova tũkĩambĩrĩria tũkauga mũthenya ũyũ mwega nĩ mũthenya wa Ngai arotuĩka wa gũtũterebera mũthenya ũyũ wa tarĩki 20 mweri ũyũ wa kanana na andũ arĩa athingu rũcinĩ rwega reke mauge amina kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twahingũraga tũnyitanĩte moko kĩigua thuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwako ithuĩ tũtikauma gwako ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuoga iwatũranĩra ũtwaramĩrie mĩhaka tagũgũkondũ tũgũtige wambararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ
wake atherema muno akagana tiga gũtũanania na imara marisia andũ arĩa mana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene kainũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka tagũra kondũ tũgũtinye ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai wakwa reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũnginyie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ririkanage atĩrĩrĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku tũrĩ aku tene na tene kainũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka tagũra kondũ tũgũtinye tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene ũtwaramĩrie mĩhaka tagũra kondũ tũgũtinye tũtirauma gwaku baba tũtirauma nĩtwehĩta ũmũthĩ nĩtwehĩta tũtikauma gwaku Ngai baba tũtirauma gwaku. Thank you. Ate ithuĩ tũtirauma gwaku Ngai na ithuĩ Mwathani ndũgũtũrathima tũriganĩrwo ndũgũtwĩka wega Ngai tũriganĩrwo ona tũtigũcemania na maũndũ marĩa andũ macemanagia namo rĩrĩa marĩ muoyo rĩrĩa marĩ mũhuro ũyũ wa riũa atĩ ithuĩ tũtuĩke a kũriganĩrwo tume harĩ we kana tume hema-inĩ yaku aca ithuĩ tũkwenda gũtũra thĩinĩ wa hema yaku tũgĩkũgocaga tũgĩkũinagĩra nyĩmbo cia gũkwambararia tũgĩkũinagĩra nyĩmbo cia gũkena tũgĩkũinagĩra nyĩmbo cia ũrĩa wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti ithuĩ tũtirauma gwaku. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Njerũ Thĩga rũgĩtũkinyithia wega rĩu thaa 10 na ndagĩka 16 Inooro FM thererũka Wednesday na niĩ ndiragĩgũtereba rũcinĩ rũrũ ngagĩkũgeithia o rĩngĩ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na ikereka rĩa mbere rĩrĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wanjirũ ingĩenda gũkwarĩria kana ingĩenda gũkwĩra good morning ingĩenda gũkũgeithia ngeithi cia rũcinĩ ngũtũma ndũmĩrĩri atĩa ĩni ũkũndũmĩra ndũmĩrĩri ĩyo na kũingĩra na SMS ũkaingĩra kũrĩa SMS ya 22989 ũkanjĩkĩria message na ningamĩamũkĩra wega Ngai akũrathime. Harĩ ũngĩ ũranjĩra Wanjirũ ingĩkĩingĩra na WhatsApp number nĩ ĩrĩkũ ĩyo nĩ 0722200720 ona kwa watũma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩ ngũmĩamũkĩra wega biũ. Ta rĩu ingĩingĩra Facebook live Inooro FM tũrĩ kũu ũkahota gũkorwo ũgĩtwĩrorera ũgĩtũthikĩrĩria na nĩ ndĩrona mũrata wĩtagwo Dennis Gĩcia nĩ ndĩrona Charles Njũgũna Jojo ekũrĩa mwena wa Molo wa Jidelis mwena wa Tiboroa SK
Nyuthe wa Kayole Central Ward, murata witagwo Levi mmoja kuria mwena wa Busia, ona Deacon Kanyimweja ona kedari nauru agagitugeithia na akagaithia aikari a Subukia muno makiria, ngona murata witagwo Bushi wake Mutugo onake ni aragitwirorera kuria YouTube live na ni Inoro FM, Facebook live ni Inoro FM. Umuthi ni muthenya uria ngwiraga ni tukoragwo na ihinda kana session itu ya mbere tunyitanagira na muthikiriria umwe witu tugakorwo tukimuhurira thimo kana ati alikiliki tugakorwo tukimuhurira thimo nigetha kiria Ngai amuhete rushini rwa umuthi, kiria Ngai amurathimite nakio, kiugo kiria Ngai atwikite wa gwikira thiini wake agakorwo ari wa gushare na ithwe, agashare na ithwe kiugo giki na ithwe tugathikiriria kiugo gigatwika gia guturathima. Tukiambiriria muthenya tugakorwo na muthenya wa kumenya atiriri ati ona akorwo muthenya wa ira gutina ikara uria tungirendire, ona akorwo gutina tuka uri na kiria urahoete kwina ihinda ringi, kwina Ngai wa ihinda ringi, kwi Ngai wa etereri na tituhu guturia maru na gweterera ni kuhoya na gweterera. Makumbi ona mangihurana atia, makumbi ona mangitwika magukorwo mari muturire-ini wa mundu na njira nene, makumbi macio ni kuri uri na hinya wa kumatha na kumera mahorere na makahorera. Koguo muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa ni gukuhe ihinda na ndukariganirwo, turathereruka wega kuria nie ndoka ni njukaga na mbeca. Wanjiru umuthi woka na mbeca cigana? Ndoka na ciringi 10,000 kuma kuria kwa Rembesha Maisha, kuria ndienda gukuririkania wigire na utigirire ni wahihinya *272 *1#. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Na mundu wothe no aigire kuria kwa Rembesha Maisha uri okinyetie miaka 18. Uyo ni muherutha rwa kuhihinya na beo da kuhe ya *272 *1#. Ukehotanira mbeca tondu warikia kuhihinya ino namba he prompt guka thimu-ini yaku ikwira wikire M-Pesa pin, na wekira M-Pesa pin ciringi 100 cigatumwo kuria kwa Rembesha Maisha, kuga ati 100 riri ni rigutigirira thiini wa draw thiini wa draw iria ciothe ciri guku kwa Inoro kwetha muhotani wa bia, kana ni githakia hagaria ciringi 100 mbere ya thaa 2 cia rucini, kana ni ciringi 500 mbere ya thaa 4 cia rucini, kwina muhotani au kwihotanira thiini wa draw ino. Koguo ritwa riaku namba yaku ya thimu hihinya *272 *1#, utigirire maritwa maku me thiini wa draw na gakuhoera hotani na muthenya mwega. Tukithie na mbere na gugithereruka Inoro muge ni mutare ni hekiugo thiini wa thaburi 21 ingenda tuthome nigetha tucoke tuhure kana tuhurire muthikiriria witu thimu uria ugukorwa kinyitana na ithu kahinda gatari haraya. Ati no gitugire we Jehova ni undu wa hinya waku, na ithue ni tuine na tugoshe hinya waku. Rushini rwega Ngai na hinya wa gugucenjeria muturire. Rushini rwa umuthi Ngai ari na hinya muthikiriria wa gukuhonia ndwari iyo ikoretwo ikimugia kana ikoretwo igikugia kwa ihinda. Ngai na hinya wa gutuma kuu kwagite thayu, kuu andu marokanirira na kuu kugite na rumena maundu macoke weru. Ngai ari na hinya wa gutigirira ati we wagite mai ma kunyua, ena uhoti wa gukuhe mai ma kunyua na njira o yothe iria akugera, na gutire mundu Ngai athiaga kuria rutha kana kuhoya rutha nigetha atuike wa kurathima. Ngai ari na hinya muthikiriria iguru ria maundu mothe, na rimwe ni turagwo ni hinya, rimwe ni tutuikaga akuhinyiririka muno, ruo tugakorwo ni ruratuma turiganirwo ni uria Ngai atwikire kana maria Ngai atuhete. Wenda gukumiriria rushini rwa umuthi ngwire atiriri onani ndioho onani ngiyumagiriria na ngakorwo ngimenya ati Ngai uyu watwarahura muthenya uyu watutua matigari make, uyu waturutire ndaini cia amaitu aitu, uyu watumire ati turi twana tunini, ni ithue aya riu rushini rwa umuthi
akoretwo na ithuĩ kuma tũrĩ anini nginyagia ũmũthĩ. Na ndagũkũrekia ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa. Ngai ndagũkũrekia ũmũthĩ atuĩke wa gũthira. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai atuĩkaga wa kũrekereria arĩa endete. Ona kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, hihi wahoya-rĩ, no nĩ ũkũheo ihiga kana ũkũheo thamaki. Ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa wahoya Ngai nĩkĩo agũkũhe kũringana na wendi wake na kũringana na ũrĩa arona kwagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku. Na hau ũrĩ ho ũmũthĩ, Ngai nĩoĩ, Ngai nĩ arakuona na arakwĩra ũmwarĩrie no mwĩhoke. Hau ũrĩ ũmũthĩ tiho ũgakorwo rũciũ, tondũ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo na nowe ũrathiĩ na mbere na gũthamaka na gũtereba maũndũ mothe. Reke agũterebere mũtũrĩre waku. Mĩrigo ĩyo ũkuanĩtie kwa ihinda, Ngai ena ũhoti wa kũhota gũkwaũra. Anakwaũra mbere-inĩ na hau kabere anakwaũra. Ona rũciũ no agakwaũra ũkwaga kũmwĩhoka ũmũthĩ nĩkĩ mũthikĩrĩria wakwa. Reke tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Reke twĩhoke Ngai ta Daudi na tuge Jehova nĩwe mũrĩithi witũ na gũtirĩ kĩndũ tũngĩaga. Gũtirĩ kĩndũ ũkwaga mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ thayũ ũretha, teng'era harĩ Ngai. Nĩ wendo ũrenda, teng'era harĩ Ngai. Nĩ irathimo ũretha, teng'era harĩ Ngai. O ta ũrĩa Hana ateng'erire harĩ Ngai, ndaumire hau na Ngai agĩtuĩka wa kũmũrathima. Atĩ ndingiuma haha ũtandathimĩte Mwathani. Rũcinĩ rwega nĩ tũrahoya irathimo ici, irathimo iria tũraririe ũhoro wacio mũthenya wa ira, irathimo cia kĩroho. Ngai nowe ũngĩhota kũrathima mũndũ na kĩrathimo gĩkĩ. Ngai arokũrathimĩra kĩrathimo gĩaku gĩa kĩroho. Thank you nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ. Thengi nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria tũgĩthererũka ũmũthĩ. Arĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 100. Thaa 10 ĩna ndagĩka 25. Ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere. Paulo Waiga, John na Virginia Sadala. Wĩ mothe. Igũrũ rĩa mothe Ngai wĩ mothe. Ngai,
Magithia hinya ciugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa nĩirũminie ndana rumo wamohi mohonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ baba magithia hinya ciugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa nĩirũmindana rumo muohi muhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ wakwa yenewe Ngai igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe igũrũ Ngai mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe wĩ mothe igũrũ wa mothe maũndũ marĩa wĩkaga Ngai nĩ makũgegania na tũtananyitanĩra na Lucy Watwana kuma kũrĩa mwena wa Magana mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ no nyende tũthome ciugo kuma ibuku rĩa Aroma 13 mũhari wa 12 no nyende mũthikĩrĩria wakwa tũthome Aroma 13:12 na nĩ njũĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũrathima tũkĩingĩra thĩinĩ wa kwĩnyerekia kana tũkĩingĩra thĩinĩ wa ihinda rĩa kwĩnyerekia mbere ya Jehova rũcinĩ rũrũ rwega no mbere ĩyo rĩ ndũkĩreke twambe tũmenyithio mathaa nĩ Inoro FM arĩ thaa 10:30 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Thank you. Mushini wa utugi, mushini wa utana, gũkũ nĩ kwa Rembesha Maisha, *272*1# ihinya namba ĩno garĩria we ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ tondũ we nĩwe mũhe rũtha rwa kũingĩra kwa Rembesha na kũririkanio hĩndĩ ciothe ũgũthaka kana hĩndĩ ciothe ũkũingĩra ũkamenya ciothe no cigũkuĩra meciria koguo ũgathaka wĩna wĩigĩrĩrĩki na Rembesha Maisha nĩ hetwo marũa na ĩgathũrimwo wega nĩ BCLB license number nĩ 199 kĩgĩthiĩ na mbere na cia Rembesha ndĩna ciringi 10,000 mbere ya thinacara cia rũcinĩ nake Jeff mena mwarimũ Mushwe mena ciringi 100 mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ na mena ciringi 500 mbere ya matirihĩte tabarĩra thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 5. Inoro FM shesheni yaku we. Ni Aroma 13 muhari wa 12 utuko nĩ ta ũthirĩte naguo mũthenya nĩ ũkirie gũkinya nĩ tũtiganei na maũndũ marĩa mekagwo nduma-inĩ twĩohe indo ciaita iria cia ũtheri atĩ nduma ĩkirie gũthira nĩgetha kũgĩe na ũtheri nduma nĩ gũthira ĩrathira ũtukũ rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũthira nĩgetha mũthenya naguo ũtuĩke wa gũkinya na rĩmwe mũtũrĩre wa mũndũ mũthikĩrĩria wakwa nĩ wonekaga kana ũkaigua ta wĩ nduma-inĩ mũno nĩ ũkoretwo nduma-inĩ kwa ihinda nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wa maruo ũgerete betrayals ũgereirio kona ta mũtũrĩre waku no nduma theri warora mbere ndũrona rũciũ warora mbere ndũrona warora ndũrona rũcinĩ rwega ngwenda gũkũmĩrĩria na ngũririkania atĩrĩrĩ atĩ ona gwatumana atĩa no mũthenya no ũkĩaga no gũkinyaga rũcinĩ
no gũtuĩkaga gwa kũgĩa na ũtheri, na nĩ gũkũgĩa ũtheri mũtũrĩre-inĩ waku, no rĩrĩ we nĩ ũgũikara wetereire kũgĩa ũtheri wĩhokete Ngai, kana we ũgũtuĩka wa arĩa akũnoga na kũrakara na gũkua ngoro. Nĩ gũgũkĩa, ũtheri nĩ ũroka, nduma nĩ rĩkĩtie gũthira, na tũraririkania atĩrĩrĩ na tũrerwo atĩrĩrĩ rũcinĩ atĩ twĩharĩrie. Wĩharĩrie mũthikĩrĩria wakwa, tondũ mũthenya waku wa ũtheri gũkorwo ũkĩoneka mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũgũkinya. Tũrerwo atĩrĩrĩ, itanakinya rĩ, hihi no ũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai? Ũkauga ĩĩ, na nĩ ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, kirĩrĩria o hau na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai ekagĩra andũ ake. Tũrerwo twĩkĩre nguo citũ cia mbara cia ũtheri, cia nduma tũtigane nacio, no ĩndĩ twĩohe indo cia ita iria cia ũtheri. Twetereire mũthenya kana twetereire ihinda rĩrĩ rĩkinye, ihinda rĩrĩa gũkũgĩa na ũtheri, ihinda rĩrĩ gũkũthererũka, na rĩrĩa wetereire gũthererũke, hau niho aingĩ aitũ magwaga, hau niho aingĩ aitũ mehagia, hau niho aingĩ aitũ mekaga maũndũ matarĩ ma gũkenia Ngai, matarĩ ma kũgocithia Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrerwo twĩohe indo cia ita iria cia ũtheri, nĩ iria tũramenya atĩrĩrĩ atĩ nĩ ciĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai, matũ-inĩ make ona mbere ya Ngai. Koguo twĩohe na ũma thĩinĩ witũ, twĩohe na wega thĩinĩ witũ, twĩohe na ũtheri, atĩ tũkaumagaraga na ũtheri, tũkaragia na ũtheri, tũgeciragia na njĩra ya ũtheri, ona tũgekaga maũndũ rĩrĩa gũtarĩ na andũ hakuhĩ na ithuĩ na njĩra ya ũtheri. Nake Ngai witũ nĩ agũtuĩka wa kũreka mũthenya ũcio ũkĩe, mũthenya ũrĩa ũtheri ũgũtuĩka wa kũhota nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Na ndũkariganĩrwo, ũtheri hĩndĩ ciothe nĩ ũhotaga nduma, ũtheri hĩndĩ ciothe nĩ ũhotaga nduma. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria Wednesday ĩno ya kĩrathimo, ndũkariganĩrwo mũthikĩrĩria wakwa atĩ rĩrĩa Ngai oka nĩgetha akũhotanĩre na ũtheri wake, nduma ĩyo ndĩrĩ na hinya rĩngĩ, nduma ĩyo ndĩrĩ na ũhoti rĩngĩ, nduma ĩyo ndĩrĩ na mũtũrĩre rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amen, amen, amen. Thank you so much. Reke tũingĩre na tũnyitanĩre na mũrata witũ gwĩtwo Lucy wa Twana, arĩ kũrĩa mũciĩ mwega wa Magana, na tũkũnyitanĩra na PJ Congo gĩcigo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani. Asante sana PJ Congo, nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani. Gĩcigo kĩa mbere. Good morning Lucy. Good morning Shiro, how are you? Niĩ ndirĩ na ũru ndĩ mwega, rũcinĩ rwakwa nĩ rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen, amen, amen. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka. Asante. Mũthĩ ti mũthenya ũrĩa tũkoragwo na mũthikĩrĩria.
nĩguo thengio Shiro. O muthenya wothe wa Wednesday rũcinĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe witũ tondũ mũthikĩrĩria witũ nĩ tũmenyete onake rĩrĩ onake nĩendete Ngai. Nĩguo onake ndagĩte ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake agĩshare na ithuĩ. Noguo Shiro nĩ tũkũmanĩrĩria tondũ rũgendo rũrũ nĩ rwa kũmanĩrĩria. Nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩtũria arĩ wika tondũ maũndũ no maingĩ mũtũrĩre-inĩ na kwĩna mĩambato na mĩikũrũko. Nĩguo. Asante sana. Karibu. Asante sana, nĩ tũgũcia kiugo kĩa Ngai. Na nyambe njuge njĩtagwo Lucy Nyawĩra wa Wanjohi kana Lucy wa Twana no nĩ cũcũ Wendo. Ona ũngĩthiĩ harĩa YouTube no ũkĩngore na no tũkĩgoce Ngai hamwe. Na nĩ tũgũcia kiugo mũthikĩrĩria wakwa kuma ibuku-inĩ rĩa Thaburi 40. Nĩ kiugo nyendete, nĩ kiugo kĩũmagĩrĩria ngoro yakwa. Ona mũthikĩrĩria wakwa ndĩrehoka atĩ nĩ ũkũũmĩrĩrio nĩkĩo, ona nĩo ũrĩa kĩnyũmagĩrĩria. Na nĩ tũgũthoma. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake akĩnginyithia, akĩngirĩrĩria, akĩnjerekera, agĩtikĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itombo yaku mũtoro-inĩ. Agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ o rwa ũgoci, ngocage Ngai witũ naruo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra magwate kwĩhoka o Jehova. Mũthikĩrĩria Mwathani witũ arogocwo. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩteithagia ngoro yakwa. Ũhoro wa gweterera Mwathani ũkirĩrĩirie, nake agagĩkwĩhũgũrĩra, agakwerekera. Nĩ maũndũ maingĩ mũno Mwathani matũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũrĩ, mangĩ mega ona mangĩ moru. Na maingĩ mũno nĩ marĩa tũhoyaga Ngai atũteithie na nĩgetha atwĩkĩre. Na nĩ tũremagwo nginya ona nĩ gweterera. Ona rĩngĩ tũkahĩngĩka tũkona ta matarĩ kinyanĩra. No mĩthiĩre ya Ngai tũrerwo nĩ mĩingĩ mũno. Na rĩrĩa weterera Mwathani, Ngai nĩ okaga. Ndenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa, gũtiramakania kĩrĩa wetereire kumana na kũrĩ Mwathani. No ũkorwo hihi nĩ wĩra wetereire. No ũkorwo ũrathomire ona ũragĩa degree na ndũrĩ na handũ ha gũthiĩ. Ona no ũkorwo nĩ mũciĩ waku nĩ ũkoretwo na kaũndũ karagũthĩnia. Hihi gatagatĩ-inĩ gaku na mũthuri ona ciana. Ona nginya ona tũngĩthiĩ nginya makanitha-inĩ kũrĩ maũndũ maingĩ nginya mekĩkaga kũu makanitha-inĩ maitũ. Ona bũrũri-inĩ wona wa kũrĩ maũndũ mangĩ mekĩkaga. Ona yani mũtũrĩre witũ ũkoragwo ũrĩ wa mĩambato na mĩikũrũko, kũrĩ hĩndĩ ya gũkena, kũrĩ hĩndĩ ya kĩeha, ona koheretwo nake no augire. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya maũndũ mothe. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ gũtirĩ hĩndĩ maũndũ macio magatwagĩra. No nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratũmĩrĩria wega mũno gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, tweterere Jehova o tũkirĩrĩirie. Ndiũĩ mũthikĩrĩria wakwa we ũkiragĩrĩria nginya ha, kana ũkiragĩrĩria o ũgĩthethũkaga, o ũgĩthethũraga Ngai ũkĩmwĩra kaĩ ũtarĩ kinya, kaĩ ũtarĩ ũka kũhonia, na mũrimũ ũyũ nĩ ũngire mũno, ona ndathi kũrĩ ndagĩtarĩ aranjĩra ndũrahona, aranjĩra maũndũ makwa matiroka wega. No nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa mũndũ tikĩo kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩa mũico. Na twerwo wega mũno atĩ wona wamweterera o ũkirĩrĩirie nĩ arĩkwĩhũgũragĩra, nĩ arĩkwerekagĩra. Ona kĩrĩro gĩaku-rĩ, ndũgecirie ndarakĩigua, kĩrĩro gĩaku nĩ arakĩigua. Ũrĩa wothe ũrahoya, Hana athire Shilo kũhoya na akĩrĩrĩra Ngai, na akĩũrio nĩ mũthuri wake kaĩ arĩ mũrĩu, na atĩ hihi no kũrĩa arĩa mĩromo hau. No akĩmwĩra niĩ tikũrĩo ndĩtwo, niĩ nĩ kũhoya ndĩrahoya Ngai wakwa kĩrĩa arenda. Mũthikĩrĩria wakwa ndĩrenda gũkwĩra hoya kĩrĩa ũrenda na Ngai nĩ egũkũhe, na gũkũhe ihinda rĩake rĩakinya. Gũtiramakania kana wĩ mwĩthĩ, kana wĩ mwana, kana wĩ mũtumia ta niĩ, kana mũthuri,
weo haria uri kiria giothe uhoyaga gutire hindi ugakoma mbirira-ini utahetwo kiria Ngai akwiriire no uriheo na weterere ukiriririe akiuga atiriri ati aikinyithia maguru makwa ihiga iguru mikinyire yakwa agakimirumia mwathani witu arogocwo kuguo ni akurumia maguru maku o ihiga iguru kuguo matomboya-ini kuguo riri kuguo utarahota kwiruta ri kuguo urona tota riuma ri tamenya Ngai ni egukuoya akurute kuu agukinyithie ihiga iguru na riria mundu akinyithio ihiga iguru aumaga mutondo-ini agoka agakinya handu homu akahota guthii na mbere na muturire muthikiriria wakwa ona riu wona warutwo mutondo-ini ucio ni ukuhota gukinyithio ihiga iguru ni Ngai na tiwe mwenyewe ugwikinyithia tondu andu aingi monaga ta mangiikira maundu no Ngai niwe ugwikagira maundu macio mothe au ukinyithia ihiga iguru uhote guthii na mbere na muturire kuguo guo hatite ni ekuhota gukuruta ugacoka tugakirwo atiriri agigikira kanua gakwa rwimbo rweru wona maundu macio mekika negugwikira maundu meru thiini wa kanua gakwa rwimbo ruu urainaga rwa kurira rwimbo ruu urainaga rwa kuhotwo rwimbo ruu urainaga rwa maundu macio negative ambiriria gwiciria maundu maria mega Ngai agugwikira na ona nie ni nyinite nginya rwimbo rwa kuga ati twirathire maundu maria mega macio moru utigane namo tondu wona weciria uhoro wa macio moru ni makwambiriria gukuraga ngoro ni makwambiriria gukwira wathire wekire no wona watiganiria macio na thutha muthweri augire tusahau yaliyopita tugange yajayo oguo ri twicirie uhoro wa muturire uria wi mbere itu tondu ona ni hari kiugo kingi kiugaga ati Ngai aroka gugwikira maundu manene maria utari weciria ona kana ukaigua na matu maku mwathani arogocwo koguo ni ukugia na rwimbo rweru ni ukurathimwo ni Ngai na umenye umuthi tirio ira no umuthi gutikiaga ta ira koguo Ngai ni aroka gugwikira undu mweru ni aroka gugwikira rwimbo rweru rwa ugoci kinya andu mona uguo na niguo turerwo thiini wa muraini uyu wa mwicori andu aingi mona uguo na mageterera magwate o kwihoka Jehova ni maritigagira na makahota kwihoka o Jehova mwathani witu arogocwo uguo andu aya ngiriria mari ona riria wekirwo maundu ri maritigira na magwate kwihoka Jehova ucio wa uguo uthii na mbere na gweterera mwathani uthii na mbere na kuhoya tondu kuhoya no kungituma tugairwo maundu na Ngai witu ni ekumurathima Ngai witu ni ekumwika wega Ngai witu ni ekumwambaria Ngai witu ni ekumuruta kuu mutondo-ini ni ekumukinyithia mahiga iguru na wandu othe ni mariambagiriria kugoca maugage Ngai wa Rusi niwe Ngai wa ucio we uri ikira ritwa riaku hau na mwathani witu agocwo mutinde wega mukimenyaga ati muthenya umuthi ni wa kirathimo muthenya wa umuthi Ngai witu ni aroka kumwigua ni araigua kiriro giaku ni eguka gukwanza ikaro hau wetereire reke tuhoe ni wega mwathani ni twakugoca ni twagutia ni wega Jehova tondu kiugo giki giaku mwathani utuhete nigetha kiumagiririe ngoro ici citu mwathani thiini wa muturire uyu ni tugiaga na guthethuka baba ona ningi mwathani no twagaga gugweterera riria riothe mwathani twahoya maundu maria twihokaga Jehova kana ni ciana turenda kana ni mbeca turenda kana ni ciana turenda ithome kana ni biashara turenda iriuke maundu maitu mothe mwathani ni wanjukirie maundu ni wathukirie mahindi momu ona riu Jehova tuwe ati ni uguturiukiria maundu maria maitu makuite mwathani ni uguturuta kuu mutondo-ini ni ugutwika maundu mega ma utugi ona ningi Jehova ni ukuigua kiriro gitu na ni andu aria angi ni magutwika aira na mambiririe nginya kugia na rwimbo rweru thiini wa turua twao mambiririe kuga wi murathime ona riu Jehova twetereire rwimbo ruu mwathani na nigetha urathime miturire-ini itu na wona weka uguo baba monogoci-ini ciaku Jehova tindania hamwe na umwe witu mwathani tugitire maundu maitu nginya Jehova mothe Ngai witu wona watwikira hinya maguru maitu
tugie na bano tuhote guthie na mbere na muturire uyu na wona weka uguo wothe baba muno gocinisha turenda kwirekereria moko-ini maku muthenya wa umuthi tukimenyaga ati baba turi moko-ini mega moko maria maiguaga kiriro gitu moko maria mwathani maiguaga o tugiteta mothe mwathani ni twakunengera baba tweaura mirigo yothe mwathani ire tunogetie ciande-ini citu twakunengera we tondu we nowe mukui uria munene wona weka uguo baba ni turi kugoca hwaini na tuge ati ni tukuonete ati kiugo giki mwathani gitikahitukio ro uguo gituike gia tugu Jehova gituike gia kuguna ngoro citu na ni tugwetereire tugugweterera Ngai na utire guthethuka tuguthethuka ona uria gwiciritie uru mwathani ni njui mwathani ni ukumwikira rwimbo rweru kanua gake na ningi no ariruta wira ati Jehova no kwega na ni kwagirite twakihoya na macio na memanini werekereirie moko-ini maku tukimenyaga ni gukwagira ori twendire uria kuna ria murugucu witu Jesu Kristo ni twahoya ona twetikia tuge amen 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 barikiweni sana na mkuwe na siku njema ya baraka amina amina thank you muno Lucy Watwana thank you muno Shiro ni twacokia ngatho ni kiugo watumiriria nakio rucini thank you muno Shiro na tukera Ngai ni thank you ni undu wa gukuhe kiugo giki ukinyirie andu a Ngai muthenya uyu mwega kugerera mitambo eno itu ya Inoro FM ona ni no ndakena ni kumiriria ngoro cia andu aingi no makorwo makwite ngoro no ni njui ati kiugo giki uguo kiahituka gitinahituka ro uguo tondu ni kia Ngai na mundu gukwite ngoro ciru ariuke amina amina amen thank you ukorwo na ihinda riega Shiro no geithanie muno mwena wa magana kigeithĩrie Jesse Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩirie ona Gatiba na wa Kamanu na acio angĩ othe rĩ nginya wa Njohi wa Tũgũ-inĩ othe makĩgeithĩke Shiro na ndikariganĩrwo nĩ andũ a gwakwa a wa magana othe mageithĩke na marathimwo nĩ Ngai na Ngai amakinyithie ihiga igũrũ amina ni asante sana Shiro thank you Tida wega nawe tida wega muthenya wake na ungeithĩrie family yaku nayo nitawasalimia na ndĩhunjagia mũno ona gũkũ parish koguo mũndũ ona ũngĩenda ũkĩnyona rĩ tagwo Lucy Watwana na no twaranĩrie mahinda o mothe thank you thank you asante sana nĩngĩheana namba no mahe angĩkorwo ndũgũgĩtigĩra namba yaku gũkorwo ingĩtigĩra tondũ mũhoi Ngai na mũndũ ũngĩũmĩrĩria ngoro ya mũndũ rĩ nake anyũmĩrĩrie tondũ tũtũragio nĩ gũtũrania o mũndũ na ũrĩa ũngĩ no mangĩhũrĩra namba yakwa 0721 302 402 0721 302 402 no tũteithanie mũno na nĩ njũĩ Ngai no atũtware haraihu tũteithanie mũndũ na ũrĩa ũngĩ na Ngai nĩ egũtũrathima amina asante sana thank you okay tuma mwena ũcio wa magana kũrĩa Atetu thengiũ mũno Lucy kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwega na rwĩmbo tiganĩtha korwo tũgĩthikĩrĩria mbere ya cihandĩte wega thaa 11 cia rũcinĩ yatigaria o ndagĩka 7 tu nĩgetha cihande wega thaa 11 tũkorwo tũkĩingĩra ithaa rĩa kerĩ tiganĩtha ciaku Ngai tiganĩtha na ũtugi waku Ngai gĩtikĩrĩ haha ũmũthĩ kũrĩa ngũkomete toro mũnene watũma araika aku mamenyerere muoyo wakwa ndũkĩrane mũgima mwĩrĩ na ndahota kũhuhia rĩera wega amũkĩra
ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Etagwo Lucy Nwanjohi kana Lucy watu ana rwimbo tiganitha ciaku Ngai ari thaa 11 riu itigarĩtie o ndagĩka 3. Thank you nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri iria iraginyĩra gũkũ gwa 22989 gacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrathikĩrĩria ngwatanĩro yaku njugaga ĩkoragwo ĩrĩ kĩrathimo hĩndĩ ciothe tukihoera muthenya wa umuthi ngakuhoera muthenya mwega muthenya wa thayo muthenya Jehova agukinya mbere we utari urakinya Ngai agakorwo akinyite nigetha maundu maku mahote gukorwo mari mega. Simon Maina baba koi we kuria gatito nyere asante sana ndendani wa mikugi rucini rwega murata we haha wetagwo Tito wa Cai wa Marigiti onake ni arahukite thengio muno Joan Shikegwa onawe Pyrex Peter ubarikiwe sana sana gama wa biro-ini ngatho ni guikara mitambo-ini na tutwaranite wega muno nginyagia kuma kuria Iraki Baghdad ni ndakuona Rachel Jega o turio mwena wa diaspora tugigira ndege tutware kuria mwena wa Seattle kuria USA ni tugucemania na murata witu wetagwo Peter Gashau. Asante sana Rebel Chaplain John Njage we kuria mwena wa Faith Based Rehabilitation Center mwena wa Eldoret. SMS ni 22989 niguheaga kanya kana ihinda ria kuoya thimo yaku ukahurira na nie ngakuhe ihinda ugeithie murata ucio umwe kana arata eri mbere ya thaa 11 cihandite wega na tondu ndiona ndina ndagika imwe turi no hote kuoya thimu igiri kana ati ya 0722200720. Good morning Inoro Wajiro kwega bio nie ndi na karu na njeta Peter githina ndi ha country basi ni urokire Peter na thaithia mundu ndirenja ndaigua uga tuhure thimu ui ndukimugeithia yaku kai koragwo na bahati ati ya Peter tondu yaku ni igagira ni munyaka ni munyaka na akenjuga ni tukena muno macambiki ni undu wa uria tuoyagira thimu ui undu ucio tutioyaga na itheru asante uga ni ngatho niguo riu njara ure patron murithi wa Kang'ara ri mwena wa Kirinyaga mundu we totito wa Cai twafa mkona jamba makutano ri othe na mori mojago ni na John Githenya matigo tura inora ire mucio watu gino tana. Asante sana thegi muno John ugituhingurira mwena ucio wa thimu citu na bewe gini 0735989989. Good morning Inoro Shiro kwega rucine utina kauru shiro uri mwega ndi mwega muno mugiristi wewe mwega nina ni tageta hatare kajera wakinya ko mushibone na wanyere town stage ya gatagate kwasubena jabadi to gweto mugristo original asubukia uri atagwaga 97.8 goko no thereroka enyitete thinga gata wega thank you ona gutuika hewa ciro eigihete gutire nyonire gumagetara we no gairo yakero munene niguo ona ndambia kwera nyina ciro ambe ikare ru muci niguo ru amberere kana ru ati ugatwara heho-ini
ndama mo ndo mo ndo kuma kwaga riu ndeke kora muthijirete gatete garuta na muthijirete na waguteka gutongo njiri wa generation fane chera mwana wanye sikuta na mundu gutonjo jifashe ndege gojero guko njiri township yake na ndo mundu ndo gutonjo ndo waka wagole othe magaithike na matinde thayo. Asante mama. Asante pia. Thaa 11 na ndagika 1 tubetumanyithio mathaa tugicokereria no guoya thimu yaku muthikiriria ndiguikitie nja mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie ni muramenyithia ati wabici ya Inoro Naivasha town iria yoikaine ta Ragia Communications ni thamire nyumba-ini ya Parkview gorofa ya thi kurigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na ni uguteithika. Kuhoro makiria hura thimu 0722826280 waranirie na Njuguna kana 0711778600 waranirie na Wambui. Inyuothe muri anyiti ogeni muciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Muciĩ wa ũtugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Muciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Muciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Kuondokana ni kwaku we Mwathani.
Nyumbira ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyumbira ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Ndaya kwaga gwĩtigĩra maũndũ mothe, no ngwĩtigĩre Mwathani we Mũnyũmbi. Ũndeithie nyũmĩrĩrie kinya mũthia, mũtũrĩre ũyũ nĩguo ndikanaconoke. Nyumbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyumbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyumbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani. Thank you. Ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nyumbĩra ngoro yaku gwĩtigĩra Mwathani, Asante sana, etagwo PJ Congo. nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku Mwathani. Nĩ ihoya rũcinĩ rwega. Mwathani tũmbĩre ngoro cia gũgwĩtigĩra, Mwathani tũmbĩre ngoro cia gũgũtĩĩa, tũmbĩre ngoro cia gũkwenda na kwenda kũrũmĩrĩra maathani maku Ngai, tũmbĩre ngoro cia gũgũkenia Ngai. Amen. Asanti sana. Ati Mwathani nĩ wĩriragĩria mũndũ wothe akũmenye, na nĩ maithuĩ tũkũmenyete na ithuĩ tũmenyete hinya waku na tũĩ wega waku na tũĩ irathimo iria ũrathimaga andũ aku nacio, nĩma ithuĩ tũrĩ andũ arĩa arathime, ithuĩ tũrĩ arĩa Mwathani wĩthurĩire. Thaa 11 na ndagĩka 10 nĩ ndakĩona mũndũ ũgwĩtwo Dennis Gĩcia rũcinĩ rwega wĩ kũrĩa mwena wa Kandara. Munene Mwai wa stima, asante sana. Wa Mugi wa kũrĩa Pasonari, ũranjĩra onawe nĩ warahũkĩte. Thank you so much Deacon Kanyimweja wĩ kũrĩa mwena wa Subukia, ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ũgĩtwĩrorera kũrĩa Facebook live na nĩ Inoro FM. Nĩ ndaona kũrĩa YouTube live. Alan Mwagi ũkageithia andũ othe a Kĩgumo kũrĩa Murang'a County. Wajiro, good morning kũrĩ we Peter Mburu, onawe Joyce Nyothi, asante sana. Ũranjĩra wĩ tuned, tũgĩthererũka wega Wednesday ya ũmũthĩ. Kiria hau nĩngũkwĩrĩte thimũ yakwa nĩ 0722200720, namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0735989989. Ngakũhe ihinda na ngakũhe mweke wa kũgeithia mũrata ũmwe kana arata erĩ na gũkĩmendithĩria rũcinĩ rwa kĩrathimo.
Kuria kwarembesha maisha wajiro guikaire ati umuthi. Kuria kwarembesha maisha umuthi guikaire o. Mbere ya thinacera cia rucini kuri na muhotani ukuinuka na 10,000. Ndina muciari urabatara afithi, ndiramenya ndina muciari urabatara kugurira mwana wake back to school shopping, ndiramenya hena muciari ndiraririo muthi na ni murimi na mahiu make ni marabatara dawa, ni marabatara 1 2 3. Ndina murata ndiramenya hau uguo arathikiriria ni arabatara ciringi 10,000 na ni cigukorwo ciri cia kumunyitirira na njira ya magegania. Hari murata ungi nake ndiramenya ciringi 10,000 ena cio no arabatara ciringi 100,000. Hari ungi nake ena ciringi 100,000 arauga atiriri ingiona ciringi 500,000 ingihota gukorwo ngiona ciringi 500,000 thaa ici. Maundu maria haririirie kana maundu maria me mibango-ini yakwa ni makuhota gukorwo hotekeka kana makihinga. Niĩ ngagikwira atiriri tunyitanira nawe thereruka uingire kwa *272*1# itana akorwo gitiri hatabarira ndigirire we no inuka na 10,000 nigukorwo na draw ya gwetha muhotani wakwa nigetha nake mwarimu mucwe mena Jeff Kuria ni magukorwo na draw igiri na draw ici muhotani umwe ni wa 100,000 no yo ni wa mbere ya thaa 2 cia rucini. Muhotani wa keri ni wa mbere ya thaa 4 cia rucini especially kuga thaa 4 ya tigaria ndagika cigana ndagika 5 tu ni magukorwo na draw ya gugwetha we muhotani wa 5,000. Uria tu gwenda wike, uria tu gwenda gukuririkania ni ukiingira kwa rembesha tigirira wina miaka 18 guthie na iguru no tigirira ciothi ni uramenya ati no cigukuire meciria uthake na wigiririki. Rembesha maisha ehetukitie gathurimo ni BCLB, license number ni 199. Ndukariganirwo o ringi namba iyo ni *272*1#. Tumenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Thengi muno mwarimu Jago niwe kuria kagira kadara akatoreki othe tunawasalimia sana. Thengi murata witu we haha agetwo Emma kuria muci wa Munyuthika Shiro wa Makuyu.
rĩrĩa twahanda akatũma tũgethe twamũteng'era na wendo nguthi mũcamemeni atwehererie twamũteng'era na wendo ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano twamũteng'era na wendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ yothe twamũteng'era na wendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathima arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ yothe twamũteng'era na wendo nĩma twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga etagwo Afande John rwĩmbo rwega arĩ thaa 11 rĩu na ndagĩka 19 tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngehoka wĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwaku nĩ rwega Ngai akũrathime na gwĩke wega na Ngai arokuonekanĩra mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda matuĩke ma gũkinyanĩra njũĩ wĩna ihoya ũhoete kwa ihinda wĩna ihoya ũkoretwo ũkĩra Ngai akũririkane wĩna ũndũ ũkoretwo ũkĩra Ngai akũririkane hena ũndũ wetereire Ngai agwĩkĩre mũtũrĩre-inĩ waku he ũndũ wetereire Ngai akũhingĩrie mũtũrĩre-inĩ waku he ũndũ wĩhokete Ngai atĩ nĩ agũgwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake na ihinda rĩu wetereire Ngai agwĩkĩre rĩ wĩra waku nĩ ũrĩkũ ihinda-inĩ rĩu wetereire Ngai akũrute werũ-inĩ rĩ wĩra waku mũthikĩrĩria nĩ ũrĩkũ what is your duty wĩra waku nĩ ũrĩkũ kazi yako ni gani hĩndĩ ĩyo wĩ kũu werũ-inĩ waku kana wĩ hau wetereire Ngai akũhingĩrie wetereire kĩ nĩ ta Ayubu nĩ woyũ ndarĩ na family rĩngĩ tarora ndarĩ na mbeca rĩngĩ tarora ũgima mwega wake wa mwĩrĩ nĩ wehera tarora arata ndarĩ tarora ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe arĩ werũ-inĩ wake wĩra wa Ayubu warĩ ũrĩkũ wĩra wa Ayubu wahanaga atĩa rĩrĩa maũndũ mothe mathirire rĩ kana maũndũ mothe rĩrĩa mahandire ta makinya mũthia mũtũrĩre-inĩ wa Ayubu rĩ Ayubu ihinda-inĩ rĩu rĩothe wĩra wake warĩ ũrĩkũ ririkana ũndũ wa mbere ndateire mwĩhoko wake harĩ Ngai ona ũrata wake na relationship yake na Ngai ndarekire icenjie ona hanini na ithuothe nĩ tũgeragĩra mũtũrĩre rĩmwe wa gũkorwo twĩna mĩrigo mĩritũ twĩna maũndũ maritũ tũragerera twĩna maũndũ marabatara ma anja twĩna maũndũ mena ciũria nyingĩ mũno twĩragwo atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ twetereire maũndũ maya mehere rĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ twetereire rĩ magerio maya tũragerera rĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ ũrĩkũ he mũndũ wetagwo Joseph Lincoln augire atĩrĩrĩ atĩ mathĩna nĩ matũmaga andũ magakorwo magĩcenjia na njĩra itiganĩte atĩ mathĩna mahana ta ũrugarĩ ta rĩrĩa kwĩna riũa rĩnene kwĩna ũrugarĩ nĩ ũtũmaga iria rĩgakorwo rĩrĩa kũmata na ũrugarĩ ũyũ no ũtũmaga okorwo nĩ apples cigakorwo cirĩ cia kwĩrua wega rĩmwe kaingĩ mathĩna nĩ matũmaga andũ magatuĩka akũrora maũndũ na njĩra itiganĩte kũrĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo mathĩna-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ ũyũ atuĩkĩte mũhoi mũno nĩrĩo mũndũ ũyũ ũngĩ nake harĩ ũngĩ nake handũ ha kũhoya rĩu nĩ kũrakara na kũria nĩkĩ maũndũ maya marangora niĩ matiagie kũngora niĩ nĩ wĩra ũrĩkũ witũ kana wĩra witũ nĩ ũrĩkũ rĩrĩa twetereire Ngai atũrute werũ-inĩ witũ nĩ wĩra ũrĩkũ mũthikĩrĩria wakwa Ngai arenda ũkorwo ũkĩruta ihinda-inĩ rĩu wetereire oke akwaũre mũrigo ũcio ũkuanĩtie kwa ihinda
tungihana ta Ayubu tungikorwo nithu turagerera maundu ta ma Ayubu andu aingi aitu ni kurakara gutuika frustrated kurakara kuria Ngai nie niguo gutungateire niguo ngoretwo ndi mwega ng'ania na ng'ania agite gucemania na maundu ta maya niki ni ndacemania namo niki nĩ wĩra ũrĩkũ witũ ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta mahinda-inĩ macio twetereire Ngai atwaũre mĩrigo itũ mahinda-inĩ mau twetereire Ngai acenjie situation citũ rĩ mahinda-inĩ mau twetereire Ngai erũhie maũndũ rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio witũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio twetereire Ayubu augire atĩ thĩinĩ wa Ayubu 13 mũhari wa 15 mũrata ũyũ gwĩtwo Ayubu aririe akiuga ona ngĩnjũraga niwe tu ndĩrĩhokaga na ti itherũ nĩngatetera mĩthiĩre yakwa hau mbere yake akauga atĩ niĩ ona angĩnjũraga rĩ niĩ niwe ndĩrĩhokaga ona rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria reke tumagare na reke twambĩrĩrie mũthenya witũ na ciugo ta ici cia Ayubu maithori nĩ tũrĩcemanagia namo kana kũrĩra nĩ tũrĩrĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ no rĩrĩ ona tũngĩũragwo rĩ ithuĩ no tũrĩraga rĩtwa rĩake ithuĩ no tũrĩtuĩkaga a kũmweterera tondũ njĩra ciake ticio citũ na gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũgĩa tũtarĩ nake gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kwĩgwatĩra tũtarĩ nake na gũtirĩ bara kana gũtirĩ thĩna kana kĩgeranio tũngĩhota kũgerera na tũhotane tũtarĩ nake na maũndũ mothe marĩa mũndũ aragerera hĩndĩ ĩno arakiuga niĩ ndĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ wakwa kana ndĩ thĩinĩ wa gweterera gwakwa kana mĩrigo yakwa ningĩ nĩ nditũhĩire mũno ihinda-inĩ rĩu ũrahoya waũrwo mũrigo waku ihinda-inĩ rĩrĩ thaa ici ndiĩ kana we thaa ici ũrĩ thĩinĩ wa werũ ũyũ ũtumanĩte gũtumana ndiũĩ kana hihi tokorwo thaa ici arata nĩ makwehereire thaa ici ũrĩa ũrendete nĩ akwehereire arĩa ũrehokete nĩ magũtiganĩirie nĩwona maũndũ macio mothe mũthikĩrĩria wakwa nĩwona maũndũ macio mothe ũcemanĩtie namo nĩwona maũndũ macio mothe maratũma ũrĩre na maratũma ũigue ruo na maratũma ũhinyĩrĩrĩke rũcinĩ rwega nĩwona maũndũ macio mothe ngwenda mĩrigo ĩyo yothe mũthikĩrĩria wakwa ona niĩ yakwa tũmĩnyite ũguo tũmĩrehe harĩ Ngai tũmĩnyite ũguo tũmĩtware mbere ya Ngai reke arĩ we atuĩke wa gũtũrũĩrĩra reke arĩ we atuĩke wa gũtwaũrĩra ĩno mĩrigo reke arĩ we atuĩke wa kũndiru na mĩrigo ĩno reke arĩ we atuĩke o ta ũrĩa Ayubu augire niĩ nĩ ngweterera Ngai na niĩ nĩ ngwehoka Ngai na niĩ nĩ ndiramenya Ngai nĩ mũrata ũrĩa wa ma angĩkorwo ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩkorwo reciria ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra rĩ wĩnaho ha kũũrĩra wĩnaho ha gũteng'era wĩnaho harĩa ũkwaũrwo mũrigo waku ngũkwenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre ibataro o rĩothe kana ũndũ o wothe kana kĩgeranio o gĩothe ũragerera rũcinĩ rũrũ thiĩ harĩ Ngai thiĩ mbere ya Ngai na ũreke oe kĩgeranio gĩkĩ gĩaku oe mbara ĩno yaku akũrũĩrĩre tondũ nĩ akwendete na nĩ akũĩ na mĩbango yake ti tayo itũ na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩkorwo ũrĩ wa kũmũmakia kana kũmũinainia koguo nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio Ngai atwĩhokeire rĩrĩa twetereire thaa kenda citũ cikinye nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio Ngai atwĩhokeire nĩgetha atĩ mahinda macio twetereire rĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka atĩa ithĩ to gũkena nĩ ũndũ wa Ngai gũtũiga muoyo ithĩ to gũkena nĩ gũkorwo twĩna ũrĩa tũngĩũrĩra harĩ we ithĩ ti gũkena na kũririkana kũrĩa anatũruta na mbara anatũrũĩrĩra na marĩa anatwĩkĩra koguo wĩra waku na wakwa ũmũthĩ ti kwaria ũru kana kuga ũru wa ũrĩa Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ ũguo nĩguo mũcukani angĩenda throughout maũndũ marĩa mothe Ayubu agereire gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe arũgamire ũguo akiuga ũrĩa Ngai amũtiganĩirie kana ũrĩa Ngai atonete ũrĩa amwĩkĩire kana ũrĩa amũtungatĩire ihinda rĩu rĩothe no ndatigire kũgoca rĩtwa rĩake ona nginyagia rĩrĩa gwatumanĩte biũ tondũ nĩ gwatumanĩte biũ mũtũrĩre-inĩ wa Ayubu ndakinyire handũ agĩtiga gũcokeria Ngai ngatho na kwambararia rĩtwa rĩake ithuĩ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo ithuĩ rĩmwe nĩ tũnogaga ithuĩ rĩmwe nĩ tũtigaga kũmũgoca nĩ tuonaga ta tũrekereirie ta tũrekire tũrangaragwo mũno
ucio niguo witikio uria wama ni wira uriko ucio nie nawe muthikiriria wakwa Ngai etere arenda turute mahinda-ini macio twetereire mahinda-ini macio windumaini mahinda-ini macio urituheirwo ni maunduri wira waku ni uriko ni kwihoka Ngai kugoca ritwa riake kuririkana wega wake na kuririkana ndatiganagiria andu ake thiini wa ritwa ria Kristo. Amina amina. Twathoma Ayubu 13 ni Ayubu 13 verse 15. Ngai arorathima kiugo giake githeru rucini ruru na karibu sana Reverend Bethi wa Johnny rwimbo niruo Thaiko mina mweri na dakika 28 tugethereruka wega Wednesday morning itoria mwathani rogoshwa. Thank you so much Korea kwa 22989 na kuona rafiki yangu etogo maiko jogu wa kiberegwe Kirinyaga ni ndakuona gitao wa Tarbo shiro wa makoyoga ithika David we kore mushie wa Lari mama Ken wa barisho Ngai akurathime na gwike wega utinde thayo Wednesday ya kirathimo ni ndakuona Ben wa Nyahururu ona we Reverend Deacon Gashahi wa IPCA Korea Naikuru murata witu ogwetwa Bishop Chase Gishana wa AIPCA Nakuru Diocese Geithika Mwagi wa Gashiri wa Bahatika huho ni ndakuona Pastor Gatifa ona wegerwo ni andu aingi muno ngugeithie patron ndagitari murithi wa Kang'ara Bwana asifiwe. Asante sana wekora mwena wa Kirinyaga ya kurathime James Wainaina wa Munyaka wa Eldoret Dedan wa Mikugi wake na Gofu kuma Korea Gatito Nyeri salimikaini sana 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 Jakwa Pasenga rushini rwega na Jeni Gashara na Gashara wa Kireita magaithia muno Korea Kariamu Matengera kwa rianeke wathinekania kabongia bothi kerelia oria ngoro ya kweroiga tondu ni wandwira cira na mahetia
ngakorwo nĩ hinya anjiguĩre tha irembo rĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irembo gano nĩ ruo eri nĩ ruo roiyoire ngoro Tengoro yakwa ruo eri nĩ ruo ire mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo roiyoire ngoro ona rĩa twĩ hinya mũno eri nĩ tũhotekaga thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya Tengoro yakwa ruo eri nĩ ruo ire mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo roiyoire ngoro. Asante sana Bethi wa Johnny Dugata ya Ngai na rwĩmbo ndire mureu nie ndire mwaganu nie nĩ ruo rimwe nĩ tũgeragira moruo maingĩ na andũ maturora makaga gũtu understand kana kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ macio tũragerera nĩ maũndũ marĩkũ macio maratũma tũhane kana tũikare ũũ tũikaire no Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ agĩte kũmenya kana agĩte gũkorwo agĩtaũkwo nĩ ũguo tũhana ihinda-inĩ rĩu tũragerera koguo nowe ũngĩhota gũtũhonokia ihinda-inĩ rĩu rĩa ruo. Thank you so much. Thinashara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 23 thinashara yatigaria 23 minutes Inoro FM matereruka Wednesday niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto Mwathani Agocwo kũrĩa Facebook live nĩ Inoro FM, YouTube live nĩ Inoro FM. Ngatho cia mwanya mũno nĩ kũnyitana na thĩ rũcinĩ rũrũ tũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrathima tũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ na gũtũhe rũcinĩ rũngĩ na kĩroko kĩngĩ na onyere tunyitane na ndungata ya Ngai agwĩtwo Reverend Susan muthenya wa ũmũthĩ tukorwo nake ndagĩka ici nini nigetha tunyitane nake akorwo agĩtũhe kiugo na agĩtũmenyithia marĩa kana akishare na ithuĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yake. Ndungata ya Ngai kũhana atĩa rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mũrathime mũno makĩria. Wĩra wa Ngai no ũthiĩte na mbere na kũruta? Wĩra wa Ngai no tũraruta na tũtirakua ngoro. Aca tũmwĩhokete mũno makĩria. Amen amen. Ndakena kũigua mũgambo waku mwega. Thank you. Asante sana na andũ aingĩ nĩ mawendete nĩ mangenagia mũno makĩnyandĩkĩra kanjũria. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria twĩ nake arĩ mũgeni. Nĩguo. Na ningĩ kana ũrĩa ũkĩriganĩirwo. Nĩguo. Ĩtuwega ũngĩkĩgweta ũkĩmũgeithagia. Nĩguo. Thank you. Njĩtagwo Dr. Njeri mũtungatĩri hũnjagia na kanitha wa Graham God Rest Evangelistic Ministries kũrĩa Kahawa West. Gacoka gatungatĩra Ngai ndĩ wakiri na ndĩ mũtarani mũno makĩria wa mbeũ njĩthĩ na ngakenera Ngai nĩ kũhe wĩra ũcio aheire.
na nä ndä må keneire rå cirä rå rwega rwa må thä nä kå njå kä ria ona ningä kå honokia. Karibu sana mutungatiri. Asante sana Wanjiru. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngũnyita mũthikĩrĩria wakwa ũgeni mũno makĩria tũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũhe hinya wa kwambia mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai o ũguo kĩretwo kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai ũkoragwo akĩaria. Koguo ngũgũthomera mũthikĩrĩria ũũ nĩguo Ngai arenda ũmenye. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩ Joel 2 verse 25. Kiugo kĩ Joel 2 and verses 25. Na nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nĩ Joel 2 kamũhari ka 25 na nĩ ngwĩhoya mũno makĩria wĩtĩkĩre ngũthomere na gĩthũngũ nĩ ngũcoka ndaure. And I will restore to you the ears that the locust had eaten, the cutworm and the caterpillar, and the pillarworm, and the great army which I sent among you. Kiugo gĩkĩ kĩratwĩra atĩrĩ mũthikĩrĩria na wanakĩigua atĩ Ngai nĩ aragũcokeria indo iria ciaku ciarĩirwo nĩ memenyi. Nĩ aragũcokeria indo iria ciaku ciathũkangire, ona nĩ aragũcokeria mawĩra marĩa maku morire, kũrĩ indo ciaku ciathire, kũrĩ maũndũ maku manangirwo nĩ ũrĩa mũru mũcukani. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa-rĩ, indo icio nĩcio arauga atĩ nĩ egũgũcokeria. We ndereba ũrathiĩ, kũrĩ indo ciaku kana ngari ciaku ciatahirwo. We mũtumia kũrĩ mĩgũnda yaku yathire. We mwanake we mũirĩtu kũrĩ opportunities cia mawĩra Ngai etĩkĩrĩte gũkũhe no nĩ ciathire. Kũrĩ mĩaka yaku mĩingĩ ya wĩthĩ ũrĩire thĩ na ngoma kĩanaga ihinda rĩaku inene mũno. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ-rĩ, kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ aragũcokeria indo icio ciaku ciarĩirwo nĩ memenyi. Maũndũ mau maku morĩire thĩ Ngai nĩ aragũcokeria. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ aratũcokeria opportunities. Ngai witũ nĩ aratũcokeria makambuni maitũ. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno manangirwo nĩ mũcukani. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno na opportunities na maũndũ maingĩ mũno morĩire thĩ. No rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, Mwathani kana kiugo gĩake kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ aratũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Koguo mũthikĩrĩria wakwa wĩ harĩa ũrĩ, woihũrwo nĩ thayũ nĩ maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũgereire. Woihũrwo nĩ thayũ nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩkĩrĩte hinya. Nĩ tondũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũracokerio kĩndũ na kĩngĩ. Nĩ ũracokerio kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro kiugaga atĩrĩrĩ atĩ o thutha wa gũtangĩka hanini-rĩ, Ngai nĩ egũgũceto, nĩ egũkũrũgamia rĩngĩ, ona nĩ egũkũresto, nĩ egũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ, ona nĩ egũkũrũgamia rwaro-inĩ rwa ihiga. Koguo we ũrathĩnĩka, we ũkuĩte mĩrigo mĩritũ, we warĩ na health njega, ũragia niĩ ona homa ndirĩ ndarwara. Mũrimũ ũyũ wanyumire nakũ ũgĩtũma ndũre njĩra cia thibitarĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ aratũcokeria kĩndũ na kĩngĩ, atĩ nĩ aragũcokeria ona watangĩka, ona wanyararwo, wĩ hau nĩ ũrarigwo ndameneirwo ha. Itũũra igima ndĩretwo mũrogi, itũũra igima ndirĩ mũrata, bamĩrĩ-inĩ itũ andũ nĩ mamenire. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa ndoka gũkũmĩrĩria na ciugo ngwĩre atĩrĩrĩ, thutha wa gũtangĩka o hanini-rĩ, thutha wa kũrĩrwo indo ciaku nĩ memenyi-rĩ, thutha wa gũtahwo nĩ bengi-rĩ, thutha wa gũtangwo nĩ caitani
gucokeria kindu na kingi tondu etagwo Ngai na nĩ mũgai na Ngai aumaga ciugo ciake thutha na nĩgetha ihingie wĩra wacio. Ngai nĩ mwĩhokeku mũno makĩria tondu nĩ atĩĩte ciugo ciake ona gũkĩra rĩtwa rĩake nĩguo kiugo gĩake gĩtwĩraga, na koguo hĩndĩ ĩrĩa auga nĩ aratũcokeria kĩndũ na kĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndarathĩra mũthikĩrĩria indo iria ciaku ciũrĩte atĩ nĩ iracoka, nĩ tondũ ũcio nĩguo mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo agũkũcokeria kĩndũ na kĩngĩ, anakurejeshea. He's going to restore everything that you have lost in Jesus' mighty name. Etwĩtĩkanĩrie atĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Ketwĩtĩkanĩrie Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ wa mbeca ciaku. Ketwĩtĩkanĩrie Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩ thayũ waku. Ketwĩtĩkanĩrie Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩ cira wĩ igoti-inĩ rĩgiĩ indo ciaku. Reke twĩtĩkanĩrie Ngai nĩ areka ũndũ igũrũ wa ciana ciaku icio ciorire, maũndũ marĩa mothe ũtete, irĩ ciana, marĩ mawĩra, irĩ opportunities, na rĩngĩ opportunities imwe tũteaga mũthikĩrĩria, rĩngĩ tũtikoragwo na ũgĩ wa Ngai tũkamenya ĩno nĩ opportunity twaheo, rĩngĩ tũkamĩhũthĩra ũru, na nĩkĩo nyendete kũhunjia ũhoro wa destinies tondũ rĩmwe nĩ opportunity tũteaga, rĩngĩ nĩ kũgimara tũtakoragwo tũrĩ agima, na nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra indo iria Ngai atũhete na njĩra njega. Mũthikĩrĩria wakwa, no nĩ ndoka gũkwĩra kana twaciteire tondũ tũtiarĩ agima kĩho Ngai akĩamba gũtũtunya, rĩu nĩ aratũcokeria kĩndũ na kĩngĩ, rĩu nĩ aratũcokeria tondũ nĩ mũgambo wake wauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩrathimwo mũno ũgĩcokerio, ũgĩkwo maũndũ mega mũno, Ngai agĩkũhe kĩndũ kĩngĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na nĩ mũgambo wake watwarĩria. Reke ngũhoere mũthikĩrĩria wakwa, ũkiugaga na ngoro yaku kĩu wateire atĩ Ngai nĩ ma agũcokerie kĩndũ na kĩngĩ, na ndĩna maciugo ciake no egũciuma thutha na nĩgetha ihingie wĩra wacio. Mũthamaki ũrĩ hinya, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Woi Ngai ithe witũ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra mũthamaki ũrĩ hinya atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũratũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Ngai ithe witũ nĩ ũratũcokeria mawĩra marĩa twateire, ona opportunity na mahinda marĩa twanate. Mũthamaki ũrĩ hinya nĩ ũratũcokeria nĩ tondũ wĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Hĩndĩ ĩrĩa waria ciugo nĩ ũciumaga thutha, mũthamaki ũrĩ hinya, na nĩgetha ihingia wĩra wacio Ngai. Na rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ciugo ici nĩ njũĩ nĩ ũgũciuma thutha, na nĩgetha mũthikĩrĩria amenye atĩ ndathikagĩrĩria kiugo gĩkĩ ũguo tu, agĩthikagĩrĩria tondũ nĩ watũmanĩterwo, agĩthikagĩrĩria tondũ nĩ wendaga kũhanĩke ũguo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Kĩreke mũthikĩrĩria ũyũ acokerio kĩndũ na kĩngĩ, kĩreke mũthikĩrĩria ũyũ one ni opportunities tondũ nĩ ũramũcokeria kĩndũ na kĩngĩ, tondũ nĩ ũramwĩka ũrĩa mũndũ atangĩka, tondũ wĩ Ngai wama na ndũhenanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrathime ũmwĩke wega nĩ tondũ nĩ we Ngai. Mũnyitĩrĩre afya yake na maũndũ marĩa mothe arabatara Ngai rũcinĩ rũrũ, mwĩke maũndũ mega. Maũndũ marĩa mangĩrahanĩkire na mĩaka 10 rĩu reke mahanĩke na mweri ũmwe. Oi Ngai wakwa, tondũ wa cida ĩrĩa ũrathiĩ kũrehe mũtũrĩre-inĩ wa mũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ hana tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Restore families, oh God. Restore our jobs, oh God. In the mighty name of Jesus. You are God. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you mũno Reverend Dr. Njeri. Yes. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩega womirĩria mũthikĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ.
niguo ati akiumagara ni agukorwo akimenya ni kuri Ngai ucokagiria mundu kindu na kingi niguo urihaga mundu ringi niguo amen Ngai akurathime amen nawe utinde wega niguo na muthikiriria waigua kiugo giki na no ende umumiririe na mahoya kana kumwariria niguo kana thini wa undu ungi o wothe ungihota kumuteithia niguo kana ukiri na namba ungituhe muthikiriria rathimwo muno na ningumuhe namba yakwa ni 0722 505 291 0722 505 291 tida wega thank you muno Wanjiru tida wega no rathimwo muno ni Ngai amen thank you asante sana muthikiriria wakwa tuma na ihinda riega tukiheo kiugo kiki ni ndagitari Njeri Rushini Roro Susan ya murathime na mwike wega mahinda mari mothe ona muthikiriria wakwa githaa giki ni githaa kiria nguheaga kana ni ihinda riria nguheaga mweke uhote kwarahura murata ucio wendete murata ucio ukamwendithiria muthenya wa kirathimo ngakuhe namba yakwa ringi ni 0722 200 namba yangi ni 0735989989 na nigukorwo ngetha muhotani wakwa ndagika citari haraya we Tuciete ndagika ta 3 uguo nigukorwo ngetha muhotani wakwa. Good morning Inoro. Hello. Kiro. Kwega rucini. Ucio no wakigogo-ini tetu Nyeri. Wakigogo-ini aratwira ati umuthi. Gutie na ruti BT manana ni twathathimwo ni kiugo. Wajohi umuthi ni TBT. I mean no WCW sorry. Ngwiciria kwanyu heho ni ingihire muno Nena nereke ngora OGW HSC ndagitari Patrick ni murithi wa Kang'ara. Mundu gwitwo ndagitari Kamau ari o hari araneti. Wina mundu gwitwo Maguna kuma kuria Murungaru ari hari Kinango. Othe nginya mundu gwitwo Maina wa Maguru moke ni wa Kigogo-ini nginya Ngonjiru wa Jenene. Thengio muno wa Njohi. Esther Karanja rucini rwega ona murata witu gwitwo Githua Koine wa Kamacharia Kimotho Lefty na John J wa Bagaria mwina Rachel Jenga barikiweni sana. Simon Maina baba koi wa kuria mushi wa Gatito Nyeri ni ndakuona ona murata witu Gama wa Biroi-ini warahukite na ni uragituthikiriria Sister Jamu mama iko Jogu wa Kiviregwe Kirinyaga mama Ken wa Barisho Mwatha Bob wa Makomboki Dirago wa Moroline Shege wa Moroline Gona aya othe makigeithia Patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSC OGW na kiugo kiria atutumeira muthenya wa umuthi ni kuma ibuku ria Akorintho wa mbere murango wa mbere muhari wa 10 ni tugukorwo tugithoma nigetha tuhinge tabarira ya umuthi. Good morning Inoro. Good morning. Kwega vio wa Kamano. Wanjiru mwathani agocwo. Ameni. Ngai akurathime na gwike wega ni gututwarithia wega reke njarahure patron witu Dr. James murithi wa Kang'ara